Thank you nĩ tondũ wa maũndũ marĩa atarĩ areka. Tũmwĩre nĩ thank you nĩ maũndũ marĩa abangĩte gwĩka. Praise the name of the living God. Do you know what happened when you give thanks again? Many opportunities. Mĩrango ĩhingũkaga ĩrĩ mĩingĩ. Praise the name of the living God. Ũhingũkagĩrwo nĩ mĩrango Mwathani anenehe. Ũhingũkagĩrwo nĩ mĩrango mĩingĩ tondũ ndũnanjĩrĩria na gwĩtia, ndũnanjĩrĩria na kũhera, wanjĩrĩria na kũmũtũgĩria. Praise the name of the living God. Wanjĩrĩria na kũreharehe hinya wake na kũrĩwe. Praise the name of the living God. Tũriganĩrwo nĩ marĩa atarĩ areka, niĩ macio mothe nĩ makũriganĩra. Ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mwene mo nĩ areka. Praise the name of the living God. Ũrĩa atanekaira no eke ũmũthĩ, na ũrĩa atakũhota gwĩka ũmũthĩ no eke rũciũ. Praise the name of the living God. Tũihũrio tũnua tuitũ na ngatho, tũihũrio tũnua tuitũ na ngatho, twĩre tu Ngai nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩka wega, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Praise the name of the living God. Twera Ngai nĩ thengio, wega wake nĩ ũtũharũrũkagĩra na njĩra nene. Praise the name of the living God. Tũkaigua atĩ in this praise the Holy Spirit is here. Praise the name of the living God. Tondũ twamba kũmũgucia na ngatho, Mwathani aheo goci. Na gũtirĩ kĩndũ Ngai witũ akenagio nĩkĩo ta mũndũ wambaga kũmũcokeria ngatho, kũmwĩra ũrĩa arĩ mwagĩrĩru, kũmwĩra ũrĩa arĩ mũtheru, kũmwĩra ũrĩa arĩ mũtugi, kũmwĩra ũrĩa arĩ hinya mũingĩ, kũgathĩrĩria mawĩko make na ũmbi wake. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Twĩre Ngai how good he is, how marvelous he is, how wonderful he is. Mwathani aheo goci. Ona wewe mwenyewe mũndũ agĩũka gũcera gwaku, oke ũmũtuge na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, acoke ihinda rĩake rĩa kũinũka aumagare atakwĩrĩte nĩ thengio, nĩ ũrigagwo karĩha ũtaneka wega. Mwathani aheo goci. No hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio angĩũka akwĩra nĩ thengio, onawe nĩ ũkenaga. Mwathani aheo goci. Ndĩrenda twĩre Ngai witũ nĩ wega, ndĩrenda twĩre Ngai witũ nĩ agĩrĩire, ndĩrenda twĩre Ngai witũ nĩ mwega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhanĩkaga wa gatatũ, wamenya thiri ya gũcokia ngatho, there is speed, there is divine speed anointing. Praise the name of the living God. Ũndũ ũrĩa ũratanyĩte ũgwĩka na mĩaka 10, tondũ kanua gaku nĩ kagĩa ngatho, Ngai witũ agakũreka wĩke maũndũ na njĩra ya haraka mũno. Mwathani aheo goci. Ũrabangĩte gwaka nyũmba na mĩaka 10 nĩ tondũ wa ngatho iria mũgucĩrĩirie nacio, ũgaka nyũmba na ihinda rĩkuhĩ mũno. Praise the name of the living God. Ũrabangĩte kũiga wĩra, ũgakorwo capital ĩrĩa wĩnayo ti njiganu, nĩ tondũ wa kanua gaku nĩ ũmenyire hinya wa gũcokia ngatho, ũkaiga wĩra na njĩra ya haraka mũno. Praise the name of the living God. Renda twambararie Ngai, tumwĩre ngatho ciothe nĩ ciaku, gũtirĩ kĩndũ ingĩoya na niĩ ndingĩhota itarĩ nawe. Mwathani aheo goci. Tukĩmũcokeria ngatho, ndĩrenda tumwĩre we anenehe mũno na ithuĩ tũnyihe makĩria. Mwathani aheo goci. Ciama na morirũ cionekana kuma na gũcokio ngatho, niĩ baba ndikoneke, ĩndĩ we woneke. Praise the name of the living God. To our viewers arĩa othe maratwĩrorera me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya, nĩ ihinda rĩa gũcokia ngatho. It doesn't matter nĩ maruo marĩkũ ũragerera, gũtiramakanio ũkomete thibitarĩ ihinda rĩigana atĩa, nĩ ihinda rĩa kwarahũka na ũcokie ngatho, nĩ ihinda rĩa kwarahũka uge ndigũikara kahema-inĩ gaka ka ruo rĩngĩ. I'm not going to live in this stagnation life again. Nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũcokia ngatho. Nĩ ndamenya nĩ kũrĩ thiri ya gũcokia ngatho, nĩ ndamenya nĩ kũrĩ hinya wa gũcokia ngatho. Praise the name of the living God. Ambararia moko maku na igũrũ, mwĩre tu ũrĩa arĩ mwagĩrĩru, mwĩre tu ũrĩa arĩ Ngai mwega, mwĩre tu ũrĩa hinya wake ũrĩ mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rashakata marigabo, ndagũtĩĩa we Ngai ũrĩ mũnene mũno, nĩ ndakwambararia we Ngai wakwa, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ.
Nindakwenyihiria muno, nindakugoca muno, nindagutugiria muno. Rucini rwa umuthi ngoro yakwa yoka gukwira ni thengio, ngoro yakwa yoka gukuraha, ngoro yakwa yoka gukumbura, ngoro yakwa yoka gukwira ni thengio. Ni thengio gaturume kaririri, ni thengio Ngai mwene hinya wothe, ni thengio ni tondu wa kundigithukania na Ngai makwa ni tondu wa mitino yothe muthamaki mwega. We utanareka maguru makwa matiruke, we utanareka muthamaki Ngai mwene hinya wothe aria manyu Ngai wakwa manyenjagira maundu matari maku. Ni thengio ni tondu wa kunjarahura, ni thengio ni tondu wa ũgima wa mwĩrĩ, ni thengio ni tondu wa kunyenda, ni thengio ni tondu wa kunjagura, ni thengio ni tondu wa kunyenda, ni thengio kigongona kia matu-ini. Rucini rwa muthi kanua gakwa kena ngatho muthamaki ni tondu wa maundu maria wikite, ni tondu wa maundu maria gwika, ni tondu wa maundu maria bangite gwika. Ndoka gugucokeria ngatho tu, ndoka gukunenehia tu, ndoka gukuraha tu, ndoka gukwira wi mwagiriru tu. Gutiri Ngai ungi uhana tawe iguru ria iria muthamaki, rungu rwa iria gutiri Ngai ungi tawe. Muthamaki ona thi ino yothe handu ya ruma gutiri Ngai ungi uhana tawe. Ndoka gukwambararia tu rucini rwa umuthi, ndoka kuraha mawiko maku, ndoka gukwira uria uri mwagiriru, ndoka tu gukugoca gaturume keriri. Hinya waku ni munene wate Ngai, we ndũigananagio ni mundu, we Ngai wakwa ũtaigananagio ni kindu kana undu. Nindagutia rucini rwa umuthi. Majina yote mazuri ni yako Baba, majina yote mazuri ni yako, ni yako, ni yako, ni yako, ni yako. Maretwa mothe mega ni maku Ngai wakwa. We ũtaroraga gĩthithi kana muthamaki Ngai, mundu ũrĩetanĩtio muthamaki. We ũtaroraga muthamaki ũmbi wa mundu. Nindagutia rucini rwa umuthi, nindagutia rucini rwa umuthi. Niwe tu ndoka guthathaiya, niwe tu ndoka gucokeria ngatho, niwe tu ndoka kwambararia, niwe tu ndoka kuinira rucini rwa umuthi. Ihoria kanua gakwa na ngatho, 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 ihoria kanua gakwa na ngatho. Ni thengio kigongona kia matu-ini. We Ngai ũndokeirie mĩhũmũ rucini rwa umuthi. We ũtanareka thiũkiri-inĩ nĩndagũtĩĩa, we ũtanareka mathandũkũ maria marathondeketwo igũrũ rĩakwa ndigatonye kuo. We Ngai wakwa ũtũmire njĩra cia thũ ciakwa muthamaki cigĩe na ũkenderũ. We Ngai wakwa ũrũire mbara ciakwa ciothe ũtukũ. We Ngai wandokeria mĩhũmũ ũguo tu. Ndagũtĩĩa tu nĩ tondũ wĩ mwega, ndagathĩrĩria mawĩko maku nĩ tondũ wĩ hinya, ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ njũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ wa ma, nĩ njũĩ mawĩko maku nĩ ma ma, hinya waku nĩ wa ma, mĩkĩra yaku ya maũndũ nĩ ya ma. Nĩkĩo ndoka gũkũgoca rucini rwa umuthi. Ingĩkũiganania na kĩ muthamaki wa thamaki? We ũtangĩigananĩka nĩ kĩndũ, we ũtangĩringithanio nĩ kĩndũ. We Ngai wakwa ũrĩ mũtheru mũno, we Ngai wakwa ũtũgĩrĩte kũrĩ maũndũ mothe. Ũmbi waku nĩ mũnene kĩhongo muthamaki, ũmbi waku nĩ mũnene, ũmbi waku nĩ mũnene. We Ngai wathĩkagĩrwo nĩ indo ciothe, we Ngai wathĩkagĩrwo nĩ irĩma, we Ngai wathĩkagĩrwo nĩ mĩtĩ ĩrĩa mĩnene mũno, we Ngai wathĩkagĩrwo nĩ iria rĩrĩa rĩnene mũno, rĩrĩa rĩũĩ muthamaki ihinda rĩao rĩa Ngai wakwa, ihinda rĩa iria rĩa gũthama ithe witũ. Ngetigĩra ũmbi waku mũno Ngai, gĩcoka gĩaku nĩ kĩnene atĩ gũtirĩ ũndũ gĩtangĩhota gwĩka. Nĩndakũigua
ndakwenyiheria rucini rwa umuthi, ndakwenyiheria rucini rwa umuthi. We Ngai waragia nakwa na marurume, ndagutia Ngai wakwa. We Ngai wakwa hinya waku ni munene o Ngai, ati okuria wathiaga wauga muthamaki wakwa, kiria wauga gituike nikio giatuikaga. Ngetigira ombi waku Ngai. We Ngai wakwa wombire utuko na muthenya, we Ngai wakwa ngagwetigira. Ngetigira unene waku rucini rwa umuthi, ngetigira hinya waku rucini rwa umuthi. Ndagwetigira muno Ngai wakwa. Gwaku ndikauma nikuo ngutura, gwaku nikuo ngutura matuko makwa mothe. Muthamaki kanua gakwa kaihurie na ngatho, kuri na maruo ngagucokagiria ngatho, kuri muthamaki na ndwari ngagucokagiria ngatho. Muthamaki hindi iria muthamaki andu aitu mandiganeirie ngagucokeria ngatho. Hindi iria muthamaki ndiraigua mwiri wakwa utari na hinya ngagucokeria ngatho. Hindi iria muthamaki ndirona maundu kai matarathi uria mabatie ngagucokeria ngatho. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tuoka tũgũgũcokeria ngatho, tuoka tũgũgũcokeria ngatho, tuoka tũgũgũcokeria ngatho, tuoka tũgũkũraha nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. Kwagĩrĩra nĩ gwaku, hinya wothe nĩ waku Ngai, ũnene wothe nĩ waku. Nĩndagũtĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩtwagũtĩa nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru. Tũrokeria mĩhũmũ mĩerũ o kĩroko, mũkinyithia magoro makwa kũrĩa gũkindĩru. Mũrĩithi nĩ muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru, we mothe igũrũ rĩa mothe. Igũrũ rĩa mothe, Ngai wakwa
kanua gaku sikeigana komogathereria sikeigana komocokeria ngatho sikeigana kuona yotanareka tokire kuona yotanareka tuhabaneria kuona yotanareka mwere wakothire ndoka gukwira we mothe rucine rwa mothe ndoka gukwira we mothe tuwe we are mothe igoro ria mothe Jehova we mothe igoro ria mothe gatorome kareriri ndoka gukwira ciugo cia kanua gakwa sikeigana gukora sikeigana gukwira we mwega sikeigana gukwira uria we mwagiriru we mwega igoro ria ciana ciakwa we mwega igoro ria muturire wakwa we mwega kigongona kia matu-ini ndoka gugucokeria ngatho tu ndoka gukwira uria uri mwagiriru ndoka gukwira uria uri Ngai wa ma ni thengio ni tondu we Ngai mwihokeku we Ngai uruite mbara ciakwa gacihinyia we Ngai utanareka Ngai hofanirio muthamaki Ngai ni aria matanyendete rucini rwa muthi ndoka gukwira we mothe ndoka gukwira we mothe ndoka gukwira we mothe ciugo cia kanua gakwa Ngai stingeigana gukwira uria uri mwagiriru stingeigana gukwira uria uri mutheru stingeigana gukwira uria uri muthingu wewe Ngai utahotagwo mende na mende nduri wahotwo wewe Ngai tu wewe ikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mũno nĩ ndatambũra mũthamaki ũnene waku nĩ ndatambũra hinya waku ũkuona rĩtwa rĩakwa rĩandĩkĩte rũhĩ-inĩ rwaku ũkuona atĩ we nĩwe wanjagũrire itanombwo nda-inĩ ya maitũ we nĩ woĩ kĩambĩrĩria gĩakwa we nĩ wanjũĩ na marĩtwa makwa rũcinĩ rwa mũthĩ ndoka gũkwĩra wĩ mothe ndoka gũkwĩra wĩ mothe tu ndoka gũkwĩra wĩ mothe kĩgongona kĩriri wĩ mothe gatũrũme ka Ngai wĩ mothe Ngai mwene hinya wothe nĩ thengio nĩ mũthenya ũyũ we are Ngai mwega we Ngai waragia na marurume we Ngai ũtwenyitĩire na guoko gwaku kwa ũrĩo kwa ũthingu o kuma tene na tene Ngai tuonaga maũndũ marĩ mũrĩo guoko-inĩ kũu gwaku kwa ũrĩo kwa ũthingu hau nĩho tũikaraga tũkaiganĩra guoko-inĩ kũu gwaku kwa ũrĩo kwa ũthingu hau nĩho tuonaga ciama na maũrirũ cigĩkĩka guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kwa ũthingu nĩ ndagũtĩĩa tu Ngai wakwa nĩ ndatambũra ũnene waku nĩ ndakwambararia tu rũcinĩ rwa mũthĩ amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa amũkĩra ngatho ici gatũrũme karĩ riri amũkĩra ngatho ici Ngai wakwa amũkĩra ngatho ici kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa nĩ thengio gatũrũme ka Ngai nĩ thengio Ngai mwene hinya wothe nĩ thengio Ngai gatũrũme keriri nĩ gũtũma mũthĩ tũkorwo twĩ muoyo ĩrĩ mweri ĩmwe March nĩ ndoka gũgũcokeria ngatho nĩ ndoka gũgũtũgĩria nĩ ndoka gũkwĩra wĩ mwagĩrĩru nĩ ndoka gũkwĩra nĩ thengio we watũma nyanjĩrĩrie nawe mweri ũngĩ mwerũ we Ngai wakwa mũthamaki wakwa ũheire magũrũ makwa hinya we nĩ ndagũtĩĩa tu nĩ ndakwambararia nĩ ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ ndambararia hinya waku nĩ ndakwambararia tu Ngai amũkĩra ũgooci wothe we ũgooci waku ũtagayanaga na mũndũ nĩ ndagũtĩĩa twagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthĩ angĩkorwo nĩ thũ citũ ciroragio cikiugire tũthiĩ ũkiri-inĩ ĩndĩ Ngai we ũtoragia mũndũ kĩũndũ nĩ ndatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ ndatĩĩa ũnene waku nĩ ndatĩĩa ũthingu
yaku nendagotea gatorome kareriri.
nĩ tondũ wa mawĩko maku, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũmbi waku, nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩkĩire. Tuoka gũkwĩra wamũkĩre ngatho citũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, ciamũkĩre tuga tũrũmĩka rĩriri nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa rĩtwa rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩkĩo niĩ ndahoa gwata ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Prayer item ĩyo ĩngĩ ndĩrenda tũhere. Praise the name of the living God. Tondũ nĩamũkĩra irio iria endete cia ngatho. Praise the name of the living God. Tũtingĩhota kũingĩra hema-inĩ yake twĩna mawaganu. Praise the name of the living God. Ndĩrenda tũtonye ihoya-inĩ rĩu, twĩre Ngai atũrekere maũndũ marĩa tũĩ, atũrekere maũndũ marĩa tũtoĩ. Praise the name of the living God. Ndĩrenda tũhere tume kũrĩa tũciarĩirwo, maũndũ marĩa mekirwo kũrĩa tũciarĩirwo tũmahere mothe. Praise the name of the living God. Na haha Ngai agũkinyĩtie mĩaka ĩyo wĩnayo, mogwati nĩ maingĩ ũtũnganĩte namo, mawaganu nĩ maingĩ wanono na waneka. Ndĩrenda tũingĩre ihoya-inĩ rĩa kwĩra Ngai atũrekere. Praise the name of the living God. Ũngĩthoma in the book of Psalms 103 verse 3 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, arĩ we wohagĩra mawaganu maku mothe. Praise the name of the living God. Arĩ we ũkuohagĩra mawaganu maku mothe. Mwathani anenehe, gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũngĩhota gũkũrekera. Mũciari waku ndangĩhota gũkũrekera mawaganu marĩa waneka. Mũtungatĩri waku ndangĩhota kũmenya mawaganu marĩa waneka. Praise the name of the living God. No nĩ tondũ nĩ kũrĩ ũyũ thuruthuragia ngoro thĩinĩ, nĩ kũrĩ ũyũ wonaga mũndũ ũcio wana thĩinĩ ũrĩa atariĩ, nĩ kũrĩ ũyũ wonaga maũndũ macio wekire wĩ hitho-inĩ. Rũcinĩ rwa mũthĩ ndĩrenda tũmwambararĩrie moko, tũmwĩre thũtirĩ atheru, we nowe tu mũtheru. Praise the name of the living God. Ithuĩ tũtingĩhota gũtuĩka athingu, we nowe tu ũngĩtũteithia tũtuĩke athingu. Praise the name of the living God. Na njĩra ĩmwe ya gũtuĩka mũndũ mũthingu no njĩra tu ya kũhera. Praise the name of the living God. Ambararia moko maku wĩre Ngai nĩ woka hema-inĩ yake kũrehe mawaganu maku mothe. Ũrenda gũtheria na thakame yake, arenda rũcinĩ rwa mũthĩ, ũrenda tu agũtherie tu, nĩ tondũ nĩ Ngai ũtheragia, nĩ tondũ nĩ Ngai ũcenjagia mũndũ. Praise the name of the living God. Ngai wakwa na mwathi wakwa rũcinĩ rwa mũthĩ, nĩ Ngai wakwa, ndĩ mũndũ wa nja ndoka nyũmba-inĩ yaku, hema-inĩ ĩno yaku ya gĩtũngano nĩho ndoka. Ndoka Ngai ndĩna mawaganu makwa, ndoka ndĩna mawaganu maingĩ marĩa ndaneka. Ngai wakwa rũcinĩ rwa mũthĩ, akuma kũrĩa mũthamaki njiarĩtwo kwa maitũ, Ngai wakwa mũciĩ ũcio nĩ warĩ na andũ, mawaganu marĩa mekirwo ithe witũ Ngai itarĩ ndombĩka nda-inĩ ya maitũ. Rũcinĩ rwa mũthĩ ndoka kũmahera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai wakwa thakame ciaitĩkire, Ngai wakwa mbara cianarwo, Ngai wakwa maũndũ memu, Ngai wakwa maũndũ mothe mena magigi mekĩkire, ndoka kũhera rũcinĩ rwa mũthĩ, ndoka kũhera rũcinĩ rwa mũthĩ. Thambia na thakame yaku na nĩ njũĩ mũthamaki nĩ ngũthera. Ngai wakwa ndoka kũhera tu rũcinĩ rwa mũthĩ. Ithe tiwe ũranjĩra kũhĩtũkĩra hinya wa kiugo gĩaku atĩ Ngai mũthamaki wakwa rehe macira makwa mothe kĩgongona-inĩ. Ngai wakwa ndoka kũrehe cira ũmwe, ũrĩ cira wa kũrekerwo nĩwe. Theria mawaganu makwa, theria mawaganu makwa tu, theria mawaganu makwa tu Ngai. We nowe ũngĩhota gũtua mũndũ mũthingu. Rũcinĩ rwa mũthĩ, rũcinĩ rwa mũthĩ, ndĩ mũndũ wa nja, mũndũ wĩna mawaganu maingĩ. Ingiuga ndirĩ na waganu Ngai, nĩ kwĩhenia ndĩrehenia. Ĩndĩ ndoka kũhera rũcinĩ rwa mũthĩ, ndoka kũhera marĩa ndanaigua, ndoka kũhera marĩa ndaneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We Ngai ũhotaga gũtheria mũndũ kũhĩtũkĩra thakame ĩyo waitire mũtharaba-inĩ. Rũcinĩ rwa mũthĩ tuoka kũhera mawaganu ma aciari aitũ,
tuoka kohera mawaganu maciaria itu kigongona kia matu-ini magiturera ithe witũ Ngai tũtiũĩ nĩ mawaganu maigana mekire Ngai wakwa na ngĩũmbĩ kanda-inĩ ya matũ ndiũĩ mũthamaki nĩ mawaganu marĩkũ wekire hĩndĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndoka kũhera marĩa njũĩ na marĩa itoĩ ndoka kũmahera rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndoka kũmahera rũcinĩ rwa ũmũthĩ theria na nĩ njũĩ nĩ kũthera tha mũthamaki gatũrũme karĩ riri mawaganu marĩa mũthamaki Jehova Ngai marĩa ndekire hĩndĩ ĩrĩa ndetaũkirwo kuma ũnini-inĩ wakwa Ngai kũhenania twanahenania Ngai wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtuoka kũhera mothe nĩtuoka kũhera mothe nĩtuoka kũhera mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndekera mehia makwa gatũrũme karĩ ithe tiwe mũthamaki ũranjĩra nĩ wa njũĩ ithe tiwe ũranjĩra nĩ wa njũĩ ona itarĩ ndĩratonya nda ya maitũ ngagũtĩĩa rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai wakwa nĩgũkorwo nĩ woĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ ngarũgama handũ haha Ngai wakwa ndoka kũhera tu ibataro rĩakwa nĩ kũhera tu ibataro rĩakwa nĩ gũthambio na kunetha there ithe Ngai gũkũra gwakwa ithe ndingĩkũrĩte nĩkĩrĩ o mũndũ mwaganu nĩkĩo ndoka kũhera rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ twanaria mama na matarĩ mama indo mũthamaki twanahutia tũtagĩrĩire kũhutia Ngai wakwa ithe twamĩrĩ ĩno itũ ĩhũrĩte ũmaraya ithe Ngai twamĩrĩ ĩno itũ mũthamaki ĩthugundĩte gwĩka ũũru ithe Ngai twamĩrĩ ĩno itũ mũthamaki ĩgũcambithĩtie ithe Ngai twa maitho maya maitũ monete kĩrĩa tũtabatiĩ kuona ithe twa matũ maya makwa maiguĩte kĩrĩa mũthamaki tũbatiĩ kũigua Ngai wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ magũrũ makwa manathiĩ kũrĩa ũtabangĩte mathiĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtuoka kũhera nĩtuoka kũhera nĩtuoka kũhera nĩtuoka kũhera oi tũthambie tu Ngai wakwa we Ngai wakwa ũrekagĩra tu no ũkariganĩrwo Ngai theria tu na nĩ njũĩ nĩ kũthera tũtheria ithuĩ mũthamaki tũtuire matua ma gũgũthathaiya rũcinĩ tũtherie tu ithuĩ mũthamaki tũrokire gwetha mũthamaki hinya waku Ngai wakwa mehia nĩ maingĩ twĩkĩte maingĩ mũthamaki wakwa Ngai wakwa tũtherie tu Ngai rashakata maribabo o itheria rũcinĩ rwa ũmũthĩ theria meciria makwa Ngai wakwa theria mũthamaki mĩthiĩre yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ theria mũthamaki kĩĩga gĩothe kĩrĩ mwĩrĩ wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai wakwa ingĩgĩtĩkĩka mũndũ mũthingu atĩa mũthamaki taumbũrĩte marĩa ndaneka Ngai wakwa twanareka ngoro cia andũ aingĩ ci mũthamaki ciname oi tuoka kũhera rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuoka kũhera mũthamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ tĩri ũrĩa magũrũ maitũ manakinyanga kũngĩ mũthamaki nĩ thakame ciaitirwo cia ciana kũngĩ Ngai nĩ thakame ciaitirwo mũthamaki cianake na airĩtu kũngĩ Ngai nĩ thakame cia athuri na atumia ciaitirwo thakame ici mũthamaki tũgakinyanga na magũrũ maitũ tũtakũmenya Ngai wakwa na mwathi wakwa theria tu theria mũthamaki Ngai mũtũrĩre wakwa theria rũrĩmĩ rwakwa kĩgongona kĩa matu-inĩ rũrĩmĩ rũrũ nĩruo rwenyeraga kwaria rũrĩmĩ rũrũ nĩruo Ngai wakwa rwenyeraga kũhenania rũrĩmĩ rũrũ nĩruo Ngai wakwa rwaragia maũndũ marĩa ũtarenda njarie Ngai wakwa theria rũcinĩ rwa ũmũthĩ theria rũcinĩ rwa ũmũthĩ theria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai o maraya twanahũra
kũnyua njohi twananyua, kũmenana twanamenana, kũnyũrũria twananyũrũria, kũherithia twanaherithia. Ngai wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtuoka kũrehe mothe mawaganu maitũ nĩtwamarehe. Ithuĩ tũkuĩte nda tũgacoka tũkaruta ciana, nĩ ithuĩ twĩkĩte maya, nĩ ithuĩ twaganĩte, nĩ ithuĩ tũthiĩte na njĩra cia gĩtwari, nĩ ithuĩ tũikarĩte mũthamaki itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu, nĩ ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tuoka kũhoya kũrekerwo nĩwe Ngai. Ithe tiwe ũrauga gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota gwĩkĩra mũndũ. Ithe tiwe ũratwĩra mũthamaki gũtirĩ rĩhia ũtangĩrekera. Tũrekere mawĩhia marĩa twekire tũkĩmenyaga, tũrekere mehia marĩa twekire mũthamaki ithe witũ Ngai tũtakũmenya. Tuoka kũhera rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai wakwa wewe ikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, wewe ikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu, we Ngai riri waku ũrĩ mũnene ũũ atĩ ndingĩhota gwĩtiria riri waku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩndahera, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩndahera, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩndahera. Ithuĩ mũthamaki tũtũmĩte andũ angĩ macae nĩ tondũ wa gwĩtongia na indo ciao. Oi Ngai wakwa tũrekere tu Ngai witũ. Angĩ mathiĩte okiri-inĩ nĩ tondũ wa kwĩenda gwitũ, angĩ mathiĩte okiri-inĩ mũthamaki nĩ tondũ wa kwĩenda gwitũ. Oi kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrekere Ngai wakwa. Rekera mũthamaki ngoro icio ũkire ithe witũ, tũrekere kĩgongona kĩa matu-inĩ ti kwenda, tũrekere tu tondũ we nowe tuhotaga kũrekera. Ngai twanaturia ingĩ mũthamaki wa thamaki, nĩtwĩhĩtie Ngai wakwa, nĩkĩo tuoka kũhoya kũrekerwo. Ngai twanaigĩrĩra andũ igenyo, twanaigĩrĩra andũ igenyo matabatiĩ kũigĩrĩrwo. Ngai andũ aingĩ marĩ njera-inĩ ici Ngai nĩ tondũ wa igenyo maigĩrĩirwo nĩ andũ ithe witũ, nĩ tondũ wa gwĩtongia nda ciao. Kĩgongona kĩrĩ riri tuoka kwera rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Ciana ingĩ mũthamaki Ngai cituĩkĩte mũthamaki, street children na kũu tiguo cibatiĩ gũkorwo cirĩ. Hĩndĩ andũ makĩenda makĩoya indo ciao Ngai tũrekere mũthamaki. Angĩ makĩte manyũmba manene nĩ tondũ wa kũruta magongona igũrũ rĩa ciana citũ, tũrekere Ngai. Nĩ maingĩ twĩkĩte Ngai. Gũtunyana twanatunyana, nĩ ithuĩ twanatunyana, nĩkĩo tuoka kũhera. Nĩ ithuĩ twanagana, nĩ tuoka kũhera. Tũiguĩre tha gatũrũme karĩ riri, ndũgatũherithie, ndũgatwĩhũgũkĩre. Oi kũrĩ kĩmenyekana atĩ ũkĩrĩ hamwe na ithuĩ ũtangĩtwarana na ithuĩ Ngai witũ. Twarana na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya kũhera, twarana na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya kũhera Ngai. Oi tũiguĩre tha Ngai witũ. Ithe ti magũrũ maya maitũ manathiĩ gwetha Ngai ng'eni, ithe ti magũrũ maya maitũ manathiĩ kũinamĩrĩra Ngai cia Ashera, ithe ti magũrũ maya maitũ manathiĩ mũthamaki Ngai kũhoya Ngai cia Dagoni na citirĩ hinya, icio citiguaga, icio citirathimaga, icio gũtirĩ ũndũ ciĩkaga gatũrũme karĩ riri. Tuoka kũhera Ngai kũrĩa twanathiĩ kwa diviners,
kuria twanathie Jehova Ngai kwa witchcraft, kuria twanathie kwa sorcerers Ngai oi twaiguire tha, na ithuĩ twanatwara mbica cia andũ, na ithuĩ twanatwara nguo cia andũ tũkĩenda mathire. Ngai tũiguire tha, tũiguire tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũbatairie nĩ tha ciaku tu Ngai. Tũrekere tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ gatũrũme karĩ riri Ngai. Ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũrekerwo nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrekere tu Ngai wakwa, tũrekere nĩ thakame twanaita, tũrekere nĩ gwĩtongia twanetongia, tũrekere nĩ irio twanarĩa tũtabatiĩ kũrĩa, tũrekere nĩ mea nĩ mũthamaki wakwa, nĩ mbia twanyitire tũtabatiĩ kũnyita, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere Ngai wakwa na mwathi wakwa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twarehe mothe, twarehe mothe gatũrũme karĩ tha, tũrekera nĩ tondũ wĩ mwega. Wĩhotaga kũrekera na ũkariganĩrwo, wĩhotaga gũtheria gũtheria gũtheria. Mũtugo waku nĩ gwĩka wega, ona rĩu nĩ njũĩ Ithe witũ nĩ ũgũtũrekera. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, tha ciaku nĩ njiguo kĩroko, na ithuĩ twĩ ciana ciaku Ngai. Ithe ti tondũ wa hinya wa kiugo gĩaku ũratwĩra atĩ mwana no agĩtie ithe mũgate amũhe ihiga, kana amwĩtie nyamũ Ngai. Ngai wakwa nyama amũhe nyamũ ya thĩ. Ngai wakwa twĩ ciana ciaku, nĩkĩo tũramenya harĩ Baba hena indo ciothe, harĩ Baba hena wohanĩri. Tuohere mawaganu maya twĩkĩte, tuohere mawaganu maya twĩkĩte, tuohere mawaganu maya twĩkĩte. Ithuĩ no ithuĩ tuoete athuri ene, ithuĩ no ithuĩ mũthamaki tũrĩhĩire ciana na mbia ciene, ithuĩ nĩ ithuĩ tuoete atumia ene. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ciana cikarĩra nĩ kwaga nyina na ithe, nĩ tondũ wa gwĩtongia nda citũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twahera, twarehe mothe Ngai, tũrekere we ũrĩ Ngai ũhotaga kũrekera na ũkariganĩrwo. Rekera ngoro yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndanathiĩ na njĩra ĩrĩa citagĩrĩire Ngai, ngĩona kaĩ wĩikarire mũno mũthamaki ũke ũndathime, ndĩngĩremwo nĩ gweterera. Nĩ niĩ ndoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ mũndũ wa nja, ndoka kũhera, ndoka kũhera gatũrũme karĩ riri, ndoka kũhera marĩa ndanaria, ndoka kũhera marĩa ndaneka. Ndekera na nĩ njũĩ nĩ ngũthera, nĩ njũĩ nĩ ngũthera, nĩ njũĩ nĩ ngũthera Ngai, nĩ njũĩ nĩ ngũthera. Mũrũthi wa Juda ũkagoro, mũrũthi wa Juda ũkagoro, mũrũthi wa Juda na woka nĩ gũkena ũkagoro, na woka nĩ gũkena ũkagoro, na woka nĩ gũkena ndiĩhota itarĩ nawe ũkagoro, ndiĩhota itarĩ nawe ũkagoro, ndiĩhota itarĩ nawe ngoro yakwa mena woka nĩ gũkena
Woka ngoro-inĩ yakwa rũcinĩ rwa mũthĩ, woka nĩ gũkena, woka ngoro, na woka nĩ gũkena, woka ngoro yakwa, woka ũndathime, ndĩhota itarĩ nawe, woka ngoro, nĩguo ndingĩhota itarĩ nawe, ndĩhota itarĩ nawe, woka ngoro, ndĩhota itarĩ nawe, woka ngoro yakwa, woka ũndathime, na woka nĩngũkena, nĩngũkena woka kũndekera, naoka nĩngũkena, nĩngũkena woka naoka nĩngũkena, woka ngoro yakwa, woka ũndathime, Wajuda woka ngoro, mũrũthi wa Juda woka ngoro, mũrũthi wa Juda woka ngoro yakwa, woka ũndathime, woka ngoro, naoka nĩngũkena, woka ngoro, naoka nĩngũkena, woka ngoro yakwa, woka ũndathime, mũrũthi wa Juda woka ngoro, mũrũthi wa Juda woka ngoro, mũrũthi wa Juda woka ngoro yakwa, woka ũndathime, nĩngũkena woka ngoro, naoka nĩngũkena, woka ngoro, naoka nĩngũkena, woka ngoro yakwa, woka Hallelujah. Tũgĩthiĩ na mbere na mahoya maitũ, njĩtagwo Pastor Josephine kuma Blessed Bread Chapel, na ihoya rĩu rĩngĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa authority ya kanitha ũyũ, tũhoere our bishop, our archbishop Bishop John Githire, na our bishop Rachel Wangari, na and the entire family of this church. Bwana asifiwe. Let us continue praying for the authority of this church. Nĩtũgũtĩa tũkwambararia ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ ũtũhete Mũrungu mũthamaki mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa ngombo na ndungata ciaku iria ũheanĩte Mũrungu mũthamaki Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa Archbishop John Githire Mũrungu mũthamaki Jehova, nĩ wega nĩ tondũ wa maguta marĩa mũitĩrĩirie Mũrungu mũthamaki Ngai, nĩ wega nĩ kũmwenda, nĩ wega nĩ kũmũthura Mũrungu mũthamaki Ngai, nĩ twakũgoca, nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia nĩ tondũ wake ithe witũ, nĩ wega nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũmũhete Mũrungu mũthamaki Baba, twagũcokeria ngatho, twagũtĩa na twakwambararia Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũhe gwĩtĩkĩrĩka Mũrungu mũthamaki ithe witũ, Jehova nĩ gwĩtĩkĩrĩka gũtũmĩte akinye haha tũkinyĩte ithe witũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Mũrungu mũthamaki,
nĩ wega nĩ gũtũũra mũhithĩte rungu rwa thakame ya Jesu Kristo, nĩ wega nĩ gũtũũra mwambararĩtie Mũrungu mũthamaki Ngai, twaiga nĩ wega mũthamaki mwega Ngai, ona mahinda maya me bara-inĩ magĩũka Mũrungu mũthamaki Jehova, twaiga nĩ wega nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, twaiga nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku Mũrungu mũthamaki Jehova, amũkĩra ũgooci, amũkĩra riri, amũkĩra gĩtĩo ithe witũ, nĩ wega nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo Mũrungu mũthamaki ĩrĩa ĩmarigicĩirie ihinda rĩrĩ Mũrungu mũthamaki mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Mũrungu mũthamaki, nĩ wega nĩ tondũ wa ciana cia kĩroho iria ciĩ rungu rwao mwathani, na nene na nini Mũrungu mũthamaki Ngai, me kũraihu na gũkuhĩ Mũrungu mũthamaki Baba, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia nĩ tondũ wake mwathani, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmũhe ũũgĩ, nĩ ũgũthiĩ na kũmũgitĩra Mũrungu mũthamaki, ngumo na ũgooci igũcokerera ithe witũ, nĩ wega nĩ tondũ wa ma Mũrungu mũthamaki Baba, nĩ wega mũthamaki mwega Ngai, nĩ wega nĩ kwĩyumaga nĩ tondũ witũ, nĩ twakũgoca, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wake mwathani, nĩ wega nĩ tondũ maithori aitaga nĩ tondũ witũ, nĩ wega nĩ tondũ wa maithori aitaga nĩ tondũ wa bũrũri, nĩ wega nĩ tondũ maithori aitaga nĩ tondũ wa ciana cia ndigwa na atumia a ndigwa, thengio Mũrungu mũthamaki Jehova, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia Mũrungu mũthamaki Ngai, twaiga nĩ wega gatũrũme ka Ngai wĩothe ngagia mehia mathĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa makanitha marĩa mothe me rungu rwake, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia Mũrungu mũthamaki Jehova, nĩ tondũ nĩ hinya na ũhoti waku Mũrungu mũthamaki Ngai, tiga ũkoretwo wĩ wa mwena wao Mũrungu mũthamaki Jehova, gũtingĩhotekete Baba, tiga guoko gwaku gũkoretwo kwĩ igũrũ rĩao ithe witũ, gũtingĩhotekete Mũrungu mũthamaki Baba, nĩ twagĩgũtĩĩa nĩ tondũ wa ma Mũrungu mũthamaki Jehova, nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa arĩa me rungu rwake mũthamaki Jehova, mapasta marĩa me rungu rwake Mũrungu mũthamaki Ngai, makanitha marĩa mothe marũgamĩrĩirwo rungu rwake ithe witũ, kanitha ũyũ tũrĩ wa Njatha-inĩ Mũrungu mũthamaki Baba, ũgĩtongorio nĩ Pastor Lucy Mũrungu mũthamaki Baba, twamũneana moko-inĩ maku Mũrungu mũthamaki, akĩũtongoria twaria hinya waku, akĩũtongoria twaria ũũgĩ waku, akĩũtongoria twaria we agwo nawe ũkonekaga ithe witũ, ngumo na ũgooci gũcokerere ũgĩka ũguo Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha wa Naikuru ithe witũ, ũrĩa wĩhokeire Pastor Dan mũthamaki mwega, twaũneana moko-inĩ maku Mũrungu mũthamaki, nĩ wega nĩ tondũ ndatongoragia iki Jehova Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa matongoragia nao ithe witũ, twamaneana moko-inĩ maku Baba witũ, ũmahithage na ũmamenyagĩrĩre Mũrungu mũthamaki Jehova, mekage maũndũ mega Mũrungu mũthamaki Ngai, matongoragie mũthamaki mwega ithe witũ Jehova, magũkaĩra mehatĩka-inĩ ũkamaiguaga Baba, nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha wa 44 Mũrungu mũthamaki, ũrĩa ũtongoragio nĩ Pastor Monica Mũrungu mũthamaki mwene hinya wothe Ngai, nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ waguo ithe witũ, nĩ wega nĩ tondũ wa acirika arĩa ũheanĩte kuo Baba, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmarũĩire Jehova, nĩ ũmahotanĩire mbara Mũrungu mũthamaki Ngai, nĩ ũmekĩte wega Mũrungu mũthamaki mwene hinya wothe Jehova, nĩ tũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ndungata ĩno yaku Pastor Monica Mũrungu mũthamaki Baba, nĩ ũrĩa ũmĩtoranĩirie Mũrungu mũthamaki Jehova, nĩ ũtwaranĩte ikinya gwa ikinya nake mũthamaki mwega Ngai, ũrogocwo rotũgĩra na ũroneneha ithe witũ mwathani, arĩa matungataga nao Mũrungu mũthamaki anini na nene Baba, acirika na ikundi ciothe ciĩ rungu rwake ithe witũ, ndacineana moko-inĩ maku Mũrungu mũthamaki Jehova, ndacihitha na thakame theru yo ya Jesu Kristo, ndacirigicĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Jehova Ngai ithe witũ, ndamahitha o harĩa thũ atangĩtuĩka wa kũmona Ngai, ũrogocwo rotũgĩra na ũroneneha ithe witũ, nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha wa Rũirũ Mũrungu mũthamaki, kanitha wa Thĩka Mũrungu mũthamaki Jehova, kanitha wa Kawangware Mũrungu mũthamaki Baba, makanitha ma merungu rwa wa mamu na wa Bishop Mũrungu mũthamaki Jehova, nĩ wega nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku mahingĩtie kĩrĩa gĩtwĩrĩte tũthiĩ thĩ yothe tũkahunjie ũhoro ũyũ Mũrungu mũthamaki, nĩ wega nĩ tondũ Theophilus anyitĩrĩirwo nĩ wa mamu na wa Bishop mũthamaki,
nĩ hingĩtie mwĩto ũyũ Mũrungu mũthamaki mwathani, mũthamaki mwene hinya wothe Jehova. Ihoya rĩakwa rũcinĩ ruomũthĩ nĩ atĩ nĩ ũkũmahitha. Ihoya rĩakwa rũcinĩ ruomũthĩ atĩ thakame ya Jesu nĩ igũikara igũrũ rĩao. Ihoya rĩakwa rũcinĩ ruomũthĩ Ngai atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũhandĩtwo igũrũ rĩao Jehova, ũkũgacĩra ũkĩruta wĩra Mũrungu mũthamaki. Ũguo nĩguo twatangatha Mũrungu mũthamaki mwathani. No toguo wareka tuingire mweri wa Machi mwathani. We declare that we will be forward ever my God, but backward never my Father. Marĩkoragwo me mbere hingo ciothe Mũrungu mũthamaki, na roho wothe ũreharĩirie mwaka wa kũmacokia na thutha, roho wothe ũreharĩirie mwaka wa kũmaconorithia, mwaka ũyũ roho ũreharĩirie mwaka ũyũ kũmamba mũtharaba-inĩ, ndũrĩ na hinya na ndũrĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wothe wa macira matarĩ gĩtũmi nĩguo twakanja rũcinĩ ruomũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, twaiga ndungata ciaku itikwambĩkĩrwo cira, twaiga ndungata ciaku nĩ ikuga ũrĩa wendete ciuge, twaiga ndungata ciaku nĩ ikũhunjia ũhoro ũtarĩ na guoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twacokia ngatho. Amen. Tũgũthiĩ na mbere na kũhoya, na ihoya rĩu rĩngĩ tũkũhoera ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mwathani ahoya ũgooci. Kĩo kĩa Ngai in the book of Jeremiah 30:17, the word of God tells that God will restore us back to our health. Tũregane na mĩrimũ ya cancer ĩrĩa ĩroraga andũ, tũregane na mĩrimũ ya diabetes ĩrĩa ĩranina andũ, tũregane na mĩrimũ ya TB, we nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩninaga kwanyu, tũregane na mĩrimũ ĩrehagwo nĩ ndogi, nĩ njohi cia ndũgũgio, mĩrimũ yothe ĩreninaga andũ na yananina na kwanyu. Kahinda gaka nĩyo tũrenda tugĩrĩrie. Kaburi iria twĩnacio mĩciĩ nĩ njiganu, ona mĩgũnda ya kwenja kaburi gũtirĩ. Rekei tuge mwaka ũyũ na mĩaka ĩngĩ tũgũthiĩ tũtikwenja kaburi mĩgũnda itũ, gũtirĩ marĩrĩ tũkũrĩha thibitarĩ atĩ tondũ andũ aitũ nĩ makomire thibitarĩ, tũtigĩte itanda citũ njega. Rekei tugĩrĩrie mĩrimũ ĩno yothe na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima. Tell God to restore our people their health, my Father and my God. We come before thee this morning, Jehovah mighty. Nĩtwakũgoca nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Ithe witũ, nĩ tondũ nĩwe watwĩra atĩrĩrĩ Mũrungu mũthamaki Baba atĩ nĩ ũgũtũcokereria Mũrungu mũthamaki mwathani, nĩ ũgũtũcokereria ũgima witũ wa mwĩrĩ Mũrungu mũthamaki Baba. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia nĩ tondũ wa uge waku Ngai, nĩtũgũgũtĩĩa tũgĩkwambararia Jehova, nĩ tondũ wiki ĩno nĩ kũrarĩa mwaitu arwaru Ngai, na nĩ tũhonete Mũrungu mũthamaki mwene hinya wothe Jehova Ngai, Mũrungu mũthamaki mwene hinya wothe Baba. Tũtirĩ haha nĩ tondũ wa hinya kana ũhoti witũ, ĩndĩ twĩ haha tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha, twĩ haha tondũ nĩ ũtũhonirie Ngai, twĩ haha nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega Jehova. Nĩ twagĩkũgoca rũcinĩ ruomũthĩ, nĩ twagũtĩĩa Mũrungu mũthamaki Jehova. Rũcinĩ ruomũthĩ nĩ tuoka gũkĩrĩra mĩrimũ yothe ĩ marĩtwa netarĩ, mĩrimũ yothe Mũrungu mũthamaki Ngai, mĩrimũ yothe ya diabetes ĩyo ĩtaga cukari, ĩyo nĩinaga andũ a gwitũ mũciĩ Mũrungu mũthamaki Baba. Rũcinĩ ruomũthĩ tũraiga ndĩrĩ na hinya, rũcinĩ ruomũthĩ tũraiga ndĩrĩ na ũhoti, ũtikũmakania kana nĩ gũkũbangwo ekirwo mĩciĩ gwitũ Mũrungu mũthamaki. No rũcinĩ ruomũthĩ nĩ tondũ nĩ tũmenyete thiri, rũcinĩ ruomũthĩ nĩ tũmenyete wendi waku atĩ nĩ tũtũre na ũgima mwega wa mwĩrĩ, because that is what you are telling us, oh my Father, that it is your perfect will for us, my God, to have a good health, my God. Nĩ twagĩtangatha ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ ciana iria tũciarĩte Mũrungu mũthamaki. Nĩ tũnogete nĩ gũthikana mũthamaki mwega, nĩ tũnogete nĩ kwenja kaburi mwathani, gũkĩire gũtukire Mũrungu mũthamaki Baba. Nĩ matangatho maikuo Mũrungu mũthamaki Ngai, redio iratangatha matangatho maikuo, atangathi makanoga,
TV iratangatha matangatho maikuo atangathi makanoga woiro cire ruo mothe Jehova nĩ twaregana na ikuo ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe nĩ twagithia cancer hinya nĩ twagithia diabetes hinya nĩ twagithia TB hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ nĩ twagithia Ngai Roho Mũtheru mĩrimũ ya pneumonia ĩrĩa ĩninaga ciana nĩ twamĩagithia hinya mĩrimũ ya malaria Ngai witũ nĩ twamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru twatangatha andũ aku nĩ ahonu Mwathani tũrenda gũtonya thibitarĩ ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ with the power and authority that you have given us, oh my Father na torĩa Ngai ithe Jesu Kristo wahonirie ndungata ya mũthigari ũrĩa wahonagi wathaga thigari igana na ũndũ wa kwaria kiugo gĩaku mahinda maya ithe witũ na ũndũ wa hinya na wathani ũrĩa tũhete twaingĩra thibitarĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho twarũra itanda icio arwaru aku makomete na twamatangathĩra kũinũka twamatangathĩra nĩ ahonu mbiro iria iremete kũrĩhĩka Ngai witũ thĩinĩ wa arĩa me mathibitarĩ Mwathani we declare now that they are settled by Father thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩa mekũgirĩrĩirio kũinũka nĩ tondũ wa mbiru nĩ ciarĩhwo rĩu Mũrungu Mũthamaki Mwathani arĩa marerĩtwo matingĩhona Ngai twatangatha rĩu nĩ ahonu ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩa mekwĩrĩtwo nĩ megũthĩnjwo mĩĩrĩ Mũthamaki nĩ tondũ atĩ mĩĩrĩ yao nĩho ĩkinyĩte Baba twa declare your divine operation my Father thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ wega nĩ tondũ guoko gwaku kwĩna hinya guoko gwaku kwĩna ũhoti Mũrungu Mũthamaki na torĩa wombire thĩ na ũndũ waku gakũgie Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ithe witũ wa matu-inĩ twaiga andũ aya nĩ ahonu twetie andũ aya mĩciĩ itũ angĩ nĩ aciari aitũ Mũrungu Mũthamaki angĩ nĩ ciana citũ Mũthamaki mwega angĩ nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao ithe witũ ihinda rĩrĩ Mũrungu Mũthamaki Baba nĩ twarora itanda icio Mũrungu Mũthamaki twamaingĩria ngari-inĩ cia kũmacokia mĩciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho tuoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa mateta matua kũrũgama na kiugo kĩa
demonic spirit ĩrĩa ĩgiragia ciana citũ cingĩre kĩgongona-inĩ, ĩrĩa ĩgiragia andũ arĩa me matũũra maitũ maingĩre kĩgongona-inĩ. Angĩ nĩ maingĩrĩte ĩndĩ nĩ marutirwo nĩ roho wa ũmaraya, aingĩ nĩ marutirwo nĩ roho wa njogi cia ndũgũgio, angĩ nĩ marutirwo nĩ spirit ya peer pressure. Kĩrĩa gĩothe ũngĩciria kĩragirĩrĩria na kũunja andũ marũkĩti kanitha wa Ngai, andũ mahe ndungata cia Ngai gĩtĩo. Let us rise against that spirit in the mighty name of Jesus Christ. Nĩtwagũtĩa, nĩtwakwambararia rũcinĩ rwa mũthĩ Ithe witũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete kĩgongona gĩaku Mũrungu Mũthamaki Baba, ĩndĩ maroho makeyambararia Mũrungu Mũthamaki Ngai, arĩa maigaga ciana citũ itigakinya kũrĩa tũthiaga, ĩrĩa maigaga ciana citũ itikũingĩra kĩgongona-inĩ, maroho maragia thĩinĩ wa matũũra, maroho mahandirwo nĩ ona aragũri Mũrungu Mũthamaki Ngai, maroho tũtoĩ kũrĩa maimĩte Mũrungu Mũthamaki, maroho matarenda kũigua kiugo gĩaku Ithe witũ, ĩndĩ maroho maya Mũrungu Mũthamaki Jehova marenda kũigua irĩra cia ndũrĩrĩ, marenda kũigua ũrutani ũtarĩ na njĩra njega, nĩgetha kiugo gĩaku kĩhinge kĩrĩa warĩtie Ithe witũ, atĩ andũ nĩ magatuĩka eyendi, andũ matakenda kũigua ũrĩa magenda kũigua ũrĩa marenda kũigua no ti ũrĩa marerwo. Rũcinĩ rwa mũthĩ Ithe witũ, ciana citũ iria cingĩranĩte na irĩra ng'eni, ciana citũ iria cingĩranĩte na magongona matarĩ na Ngai, ciana citũ iria cingĩranĩte na magongona ma ikundi itarĩ na Ngai, nĩ twaingĩra in those altars Mũrungu Mũthamaki, twaingĩra ikundi-inĩ icio rũcinĩ rwa mũthĩ, twacomora ciana citũ cianake kuo Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twacomora ciana citũ cia airĩtu, twacomora athuri aitũ Ngai, twacomora atumia aitũ Mũrungu Mũthamaki, rũcinĩ rwa mũthĩ Mũthamaki mwega Baba, nĩ tũrenda gũtangatha atĩrĩrĩ Ngai, nĩ twaingĩria ciana citũ kanitha-inĩ waku mũtheru, nĩ twaingĩria anake aitũ kanitha waku mũtheru Ngai, nĩ twagwĩta ta ũrĩa tũragwĩtire Mwathani, ciana ici ciaingĩra kĩgongona-inĩ Ithe witũ, ĩtĩkĩra gũtũkuĩra ciana ici Mwathani, ithe tu ũratwĩrire nĩ ũrĩtũkuaga, ithe tu ũratwĩrire nĩ ũrĩtũteithagia, rũcinĩ rwa mũthĩ Mũthamaki mwega, tondũ ciana ici nĩ ciaingĩra kĩgongona-inĩ gĩaku, athuri aitũ nĩ macoka kĩgongona-inĩ gĩaku, atumia aitũ nĩ macoka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, arĩa tũciaranĩirwo nĩ macoka kĩgongona-inĩ gĩaku, Mũthamaki mwene hinya wothe Jehova, ta ũrĩa ũtũũraga na wathanaga tene na tene, reke kwage ũndũ ũkũmaruta Mwathani, njohi cia ndũgũgio Ithe witũ, njohi njũragani Mũthamaki mwega, iria irekereirio bũrũri-inĩ witũ, nĩgetha cirute ciana citũ kĩgongona-inĩ, nĩ twaregana nacio rũcinĩ rwa mũthĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithe tu aratwĩra atĩrĩ rũcinĩ rwa mũthĩ, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa mohĩgĩrĩire gũthondeka kĩndũ gĩothe kĩrũrũ, kĩndũ gĩothe kĩngĩrĩa mũndũ. In their camps, oh my Father, in their territories, oh my God, we declare confusion right now. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mahinda marĩa mothe marĩciragia gũthondeka kĩndũ kĩngĩũraga ciana citũ, kĩngĩruta ciana citũ kĩgongona-inĩ, kĩngĩruta athuri aitũ kĩgongona-inĩ Mwathani, let them be confused, oh my Father, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki mwene hinya wothe Jehova, Mũthamaki mwene ũtũũraga na wathanaga, roho wothe wa lesbianism Mũthamaki, ũrĩa ũtuthũkĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ, na ũrakarekererio kũrĩ andũ Mwathani mena authority Mũrungu Mũthamaki Baba, Jehova Ngai Ithe witũ, atĩ airĩtu mahikanagie na airĩtu, anake mahikanagie na anake Ngai, roho ũcio ũkaruta ciana citũ kĩgongona-inĩ, nĩ tuoka twĩ mbere-inĩ yaku Ngai, na twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, tũkiuga atĩrĩrĩ Ngai, roho ũcio ndũgũnina ciana citũ, gũtirĩ
kĩhiko kĩa anake na anake, gũtirĩ kĩhiko kĩa airĩtu na airĩtu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakanjĩra ũcio roho ũcio twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, gũtiramakania nũ ũraũrekereirie, gũtiramakania nũ ũratangathĩte, gũtiramakania hinya ũrĩa ararĩ naguo mahinda marĩa aratangathaga ũndũ ũcio Ngai. Na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, with the power and authority my Father, nĩ twaiga gũtirĩ kĩhiko kĩa airĩtu na airĩtu, nĩ twaiga kĩhiko gũtirĩ kĩhiko kĩa anake na anake, nacio ciana citũ iria itahĩtwo Ngai thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ kĩu kĩa airĩtu na airĩtu, nĩ twamahũndũra, nĩ twamatunyana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Me macukuru-inĩ nĩ twamatunyana, me mĩciĩ-inĩ itũ nĩ twamatunyana, arĩa me nyũmba iria ikomboragwo cia gũkomwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twamatunyana rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki mwene hinya wothe Jehova, twatangatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, andũ aya nĩ megũcoka kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova, na gũtirĩ roho ona ũmwe ũkũmaruta nyũmba-inĩ yaku rĩngĩ Ngai. Twatangatha atĩ macoka nĩ permanent my Father, gũtirĩ mũndũ ũkũmaruta kĩgongona-inĩ, gũtirĩ rĩhia rĩkũmaruta kĩgongona-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthamaki mwega, kuma rĩu gũthiĩ na mbere Jehova, nĩ twatunyũkithia ciana ici Mũrungu Mũthamaki, kũrĩa merirwo matigatũteithia Ngai, macoka kĩgongona-inĩ nĩ megũtũteithia, macoka kĩgongona-inĩ nĩ megwĩteithia wenyewe, kũrĩa matunyĩtwo meciria mao Baba, nĩ tondũ nĩ matũgũgirio na demonic spirit my Father, torĩa ũracokirie Mũthamaki mwega Ngai meciria matheru na makinyanĩru Ngai kũrĩ mwana ũrĩa worĩte Mwathani. He came back to his senses oh my Father, nĩguo twatangatha atĩrĩrĩ Ngai, ciana citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, they will come back to their senses oh my God, na nĩ mekuona nĩ kũra morĩte, nĩ mekuona nĩ kũhĩtia mahĩtĩtie, nĩ mekuona nĩ kũhĩtithio mahĩtithĩtio Ngai, no macokie njĩra-inĩ ciaku Baba. Mwathani Ngai, nĩ twaregana ciana citũ, tũtikũrĩra rĩngĩ nĩ tondũ wa ciana citũ Mwathani, nĩ tũrĩrĩte kũigana, nĩ tũcakahĩte kũigana Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba, tũrenda kwĩgiria maithori mothe Jehova, tondũ nĩ tũrarĩire kĩrĩkanĩro nawe Mwathani, ũratwĩrire atĩrĩrĩ Ngai, atĩ this year there will be no more pain, no cry, gũtirĩ na kũhuna Mũrungu Mũthamaki Jehova, gũtirĩ na gũthata Ithe witũ, no thata wothe ũrarekereirio nĩ ngoma thĩinĩ wa kanitha waku Ithe witũ, nĩ gũtũkuĩra ciana, nĩ gũtũkuĩra airĩtu, nĩ gũtũkuĩra anake arĩa marĩ rũciũ rwitũ rwa kĩgongona rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba. We call them back in the mighty name of Jesus. We call them back. Nĩ twamacokia kĩgongona-inĩ arĩa marĩ kĩgongona gĩkĩ Ngai. We call them back in the name of Jesus. Arĩa marĩ njatha-inĩ, arĩa marĩ kũrĩa kũngĩ Ngai. We call them back thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ rĩhia ũtangĩhota kuohera Ngai. Baba witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, reke anake aitũ na airĩtu aitũ macoke kĩgongona-inĩ, reke athuri aitũ na atumia aitũ macoke kĩgongona-inĩ, kũrĩa mathiĩrĩirwo rungu rwa iria Jehova, na magongona mararutĩrwo ithaa rĩrĩ na ihinda rĩrĩ Mwathani, atĩ nĩgetha matikae gũcoka Ngai. Twaingĩra kũu rungu rwa iria, twaharagania mabango yothe ya ngoma, twaharagania magongona mothe mararutwo nĩ tondũ wa ciana citũ Ngai, nĩ tondũ wa kanitha waku. Twatangatha atĩrĩrĩ Ngai, hinya wa ũragũri ndũrĩ na ũhoti, ndũrĩ na hinya Mũrungu Mũthamaki mwene hinya wothe Ngai witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki mwene hinya wothe Jehova Ngai, nĩ twarekereria ciana kuna mwena yona yumaga rũhuho Mwathani, nĩ twarekereria ciana kuma kanitha ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo haha Jehova, na kanitha wothe ũkũrũgamĩrĩrwo Ithe witũ, kanitha wothe wa online Mũrungu Mũthamaki, ũrĩa ũratunyĩtwo ciana Mũrungu Mũthamaki Jehova, nĩ twamacokeria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twaiga nĩ macoka Mũrungu Mũthamaki Ngai,
makanitha mothe ithe witũ Jehova nĩ twacokerio ciana Mũrungu Mũthamaki nĩ twacokia gĩkundi kĩa praise team Mwathani nĩ twacokia ũtungata wa atumia nĩ twacokia ũtungata wa athuri nĩ twacokia ũtungata wa Sunday school motungata mothe maratakĩtwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ twamacokia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ihinda rĩrĩ my Father what we declare my God they will come with fire and by force thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twagĩkwĩrekereria nĩ tondũ nĩ waigua nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha Mũthamaki mwene hinya wothe Ngai nĩ wagĩrĩire ithe witũ Jehova Ngai mũnene Ngai mũnene Jehova Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene Jehova Ngai mũnene Ngai mũnene Jehova Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene Jehova Ngai mũnene Ngai mũnene Jehova Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene na nĩkĩo tũrakwambararia na nĩkĩo tũrakwambararia mawĩko maku nĩ manene Jehova Ngai mũnene Ngai mũnene Jehova Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene na nĩkĩo tũrakwambararia na nĩkĩo tũrakwambararia mawĩko maku nĩ manene na nĩkĩo tũrakwambararia na nĩkĩo tũrakwambararia mawĩko maku nĩ manene Jehova Ngai mũnene Ngai mũnene Jehova Ngai mũnene mawĩko maku nĩ manene na nĩkĩo tũrakwambararia na nĩkĩo tũrakwambararia mawĩko maku nĩ manene na nĩkĩo tũrakwambararia na nĩkĩo tũrakwambararia mawĩko maku nĩ manene Ũhoro-inĩ ũcio wa kũhoya nĩtũkũhoya ihoya rĩu rĩngĩ nĩtũkũhoera tĩri thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩtũkũhoera tĩri thĩinĩ wa mĩciĩ itũ ũngĩrora mĩciĩ mĩingĩ macira ma mĩgũnda matũrĩte magoti-inĩ mangĩ ti ma rĩu nĩ ma mĩaka mĩingĩ matigirwo nĩ amagu kana magu amababa maitũ magoka marakua maratũtigĩra cira ũcio wa mĩgũnda na ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ twĩnaguo tũtigĩre ciana citũ macira nĩtũkwenda kũregana na ũhoro wa mbara ya tĩri kiugo ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 22 verse 29 and verse 30
Jeremia aririo nĩ Ngai akĩrwo atĩrĩrĩ, andĩka ngwandĩka njuge atia, andĩka uge atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ ndarĩ hĩndĩ akagacĩra. Mwathani arogocwo. Tĩri ũkĩandĩkwo atĩ mũndũ ũyũ ndarĩ hĩndĩ akagacĩra, mũndũ ũyũ egũtũra mũthatu. Ndiũĩ kana nĩ tĩri wa kwanyu wandĩkirwo, ndiũĩ kana nĩ tĩri wa itũra rĩrĩa ũkoragwo wandĩkirwo, ndiũĩ kana nĩ tĩri wa kũrĩa ũhikĩte wandĩkirwo, ndiũĩ kana nĩ tĩri wa kũrĩa umĩte wandĩkirwo, ndiũĩ kana nĩ tĩri wa njetha-inĩ wandĩkĩtwo, kana nĩ tĩri ũrĩa tũrũkĩtĩte makanitha maitũ wandĩkĩtwo. But it is written atĩ mũndũ ũyũ ndangĩteithĩka, mũndũ ũyũ ndakagacĩra, mũndũ ũyũ egũtũra mũthatu. Rũcinĩ ruo mũthĩ nĩ ndĩrenda tũregane na uge ũcio wandĩkirwo, na tuge atĩrĩrĩ, ũngĩthoma in the book of Deuteronomy chapter 1 and verse 8, yugĩte atĩrĩrĩ, see, I have given you the rod, go in and take the possession of the land. The Lord saw to the world that he'll give you to your fathers. Mwathani arohoyo goci ati umagarai muthie mwigwatire bururi ucio tondu ni ndimuhete. Rucini ruo muthi kundu wothe urari mwandike kinyume na mapenzi ya Bwana, kinyume na matarajio yako, nio Ngai ithe witu aiga ni akuhete. Tharia uge kuu gutagiagwo ciana ni gugucoka kugio, niwe urandika upya. Andika weru uge kuu gwathatire, kuu muturite macira mau ngugwetete, macira ni makinya muthia. Kuu andu mahandaga makaiga gutire na kimera, na aria angi maigite makumbi ni kwagia kimera. Tĩri ũcio ũhunithagia mahiũ maku atĩ ndũngĩiga tũgũkũ tũkinya 10, tũgĩkinya 11 nĩ twakĩhurutwo nĩ gĩakinya. Atĩ ũkĩiga ng'ombe wambĩrĩrie gũkama mũrirũ na nĩguo ũcio na foot and mouth, ũkĩiga kĩrĩa kĩngĩ nĩkĩatakirwo tondũ tĩri nĩ wandĩkirwo. Let us cancel that. Muge ũcio waigirwo nĩ ũcio waigire, nĩ twaiga tĩri witũ ndũgũthata rĩngĩ, nĩ tũkwandũkũra na rĩu nĩ tũgũthiĩ kwĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hoya nĩ tondũ wa tĩri wa gwaku, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia rũcinĩ ruo mũthĩ Ithe witũ wa matu-inĩ. Thank you nĩ tondũ nĩ ũtũhete bũrũri mwega, thank you nĩ tondũ nĩ ũtũhete tĩri, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia Mũrungu Mũthamaki Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tĩri ũrĩa ũheanĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Njetha-inĩ. Thank you nĩ tondũ nĩ wakĩtwo kanitha waku Mũrungu Mũthamaki Baba. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia Ngai, nĩ tondũ to kanitha ũyũ wakĩtwo thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũyũ Baba, nĩ kũrĩ makanitha mangĩ makĩtwo thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũyũ Ngai Ithe witũ. Twagucokeria ngatho nĩ tondũ waguo Mwathani, na kuria kwandĩkirwo atĩ makanitha marĩa marigagwo thĩinĩ wa tĩri ũyũ matikagacĩra, tuoka kwandĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mekũgacĩra. Ndungata cia makanitha maya nĩ ikũgacĩra, ndungata cia makanitha maya nĩ ikwĩhanda wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrĩa itũra rĩrĩ rĩoĩkaine Mũrungu Mũthamaki atĩ itũra rĩa nyui wa njohi, itũra rĩa maũndũ maganu Mũrungu Mũthamaki Baba, nĩ twaregana na uge wa itũra rĩrĩ Mwathani, na tuoka kũdeclare atĩ Njetha-inĩ Jehova Ngai nĩ twamĩhe rĩtwa rĩerũ Baba. Tuoka gũtangatha ngomongo nĩ yacenjia rĩtwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuoka gũtangatha tĩri wa gũkũ nĩ wetĩkĩra aikari akuo, nĩ wetĩkĩra ciana cia gũkũ, nĩ wetĩkĩra athuri na anake a gũkũ Mwathani, arĩa me mabiacara-inĩ tĩri wa gũkũ nĩ wametĩkĩra Mũrungu Mũthamaki. Ona kũrĩa tumire turenda gũtangathĩra tĩri wa kũrĩa tumire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova turenda kuga tĩri ũcio nĩ wandĩkirwo Jehova, no kĩrwo tũtikagacĩra, ũkĩrwo tũtigũtũra tũthatĩte kũrĩa tũrandĩkĩirwo gũthata thĩinĩ wa makanitha ma kũrĩa tumire. Turenda kuga nĩ mathatũka rũcinĩ ruo mũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũrĩa tũrandĩkĩirwo kũhuna rũcinĩ ruo mũthĩ Baba witũ. Turenda kuga atĩrĩrĩ Ngai, nĩ tũrĩgĩa nda na igatũra, nĩ tũrĩaga nda na igakinyia matukũ, nda cia biacara, nda cia gũkua mahu, the physical body. Twaiga atĩrĩrĩ Ngai, nĩ tũrĩkuaga ciana na
kinyanĩria nĩ tũrĩ ciguaga mahu Jehova Ngai mahu ma gũtherema Jehova na matirĩ hĩndĩ mekũhuna rĩngĩ Jehova roho wothe wa kũhunithia wĩikĩrĩtwo thĩinĩ wa tĩri wĩikĩrĩtwo thĩinĩ wa maĩ maitũ rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ tũrenda kũregana naguo nĩ tũrenda kũũkĩrĩra Jehova Ngai tũkenda kuga atĩrĩrĩ Mũrungu Mũthamaki Baba Wio tũraga na wathanaga tene na tene atĩ tĩri witũ nĩ wahona Mũthamaki mwene hinya wothe ithe witũ Elisa akĩrwo atĩrĩrĩ atĩ itũra rĩrĩ nĩ rĩega ende tĩri wakuo nĩ ũhunithagia mahiũ maitũ nake akĩoya maĩ akĩoya cumbĩ agĩthiĩ agĩkĩra gĩthima-inĩ maĩ ma bũrũri ũcio makĩgĩa cama maĩ ma itũra rĩu makĩhona magĩtiga kũhunithia mahiũ magĩtiga kũhunithia ciana magĩtiga kũraga andũ rũcinĩ rwa mũthĩ twĩ kĩgongona-inĩ nĩguo tũratangatha twekĩra tĩri wa itũra rĩrĩ mũcamo twekĩra tĩri wa kũrĩa tumĩte mũcamo tĩri wa kũrĩa tũciarĩtwo twekĩra mũcamo tĩri wa kũrĩa tũhikĩte twekĩra mũcamo kũrĩa twaciarĩtwo ithe witũ twekĩra mũcamo Mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twatangatha gũtirĩ kũhuna rĩngĩ Jehova twatangatha gũtirĩ gũthata rĩngĩ Mũrungu Mũthamaki nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũigua nĩ wega nĩ tondũ nĩ watwĩtĩkĩra gũtirĩ wa kũhanana nawe Mwathani ndũkĩrĩ Ngai mũthemba mwega ndũkĩrĩ Ngai mwĩhokeku Ngai tũgũcamĩte tũkaigua ũrĩa wĩ mwega tũkũrorete tũkona ũrĩa wĩ Ngai mũthemba mwega nĩ tondũ nĩ ũcenjagia mahinda na kĩmera rũcinĩ rwa mũthĩ twatangatha atĩrĩrĩ Ngai nĩ wacenjia kĩmera gĩa tĩri witũ nĩ wacenjia kĩmera kĩa makanitha maitũ nĩ wacenjia kĩmera kĩa mĩciĩ ĩrĩa tũtũraga nĩ wacenjia kĩmera kĩa mĩciĩ ĩrĩa ciana citũ ihikĩte nĩ watũcenjeria tuoka kuga nĩ wega Ngai kũrĩa tũkwandĩkĩirwo rũcinĩ rwa mũthĩ atĩ tũtigũteithĩka atĩ kĩgongona gĩtigũthiĩ na mbere mahoya ma mweri wetatũ matigũthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩara gĩkwandĩkĩtwo tĩri-inĩ rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai ithe witũ nĩ twagũtĩa Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ twandĩka na kĩara kĩerũ atĩ mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ no nginyagia magacĩre no nginyagia wendi waku wĩkĩke no nginyagia uge waku ũiguo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani ndungata ciaku igĩũka ithe witũ twaciandĩkĩra gũtorania twaciandĩkĩra kwendeka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ũrĩa wothe mekuga Ngai tondũ tĩri ũyũ nĩ wametĩkĩra na tĩri wa njatha-inĩ nĩ wametĩkĩra kwaya gũkorwo ũrandĩkĩtwo tukũ kwaya gũkorwo ũrandĩkĩtwo kiumia gĩkĩ mahinda marĩa kũramenyekire kwĩna mahoya na kĩara kĩrandĩka atĩ nĩ tũkũmona magĩtongoria nĩ tũkũmona mahoya mau magĩthiĩ na mbere rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai ithe witũ tĩri wothe Ngai na kĩara gĩothe kĩandĩkĩte rũcinĩ rwa mũthĩ Jehova twandĩka na kĩara kĩerũ Jehova twandĩka mene tekelo rũcinĩ rwa mũthĩ atĩ uge wothe kuma rungu rwa iria kuma agunagu kũrĩ arĩa marandĩkire twatangatha mene tekelo rũcinĩ rwa mũthĩ na twatangatha uge wao ndũrĩ na hinya ndũrĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na twatangatha tĩri nĩ wagĩa maciaro tĩri nĩ watwĩtĩkĩra nĩ tondũ watwĩra nĩ ũtũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mawĩko maku we Ngai nĩ makenagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ njĩkaga magegania na
ithe witũ Mũrungu mũthamaki nĩ twatangatha o rĩngĩ maĩ nĩ magĩa mũcamo na nĩ megũciarithia matunda nĩ megũciarithia ciana citũ nĩ megũciarithia mahiũ nĩ twatangatha gũciara na mũthikũnene Mwathani whatever we shall touch it will be fruitful oh my God biacara-inĩ citũ Mwathani kũrĩa irathĩrĩirio kũhuna mũthamaki mwega twatangatha Ngai nĩ tondũ Ifuremu gotire hende mũndũ kũmũcokia na thutha Ifuremu gotire mũndũ kũmũthika thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ifuremu nĩ mũrathime Ifuremu ena ũtugi Ifuremu nĩ egũtũũra kanitha-inĩ Ifuremu nĩ egũtũũra kanitha-inĩ ma Ifuremu mothe marĩa makũrutagĩra wĩra Ngai nĩ megũtũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ roho wothe ũngĩruta Ifuremu thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai ona thĩinĩ wa ũtungata ithe witũ ndũrĩ na hinya ndũrĩ na ũhoti Mũrungu mũthamaki mwana hinya wothe Baba rũcinĩ rwa mũthĩ Jehova nĩ wega nĩ gũtũhe kahĩĩ kau nĩ wega nĩ tondũ nĩ gegũkũra nĩ wega nĩ tondũ kena hinya nĩ wega Ngai ithe witũ nĩ tondũ kena ũũgĩ nĩ wega nĩ tondũ nĩ gegũciara maciaro rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova roho wa kwaga gũtuĩka fruitful Mwathani roho wa barrenness my Father from now henceforth my dear twandikĩrĩra rĩu ti Ngai ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twandikĩrĩra atĩrĩrĩ Mwathani whatever we shall touch it will be fruitful my God we declare double portion Mwathani Jehova Ngai thĩinĩ wa wĩra wa moko maitũ twandikĩrĩra double portion thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa wĩra wa kanitha ũyũ Mwathani ona thĩinĩ wa icunjĩ iria irutagwo gũkũ ona kũrĩa kũngĩ Ngai nĩ tondũ nĩ gwatuĩka gwa gũciarwo andũ aku nĩ matherema Mwathani twandikĩrĩra double portion mwaka ũyũ icunjĩ Ngai igũkorwo ci double portion taithi Mũrungu mũthamaki igũkorwo double portion maruta ma kwĩyendera Ngai maruta ma gũcokia ngatho ithe witũ megũkorwo me double portion nĩ tondũ andũ aku nĩ magĩa na maciaro kanitha waku nĩ wagĩa na maciaro magetha Ngai ithe witũ kĩmera gĩkĩ kĩngĩ makĩrehwo nyũmba-inĩ yaku magakorwo me double portion nĩ tondũ nĩ warathima mĩgũnda itũ na nĩ yagĩa na maciaro ithe witũ ngumo na ũgooci igũcokerere Mwathani njiguo nĩguo twahoya wĩ mũtheru wĩ mũtheru we ũtemaga njĩra ihurũrũka-inĩ wĩ
muthi utari matunda ndungikirio mahiga nikihi ucio ni muini wa rwimbo kwina thu cia matunda mahinda maya dread to declare confusion to each and every camp and territory of our enemy. Hada gutukanirwo ni tondu thu ni aigua ni twatangatha ni tuguciara thu ni aigua ni twatangatha ati tiri no watuiga kuhuna nayo ni ehariria gututengeria gucokia haria turari tumurakanua ndagika-ini ino. Declare confusion in the camps of our enemies in the mighty name of Jesus. Rucine ruo mothe Ngai the witu tho iria ciigua ni twatangatha gutwika furuti fu mwathani tho iria ciigua ni twariria tiri Murungu muthamaki na no watwetekera rucine ruo mothe Ngai kuria guothe mangicemania kuria guothe mangihitha kuria guothe mangithie makuruta magongona ati nigetha tutikarute Ngai the witu nigetha tutigaciare maciaro nigetha tutigatuike furuti fo ithe witu twatangatha gutukanirwo Murungu muthamaki mwene hinya wothe Ngai twatangatha mage kuiguana twatangatha bara thiini wa Murungu muthamaki twaharagania ndundu-ini ciothe Ngai kuria macemanagia twatangatha bara kuria macemanagia twatangatha kwa kuiguana kuria macemanagia twatangatha njukaniriro thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru aria macemanagia ni tondu wa kanitha uyu baba witu twatangatha atiriri Ngai hwaini mothe Jehova Ngai kana mathaa maria macemanagia nigetha kanitha uyu ndukehande ni twamatukania rucine ruo mothe ni twamatukania riu twatangatha gutukanirwo twatangatha mage kuiguana twatangatha Jehova Ngai mokaniririo mwena urio ungi thiini wa ritwa ria Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru kugikinya matigucemania maria wega citu kugikinya matigucemania maria wega cia kanitha waku kugikinya matigucemania maria wega cia ndungata waku rucine ruo mothe Ngai twaria gutukanirwo mwathani twaria bara gatagati ko mwena urio ungi twaria mwaki waku riu uma igoro Jehova na nigetha ucine ndundu ici thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru gituge kia mwaki riu nikio twatangatha ithe witu kiharurukire ndundu ici Murungu muthamaki baba na nigetha gicine ndundu yothe rucine ruo mothe kinyume na mapenzi yako my Father thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru ndundu ciothe ihaririirio cia kurehe bara thiini wa bururi witu cia kurehe njuragano thiini wa bururi witu cia kurehe migomo nigetha ciana citu ciuragwo cia kurehe migomo nigetha andu aitu moragwo rucine ruo mothe Ngai gutiramakania ireita atia no kuri undu twatangatha rucine ruo mothe ati migomo yothe ihaririirio yerekeire guita thakame rucine ruo mothe Ngai in the authorities my Father in the comes my God we declare confusion right now thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru twadeclare kurigicana twadeclare Psalms 35 my Father that in the year tense oh my God you will declare confusion my Father right now my Father fire of the Holy Spirit fire of God fire twetia mwaki Ngai the witu rucine ruo mothe Ngai na nigetha ucina itindo ici na njira ya magegania Ngai mwaki waku mwathani kuri wothe rucine ruo mothe utareciria ciana citu wega utareciria micii itu wega utareciria wira uyu waku wega utareciria ndungata ciaku wega haria ciothe iri Murungu muthamaki Ngai twatangatha gutukanirwo rucine ruo mothe matukanie thie na mbere na kumatukania thie na mbere na kumagithia thayo thie na mbere na kumakiria mwaki reke mwaki wa Ngai wakane thiini wa kambe icio magomanite thiini wa ikundi icio mehithite thiini wa rungu rwa iria kou mari thie na mbere na gwakia mwaki matukanie riu thie na mbere na kumatukania magithie thayo toria matwagithagia magithie thayo riu magithie thayo mwaki wa Ngai rekio thie na mbere na kumacina
mwaki wa Ngai reke ũthiĩ na mbere na kũmacina, mwaki wa Ngai reke ũthiĩ na mbere gũcina itindo-inĩ ici, mwaki wa Ngai reke ũcine tũnua tũtũ, mwaki wa Ngai nĩguo twarekereria, nĩtwarekereria mwaki waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Mwaki, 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 mwaki rĩu nĩguo tũraria, mwaki rĩu nĩguo tũraria, mwaki rĩu nĩguo tũraria thĩinĩ wa kundi ici Jehova itatĩaga wĩra waku, ici iratangatha ihiko cia arũme kwa arũme, twatangatha mwaki waku rĩu, mwaki Jehova Ngai kũrĩ ikundi-inĩ ici Jehova ciratangatha ihiko cia atumia gwa atumia, twatangatha mwaki Ngai, twakia mwaki rĩu, twakia mwaki rĩu, twathiĩ na mbere gwakia mwaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Twatangatha kĩhiko kĩa anake na airĩtu, twatangatha kĩhiko kĩa airĩtu na anake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Rĩrĩa rĩothe Ngai Ithe witũ acio me thĩinĩ wa wathani, acio othe maratangatha ihiko cia atumia gwa atumia, marĩrũgamaga Ngai meharĩirie gũtangatha kĩhiko gĩa atumia gwa atumia, ta ngombo na ndungata yaku rĩu, ndaria gũtukanĩrwo rĩu, ndaingĩra kũu macemanagia makĩbanga Ngai ũrĩa ciana citũ ikũhikania airĩtu kwa airĩtu, ũrĩa ciana citũ ikũhikania anake kwa anake, nĩ ndaingĩra rĩu na ndaria mwaki, ndamatukania Ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova Ngai kũrĩa rĩothe Jehova macemanagia nĩgetha meciria ũrĩa mekũruga njohi ĩrũre mũno necame mũno Mwathani, nĩgetha nine ciana citũ hoi Ngai wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ makĩharĩria gũtukania kĩrĩa matukanagia, nĩgetha kĩrũre mũno kĩrĩa ciana citũ hoi Ngai Ithe witũ ciage maciaro, ndamatukania rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria mwaki rĩu Mwathani, kũraga ũiguano rĩu kuma tene na tene Jehova Ngai, na ndahinga tenti icio Mũrungu Mũthamaki, ndahinga camps ici Mũthamaki mwene hinya wothe Baba, ndaingĩra mĩhaka-inĩ ĩno Mũthamaki mwega, na ndatangatha atĩrĩrĩ Mwathani, marĩingĩraga magĩthiĩ kuuga ũrĩa ciana citũ ikũhikania, marĩingĩraga makiuga ũrĩa ciana citũ igũtherema, marĩingĩraga makiuga ũrĩa kanitha waku ũgũtherema, marĩingĩraga makiuga ũrĩa bũrũri witũ ũkũgacĩra. Ũguo nĩguo twatangatha twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, na twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndatangatha atĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndungata ici Mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩ mbara ciandĩka, nĩ mbara ciandĩka na bũrũri, nĩ mbara ciandĩka na matũũra, nĩ mbara ciandĩka kũrĩa cikumĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩ ndamahitha na ndatangatha ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku atĩ aya matingĩona ũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũũru wothe ũkũharĩrĩirio nĩ tondũ nĩ mainanga magongona macio Jehova. I reverse it back to the sender in the mighty name of Jesus Christ. Ndamarigicĩria rũirigo rwa mwaki, ndamahitha o harĩa thũ ĩtangĩtuĩka ya kũmona, ndaiga nĩ mekũgĩa maciaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twana twacokia ngatho. Otoria Jerusalem, Jerusalem we thiũrũrũkĩirio nĩ irĩma nyingĩ, ũguo noguo ngoro yakwa thiũrũrũkĩirio nĩ irĩma. Tangatha ngoro yaku nĩ thiũrũrũkĩrie thũ ndĩngĩmĩona. Otoria Jerusalem, Jerusalem we thiũrũrũkĩirio nĩ irĩma nyingĩ, ũguo noguo ngoro yakwa thiũrũrũkĩirio nĩ irĩma. Jesu nĩ mũrĩithi wakwa,
mbia mwathani agocwo gutiramakania kana wi wira kana nduri itia mbia Hagai 2 muhari wa 8 kio kia Ngai kinjiraga atiriri silver and gold are mine not ciakwa ni Ngai waigire ati fedha na dhahabu ni ciakwa koguo itia mbia kuri iriuma ringi na ciena tho ciaku ringi cino ria mutendaga kurorana no ndagikeno itia mbia. A good example twi Sunday twaima kigongona tukihoya ihoya riu kanitha-ini tugitia mbia na njira nene muno na mahinda maria ndakinyire mucii ngithie gukoma ngigua ndaguthaguthirwo murango ngigua nderwo mamu ni ngutete muno ngigwa igeithio na ngiri. It is not logical mahinda maria urathie toro urite unyuite ni withambite no mundu ni arukarukwo ni tondu ni witirie mbia aigua ndangikoma na ngiri mwathani araheo goci na igua iyo ni ya mamu gutire kindu ndathia kugura utuku no tondu ni ndetirie mbia akaigua ndangirara na ngiri mwathani araheo goci. Mahinda maira tukoragwo na fellowship inya per week turaima fellowship with our referent he's there mwathani aragocwo na turetia mbia mahinda maria ndirakinyire mucii mwathani agocwo ndirakora mundu haleluya ndirageithio na kia matano ndinacimba haleluya kuri mundu ungirathire ungiraigire ndiguthie ngwataniro icio biashara yakwa ndihingura ri matinda magitwira tuhinge nduka matinda magitwira ngwataniro matinda magitwira mahoya but let me tell you riria wathiira Ngai riria warutira Ngai wira ndukamake kuria mbeca ciaku iriumaga kiria urihumbaga ndukamake kiria urinyuaga ndukamake kuria urikaraga ndukamake we urikiraga ogwitia mwathani ndetia mbia mwathani ndetia kiratu mwathani ndetia wifu mwathani araheo goci itia mbia mahinda-ini maya na ni iguka Bwana asifiwe. Itia mbia nie ndiui kuria iri no itia mbia na ni iguka in Jesus mighty name. Nitugugutia nitugukwambararia Murungu muthamaki mwene hinya wothe Baba ritwa riaku rirogocwo rucini ruo muthi Murungu muthamaki ritwa riaku rironeneha muthamaki mwene hinya wothe Ngai gutire wa kuhana nawe Murungu muthamaki mwene hinya wothe Jehova nitwagucokeria ni tondu wa mbia muthamaki mwega kio giaku kiratwira fedha na dhahabu ni ciaku Murungu muthamaki Ngai Jehova Ngai the witu ni wega ni tondu retirie mbia no rahe ni wega ni tondu Jehova Ngai the witu na hwaini ndironire ukingegia na kuhe mbia ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha ni wega ni tondu wa mbia iria uigiire andu aya ni wega ni tondu wa mbia iria uigiire kanitha uyu ni ndakugoca ni ndagutia ni ndakwambararia ni wega ni tondu mbia citu ci mabengi ni wega ni tondu mbia citu ci makambuni-ini ni ngugutia ni ngukwambararia rucini ruo muthi he andu aku mbia rucini ruo muthi he andu aku mbia rucini ruo muthi he andu aku mbia rucini ruo muthi mbia iria cina tho ciao Murungu muthamaki mahe mbia riu muthamaki mwega mbia ni cingire mihuko-ini yao mbia ni cingire akaunti-ini ciao mbia ni cingire biacara-ini ciao mbia riu ni ciambiririe kuingira mbia ni cingire kanitha-ini uyu mbia ni cingire kuri acirika nigetha marehe kanitha-ini waku ndaria mbia mwathani githe fedha na dhahabu ti ciaku Ngai cirute mabengi riu no he andu aku rucini ruo muthi cirute makambuni-ini riu no he andu aku rucini ruo muthi andu aku ni marenda kwihumba andu aku ni marenda gucabiri andu aku ni marenda kuria wega Ngai andu aku ni marenda gukurutira wira Baba wira waku ndungirutika gutari na mbia he andu aku mbia rucini ruo muthi mahe mbia riu Murungu muthamaki rerekereria mbia mihuko-ini yanyu rerekereria mbia mawira-ini manyu amukirai mbia riu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru uria wothe wina mbia cianyu haria hothe ari
niä rä a ä na mbia cianyu nä ndä renda kå mä tangathä ra rä u igue nä tå retia mbia thä-inä wa rä twa rä a Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ watå he mbia, nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ wekĩra atumia aya mbia na athuri aya. Ciana ciao itigũkaya rĩngĩ, ciana ciao itikũingatwo thukuru rĩngĩ, ciana ciao itigũconoka rĩngĩ, andũ aya matigũthekererwo rĩngĩ, andũ aya matigũcambio rĩngĩ, andũ aya matikũhinyĩrĩrĩka rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ wamahe mbia Ithe witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũkũhe mbia, ĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũkũhe mbia. To mũhaka ũcimbe we nĩgetha wone mbia, to mũhaka ũrute mawĩra ma bunda nĩgetha wone mbia. Aca tũtigũtuĩka bunda nĩgetha tuone mbia, to mũhaka ũrute mawĩra marĩa maregetwo nĩ andũ nĩgetha wone mbia. Ĩra Ngai akũhe mbia, to mũhaka ciana ciaku irute mawĩra marĩa maritũ. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũkũhe mbia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twagũtia, nĩ twakwambararia mahinda maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thani ĩtuoka mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwega, nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũhingĩria, nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũhe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. In Jesus' mighty name we pray and believe. Amen. Thank you, Jesus. Tupigie makofi, tupigie makofi. God bless you. Halafu tutangaze ya kwamba vile wametuongoza Bwana wafiche. Fungua mdomo wako tutangaze Bwana wafiche, kwa sababu shetani tayari amesikia. Tuombe dakika chache mpendwa, usikuwe mchoyo. Ni vizuri kubariki wengine. Maandiko inasema ya kwamba tunavuna tunachokipanda. Situwaombe, wamefanya kazi mzuri. They are under the blood of Jesus. No weapon fashioned against them shall prosper. In the name of Jesus Christ. Oh, shalabanda baganda badia bahande, zabadia baganda bozaya, shalabazere bozari baganda bazarida bazeli bazaya. Wafiche pamoja na watoto wao, wafiche pamoja na jamii zao Bwana, wafiche Bwana na uwatende mema katika jina kuu la Yesu Kristo. Pokea sifa, uhimidiwe, uinuliwe, utukuzwe kwa sababu umetenda katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Naitwa Lev Joe Blessed, nimeokoka. Yesu ni Bwana, aliyeanza kutuongoza na ni yeye atamalizia. Ni mke wangu Pastor Gladys, naye Pastor Josephine ambaye ameketi is one of my pastors. Ninashukuru Bwana. Mimi niko hapa kwa dakika chache sana. Ningependa tuombe mambo mawili. Ya kwanza, kuna wakati tulikuwa tunakuja tunapata mahali tunaweza park hapa, lakini after some time unaona huku kuna kitu tunataka tuamini Mungu tuweze kuexpand. Ni vizuri kufungua macho ya mwili na ya kiroho. Tusikuwe limited. Tusikuwe limited. Kama walianza kufunga na tumaduka pale with all humility, na saa hiyo gari yako haijafika, hali ya huo mwingine haijafika, kuna kitu inafanywa, kuna limitation tunafanyiwa ya kiroho. Jina Bwana litukuzwe. Sorry ndire mujaru ndi mugiku ndirauga atiriri ni turenda kurimitwo murwaithe witu tuthiage maguru, no turenda gwitikia Ngai tondu twi nyumba-ini na twikigongona-ini ya baba ati tutikurimitwo thiini wa ritwa ria Jesu. Hey, ndirauga tutikurimitwo thiini wa ritwa ria Jesu. Hingũra kanua gaku no tangathe nĩ tũkwarama mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tangatha kanitha ũyũ nĩ ũkũ-expand thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We shall expand as a church our territories. We shall cross borders in the name of Jesus Christ. Somebody go ahead and declare. Go ahead and make that declaration.
perushta pahandia bagadia reprahatipo zetebina raprakatepo zalahande raprakatapa zayantapa reprakatepo ziateli ramprakatapa ziatapa. We shall not be limited. Totiko girerio jiarwashi totiko girerio kegokona getiko limito. We shall expand. Twatagana togo taborokia hema mwena worio na womodo thutha watana pele shakata pakatapa reprahande bozia tapa raprakata bozia tepo. We shall expand by thunder, by fire, by lightning. Twatagada netoko arama kegogona nege kwarama getiko limito totiko girerio totigo kuneko twataga dotoria gaya toraga muo idue twena ruoro rwa thakame twena ruoro rwa thakame yaga torome ka Ngai totiko limito nedorere adomatare na roho adomatare oguorio shakatapa reprakate posiata ramprate pakate zarata pahande zapahare bakate posia netwatagada terini hoiro maene mare irio leune kwarama igora kanu akotagada netokwarama ona meshiine ona koreo tugataga ona koreo hujagia. We shall expand. Tutapita mipaka katika jina kula Yesu Kristo. Tutapita mipaka, hatutanyanyaswa, hatutadhulumiwa, hatutakuwa limited. Adoagai magiro derema, magiro gashera, na netwatagatha kwena kodo, kwena ngodo toigeirwo ne Ngai witũ nĩ atuhithĩte, Ngai witũ nĩ atumenyereire. Sharabaganda bozia taba reprahade bozia rabahanda zaraba shatabaganda bazia rekaba shalala bozeria raprata baganda bazia rabo shalala la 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 shalala la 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 mane kamara rigarigai etoko ikolero shakata baganda oya ine moko heo shalabazaya baganda tohoya kwarama kigogona keleliri sharabaganda bina rebiagada bazia tabaganda inyage mekiraga hinya atereka totiga motoka togo tiri hakoiga shatabaganda bina reprahadia baganda Ngai witũ nĩ wa kĩhoto nĩ acokagia na mwaki nĩ atendũmaga andũ ake mathereme Ngai witũ nĩ arĩ tha gũkĩra ngai ingĩ ciothe iria ciambararĩtio njatha-inĩ kũrĩa kũngĩ na kũrĩa tũhunjagia ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo. Sharabaganda bina rekabaganda bazia taba rakabaganda bazaya rekabashata bazarabaganda sharabazia tabaganda. Omba na ufunuo wapendwa, omba na ufunuo. Sharabaganda baganda. Since the days of the John the Baptist until now, the kingdom of God suffered the violence, and the violence shall take it by force. Kumama tukoma Johana mufatithania ginya riu ne tha ici turahoya uthamaki wa Ngai ne waria magiginyanaga megwatagira kia hinya twatangatha twegwatira parking itura riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru na nĩtwatangatha kũrĩa kwĩna tĩri wa kĩgongona nĩgetha kĩarame matikagĩe thayũ maumĩrĩrwo nĩ araika. Sharabaganda bina reprahadia bahando zabaganta bazia taba rekabashata baganda rekabazari bahande bozaya shalalalalala ithe nduma kiugo gĩaku thutha nĩguo ũkĩhingie
ithe ndumaga kiugo gĩaku thutha nĩguo ũkĩhingie. Nĩtũgwetereire, nĩtũgũcũthĩrĩirie, nĩwe tũrarĩrĩra. Shalabaganda Basaya, Shalalalala Bosia Labaganda Bosaya, Shalabazanda Baganda. Wapendwa, situmulilie Bwana. Shalibaganda Basia Tabaganda, Shalabazia Baganda Baganda, Shalalalala Bosia Tai, Riblagadia Minahando Bosia Taba. Wanioleda kibogona keleliri, wanioleda gatoromeka gai. Twawetane okaga, twawetane okaga. Tena oira wale awekete, anatoroelera baranyike, anatoroelera gatoromeka gai. Shalabazaya Baganda Bazia Rabazaya, Shalabazaria Baganda Baganda, Shalabazaira Baganda Bazia Laboseria, Shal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 a. Otherema dwakuneme gotherema, kwarama ni ukumara meria mihaka. Twatagatha kuria gwacoretwo na tukerwo tutigakira. Nitugukira ni undu wa uhoti wa kiugo giaku, nitugukira ni undu wa hinya waku Ngai. Kigongona kiama na kihoretwo ni hinya na uhoti. Shalabazia Rabaganda, Shakatabazia Tabaganda. Magogona mothe mana parario, mothe makine maduma, magogona mothe mana thĩnjĩrwo, mangĩ magaitĩrwo thakame, nĩgetha andũ a Ngai mahuke, nĩgetha andũ a Ngai magirĩrĩrio. Twatangatho tũrĩa Ngai atũraga muoyo, magogona mau manyite mwaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mwaria na rĩa Roho Mũtheru. Na nĩtwatangatha ngai ciothe irapararĩtio, ngai cia Dagoni, ngai cia Shera, ngai ciothe ng'eni, twatangatha o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, itirĩ na hinya cia rungu rwa magũrũ maitũ, rungu rwa magũrũ maitũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Sharabaganda Baganda, Rekabazia Tabaganda Baganda. Arĩa mathiũrũrũkaga ũtukũ, arĩa matwĩkagĩrĩra bacon ũthamaki-inĩ wa nduma, na makauga andũ aku matigakĩra iwango ici. Twatangatha kũhĩtũkĩra hako na rĩtana na hinya ũrĩa watũtigĩire wa kiugo gĩaku Ngai. Twatangatha andũ aku nĩ megũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Mũriũ, rĩa Roho Mũtheru, kũhĩtũkĩra hinya waku. Matĩri mothe matũgĩru, magongona mothe manarutwo, majino paradagadia shante pekata pasia taka raprate pozia tepe hindebo zarida handegadia. Twatangatho tũrĩa Ngai atũraga muoyo, ithuĩ tũtikũgirĩrĩrio, ithuĩ nĩ tũgũkĩra. Sikia, sitaki kuwa tempted kwa sababu sikuja kuhubiri. Pastor Josephine ametusomea maandiko na tumeyasoma the whole of this month. Tulipoanza mwaka tumekuwa na prayer point zile tunaomba nazo, na nimekuwa nikiwaambia kwamba mchanga inaweza kukataa, maji inaweza kukataa. Have you ever heard of somebody being deported? Ushawaisikia mtu anakuambia yeye huwa hasemi, lakini watu wanasema unugushokithi arashokithio bũrũri wao. Si ni kweli? Ni kuhudurwo. Na mtu ikisemekana akuwe deported, hakunanga heshima. Yesu akumio tono waregwo nĩ tĩri na maĩ, koguo nĩ ũcokio na njĩra ya matharau. Yesu akumio gũtirĩ ndagĩka ya kuga atĩ kaindo gaka nĩ gakwa njoe, ũkũraga ũguo kũhana. Jina Bwana litukuzwe. I know what I'm saying. I have prayed with the people. Nimeomba na watu hata sio mbali Saudi Arabia. Msichana wake anafika kuwa pale, just a small mistake, anarejeshwa. Napata msichana very frustrated. Yeye hajui, wao hawajui ni nini wana deal nayo, lakini athi
udongo inaweza kukataa, maji inaweza kukataa. Yesu akumio. Hivyo wapendwa, wakati tunaongea mambo very sensitive ya mchanga, sio kitu ya kuchezea. Wengine bado tumekwama kwa ploti. Unafikiri utahamishwa namna gani kama sio udongo ambao Mungu atakupatia? Yesu akumio. Bali kama ugagati mundu ria mutogu na andu aria athigu matigagira ginya njerwa cia okay magai toite tene itarukaga. It is earth, brethren. It's one of the things to understand as a church. Ati ni mwasetu ni tiri no tuhangio na tuthamage ha tugithama buroti ungi tugithamagirire wengi tukirisage wengi no riria kanitha ukagea tiri waguo koma ni imenyaga uyu muhunjia he undu ahana no kanitha undu ngimunyuka ndari handu angioya tiri wanyu ukuwe naguo ona aruma no utigaraga ungi. Ndiraigua tuhoe ringi ni ndu wa prayer item yo thiini wa ritwa ria Jesu. Rugama ko ni ukuhota to nginya no ungihota rugama. Ni twenda gutangatha ati tiri no nginya witikire andu a Ngai, mai no nginya metikire andu a Ngai. Somebody go ahead and make that declaration that the soil of the land, the water of the land will not vomit us in Jesus name. Tutigutahikuo ni tugwitikirika thiini wa ritwa ria Ngai ria Muri na ria Roho Mutheru kinyawe haku hagwaka miaka no irathie 80 90 igana wetereire igana kinye nigetha tiri uke akorwo ti riu ni mahinda maya. This is the time, this is the seasons. Ne kurito tiri kuri andu marwaga bara nene kinya kuria kurendio marindi ngirithate ndungihota. Hey, shakata baganda bozia taba reprahade baganda bozia shata baganda bahande bozia tapa. Somebody be serious in the presence of the Lord. Werekererie mbere ya Ngai nigetha tuhurane para ya tiri tagatha nie ni gutovora tagatha nie na njiarwa ciakwa ni kuri kundu ona kanitha ona kigongona ni kuri na tiri wa muritwo ni wa kanitha wete na maritwa mutikuregwo mutikumenekererio sharabaganda bozaya rekaba shata baganda bazia toatakatha bara cio thia andu a Ngai makoretwo makirwa bara cia ownership ngoma iria iraugaga ndungigia ona gacunje twatangatha muthenya wa umuthi Ngai witu to ni aritha twi kigongona-ini giki gwiciro ha tukakurira baba Ngai angiroigua mahoya maku na makwa rucini rwa umuthi makanitha mothe marugamirirwo haha makanitha mothe metairwo na kigongona giki reke magie na tiri thiini wa ritwa ria Jesu kundu kungiakwo nyumba ya baba kundu kungiakwo kigongona kundu andu aku mangitungatira Ngai sharabaganda bazaya ni twarega micoro gutura maratathi-ini micoro gutura mamabu-ini micoro gutura thimu-ini micoro gutura meciria-ini reke undu ucio uke riu thiini wa ritwa ria Ngai na ria Muriu na ria Roho Mutheru kigongona kiama na kiriri na kiritha ni twahoya gaturumeka Ngai oi Muruku mwega tuiguire tha mahoya ma muthenya wa umuthi maya waharĩrĩirie ndungata yaku nayo ĩgĩathĩka gaturumeka Ngai twahoya tha ciaku andu aku maiguire tha makinyerie wega waku magongona mothe matugiru manarutwo matĩri-inĩ nigetha andu aku mohwo merwo ta kanitha tutikagĩa andu aku matikagĩa harĩa harĩ hao arĩa marũĩte bara nene nginya mĩgũnda ya mĩciĩ mĩgũnda ya magai kũrĩo bara mataitũ matirĩ monekana angĩ matũraga na rũmena na andũ maumĩte nda ĩmwe Ngai wakwa to nĩ ũrĩ tha ũmũthĩ nĩ twakũrĩrĩra Ngai wakwa to nĩ ũiguaga oi Ngai alabazia rabosaya rekabaganda basaida shalabazia libaganda bozia ladia repradia bahande bosai malashia labazaya ganda Ngai witu nĩ ũtũiguaga mahinda maya gaturarĩra kĩgongona kĩrĩriri gaturumeka Ngai shabaganda bazaya rekabazia
zaida. Oh, shalabazeria bo. Makata bazaya. Aide Jeremia deraria. Nekaugati adeka terine. Ati mudu dagaderema. Ati mudu dakagasira.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muikari wa Nairobi na matura maria marigiceirie tukurumbuyagia tondu ni uturumbuyagia. Riu no uturorere thiini wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV thiini wa Pang free to air decoder. Oho no uturumire thiini wa ng'enda citu mwena wa Facebook page nio Theophilus TV /church kana uturorere thiini wa YouTube nio Theophilus TV. Kuhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0720 444488 kana utwandikire email itu nio theophilustv@gmail.com. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu uri haha. Turakurehera Theophilus FM online o handu hothe thĩ ya rũma. Na riu no uhote kwamukira Theophilus FM na njira huthu makiria kugerera thimu ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandike ritwa Theophilus FM na nigukurehera rurenda rwa Zeno app na uhote kwamukira tabarĩro citu ciothe na kiugo kia Ngai imwe kwa imwe. Theophilus FM, Murata wa Ngai. Niweze kumpatia Pastor Gladys, yeye alikuwa na hiyo prayer point nyingine lakini kitambo nimpatie. Ningependa wapendwa tuombe ya kwamba tuombe hili ombi. Nimekwambia ni maombi tumeanza kuanzia January, tumeomba these our prayer point. Na ninashukuru mtumishi wa Mungu Bishop na mama kwa sababu ya nafasi hii. Lakini hisi wapendwa tuombe ya kwamba tusiitwe Ichabod. Ichabod maana yake inamaanisha ya kwamba the glory left. Mahali unahudumu, mahali unahubiri, mahali unaimbia Mungu nyimbo, unaweza achia hiyo wimbo. Amen. With all humility, unaweza sema ya kwamba mimi ni keyboardist, mimi najua kusifu, lakini kuna mahali unaweza fika usikie leo, kuna mahali sikufika. Amen. Ya tuhoe Ngai utugi wake ngirikia thiini wa ritwa ria Jesu. Tuhoe utugi wa Ngai riria urahunjia, riria uratungata, hari uri ona mweke uria Ngai egukuhe. Utugi wa Ngai hingura kanua gaku thiini wa ritwa ria Jesu. Tuombe neema ya Mungu. Kataa kuitwa Ichabod, rega gwitwo Ichabod. Ati no uheo mahoyo tuhoithie tunoge tuigue toro, no urugame kuhunjia handu andu maigue matiri undu manyita. Ngai wakwa ndukanareke ngakinyirwo ni mahinda macio. Wira uria urutagwo ni andu maugage ni ndainite rwimbo rwetagwo kawathire ku, no rio muoyo ubatie kurugama uge ni nyinite onoko ni rwa miaka 30 tondu utugi ni muingi. Hingura kanua gaku wira Mwathani ni wega, mwire ngubatara utugi waku, utugi wa mahoya, utugi wa guguthaitha, utugi wa kwirekereria njaine ciaku, utugi waku nitwarega gwitwo Ichabod. Ere maana yake ni kuga ati utugi wa Ngai ni weherire. Nitwarega gutigwo makanitha-ini ati ni ithuĩ twĩkuo kwage utugi. Ndarega wetwo muhunjia uria urugamaga akaheana ng'ano no ndari no guorio
Gatanga dotoria gayatora gamuoyo. Otugine moige. Otugine moige. Otugine moige. Sharabaganda bazaya. Rekabashara bazaida baganda. Rekabashala bazaida barabozia. Rekabashala la la bozaya. Otugi waku. Otugi waku. Otugi waku. Twahoya otugi. Mahoya ini mamuthenya wa umuthi twahoya otugi. Ndungata ciaku igitungata no gicihũthĩra twahoya otugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Shalabaganda bazaya. Otugi, otugi, otugi. Somebody hoya otugi wa Ngai. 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 Sharabazaya. Rekabaganda bazia taba. Somebody pray. Somebody pray. Hoya otugi wa Ngai. Twahoya otugi. Tũgĩtongorio nĩ ndungata cia Ngai. Twahoya otugi. Ona ikĩrũgama mĩeke-inĩ igĩtũhoera. Ikĩhoera makanitha marĩ na mawĩra marĩa mothe mahetwo nĩ Ngai. Magĩthiĩ station mahinda maya na marĩa mangĩ. Otugi ti mũingĩ. Tũgĩtangathe otugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Hoya otugi wa Ngai. Sharabazaya baganda. Shalabazaya rabaganda bazaida bazaya. Ila bashara bazanda bazara bazaya. Reka bashara bazia tabaganda bazia rabu shalabazaya. Oh shalabazaya. Praise the name of the living God. Todo turero igoro ria maundu mothe menyerera ngoro yaku. Praise the name of the living God. Aingĩ aitũ tũtaramona thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ tondũ mũndũ nĩ aguraririo ngoro. Mwathani aheo goci.
Andũ aingĩ maregete gũthiĩ kĩrĩma-inĩ nĩ tondũ mũndũ nĩ aguraririo ngoro. Praise the name of the living God. Ndĩrenda tũgĩtonya ihoya-inĩ rĩngĩ rĩa ngoro. Ndĩrenda o mũndũ wothe athuthurie ngoro yake ũrĩa ĩtariĩ. Praise the name of the living God. Tondũ tũrerwo above all other things, guard your heart. Praise the name of the living God. Nĩ tondũ gũkũ nĩkuo ithima cia maĩ marĩ muoyo cikoragwo cigĩtherera. Praise the name of the living God. Hihi we ngoro yaku ũtũmaga ĩrĩe kĩ? Mwathani aheo goci. Andũ aingĩ magurarĩtio ngoro nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maiguĩte. Andũ aingĩ magurarĩtio ngoro nĩ andũ a family ciao. Andũ aingĩ magurarĩtio ngoro nĩ aciari. Andũ aingĩ magurarĩtio ngoro nĩ arĩa metanĩtio nao. Praise the name of the living God. Ndĩrenda ngoro. Nĩkĩo Mwathani arauga nĩ batairio nĩ ngoro yaku. Praise the name of the living God. Rũcinĩ rwa mũthĩ ndoka kwarĩria mũndũ ũcio ngoro yake ina matũkũya. Mwathani aheo goci. Nataka tu tuweze kuachilia mioyo yetu. Tuwele Ngai, naomba ukaniumbia moyo mwingine, moyo ambao utakusifu, moyo ambao utakutukuza, moyo ambao utakutumikia. Praise the name of the living God. Andũ aingĩ mejera nĩ tondũ wa matũkũya. Praise the name of the living God. Ngoro iyo noyo tu Ngai witũ akoragwo agĩbatara. Mwathani aheo goci. Na noyo yo ngoma akoragwo agĩtwara kĩrĩa agethana nayo tuko na muthenya. Praise the name of the living God. Tondũ ngoro ĩno nĩyo tũkoragwo tũkĩhitha ciana citũ. Ngoro ĩno nĩyo tũkoragwo tũkĩhitha arĩa twĩtanĩtio nao. Ngoro ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte ũtonga witũ. Ngoro ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩna ũthithũ wa maũndũ maingĩ. Praise the name of the living God. No rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai witũ aranjĩra ena bata na ngoro. Ena bata na ngoro yewe yote. Ngai witũ ena bata na ngoro yewe kũmũthathaiya nama. Praise the name of the living God. Ngoro mũini wa rwĩmbo arĩa arauga atĩ nĩ njũĩ nĩ ngoro yakwa batairio nĩyo. Nĩ ndakunengera ĩrĩ yothe. Praise the name of the living God. Ngoro Mwathani aheo goci. Aingĩ aitũ haha tũkuĩte andũ tũkamahitha ngoro-inĩ. Ĩno ngoro tũhithĩte manyũmba maitũ kuo. Mwathani aheo goci. Rũcinĩ rwa mũthĩ ndĩrenda twĩre Ngai, ngoro ĩno yakwa nĩ ĩgurarĩtio. Ngoro ĩno yakwa noyo tu ĩrwaraga. Ngoro ĩno yakwa noyo tu ĩcayaga. Ngoro ĩno yakwa noyo tu ĩtikanagio. Praise the name of the living God. Ndĩrenda twĩre Ngai, may you give me a discerning heart, just a heart that will worship you in truth. Praise the name of the living God. Ndĩrenda twĩre Ngai atũhe ngoro njega, ngoro ĩrĩa ĩtagũkorwo ĩgĩcirĩria mũndũ maũndũ marĩa matagĩrĩire. Mwathani aheo goci. Netha wecirie gũthiĩ gwĩka mũndũ ũũru, ũndũ ũcio ũkoragwo umanĩte na ngoro. Mwathani aheo goci. Netha wecirĩrie gũkorwo na mungu na mũndũ ũcio ũngĩ, ũndũ ũcio ũkoragwo umanĩte na ngoro. Netha wecirie gũthiĩ kũũraga mũndũ, ũndũ ũcio ũkoragwo umanĩte na ngoro. Mwathani aheo goci. Na ngoro ĩno noyo Ngai witũ arabatara. Rũcinĩ rwa mũthĩ ndĩrenda twĩre Ngai, nyũmbĩra ngoro njororo, nyũmbĩra ngoro ĩtarĩ ya ihiga, nyũmbĩra ngoro ĩrĩa ĩgũkwenda tu, nyũmbĩra ngoro ĩrĩa tu ĩgũgũtungatĩra, nyũmbĩra ngoro ĩrĩa ĩgũkorwo ĩna wĩnyihia, nyũmbĩra ngoro ĩrĩa ĩgũkwenda tu. Praise the name of the living God. Ngoro ĩrĩa ĩgũkwenda ta kana. Praise the name of the living God. Ngoro nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno, na ithuothe tũtingĩkorwo twĩ haha tũtarĩ na ngoro. Praise the name of the living God. Ndĩrenda twambararie moko maitũ twĩre Ngai, nyũmbĩra ngoro njega. Ngoro ĩno yakwa nĩkuo hithaga ciana ciakwa. Ngoro ĩno yakwa nĩyo hithaga ũtonga wakwa. Ngoro ĩno nĩyo ngoragwo ngĩhitha maũndũ makwa mothe. Nĩ ndĩramenya atĩ he kĩndũ kĩmwe ũbatarĩte nakĩo igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Ũbatarĩte nĩ ngoro. Ngoro ĩno yakwa nĩyo Ngai wakwa ũrenda. Ĩndĩ ĩno ngoro yakwa nĩ ĩkoretwo ĩna matũkũya. Ngoro yakwa nĩ ĩkuĩte andũ. Ngoro yakwa nĩ ĩkuĩte mũthamaki maũndũ matagĩrĩire. Rũcinĩ rwa mũthĩ ihoya rĩakwa nĩ rĩmwe, nyũmbĩra ngoro tu mũthamaki. Ngoro ĩhana ta yaku, ngoro mũthamaki ĩgũgũthathaiya nama. Ngoro mũthamaki Ngai ĩtagwĩka maũndũ marĩa mataragũkenia. Nyũmbĩra ngoro njega mũthamaki wakwa, nyũmbĩra ngoro ĩnoma,
nyũmbĩra ngoro theru, nyũmbĩra ngoro mũthamaki wakwa, ĩtagũkorwo ĩna wĩiru, ĩtagũkorwo mũthamaki ĩgĩthugunda gwĩka maũndũ moru. Nyũmbĩra ngoro njega gatũrũme karĩ riri, nyũmbĩra ngoro njega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ batairio nĩ ngoro ĩngĩ mũthamaki, nĩ batairie nĩ ngoro ĩngĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ batarĩte nĩ ngoro ĩtarĩ na ũcuke, ngoro ĩtarĩ na njuku, ngoro ĩtarĩ na mbara. Nĩ batarĩte ngoro ĩngĩ njororo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nyũmbĩra ngoro ĩngĩ theru mũthamaki wakwa, nyũmbĩra ngoro ĩngĩ mũthamaki wakwa, ngoro ĩrĩa gũkorwo ĩrĩ theru, gũkwathathaia nama, ngoro ĩrĩa ĩrĩkaga Kai mwene hinya wothe kũringana ũrĩa ũkwenda ngorwo. Nyũmbĩra ngoro njega mũthamaki. Baba, ili ni rombo yangu asubuhi ya leo, niombe moyo mpya, moyo ambao utakutukuza kwa haki, moyo ambao utakutumikia Jehova. Nyũmbĩra ngoro njega kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndataũkwo na ndamenya atĩ we ndũrabatara nĩ ũtongoria ndĩ naguo. Nĩ ndataũkwo na ndamenya atĩ we ndũrabatara nĩ maũndũ marĩa ndĩ namo. Ũbatarĩte nĩ ngoro ĩno yakwa, ngoro ĩno yakwa nĩwe gũbatairie, ngoro ĩno nĩyo ũbatarĩtio nĩyo mũthamaki, ngoro ĩno nĩyo hithaga ciana ciakwa, mũthamaki wakwa, ngoro ĩno nĩyo hithaga ministry yakwa, ngoro ĩno nĩyo mũthamaki Ngai wakwa ndanahitha arĩa mũthamaki manabangira kũnina, ngoro ĩno nĩyo koragwo hithĩtio thitho wakwa wothe. Ĩndĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ gatũrũme karĩ riri, nĩwanjĩra wĩna bata na ngoro, nĩwanjĩra wĩna bata na ngoro, nĩwanjĩra wĩna bata na ngoro. Nĩndakũnengera ngoro yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mĩgarũre mũthamaki Jehova, mũthamaki mĩgarũre kĩgongona kĩrĩ riri, mĩcenjio mĩtue ngoro njega, ngoro mũthamaki ĩtagũkorwo ĩna mũku na andũ arĩa angĩ. Nyũmbĩra ngoro mũthamaki Ngai, andũ aingĩ mũthamaki nĩ magurarĩte ngoro, angĩ Ngai wakwa makaremwo nĩ gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa kiugo ngoro kũrwara. Ngoro nĩ rwaraga gatũrũme karĩ riri, na ngoro ĩno mũthamaki wakwa ndĩriganagĩrwo ithe witũ nĩ irema iria twekĩrirwo nĩ arĩa matũthũire. Ĩndĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nyũmbĩra ngoro ĩgũgũthathaia tu Ngai, nyũmbĩra ngoro mũthamaki ĩtagũkorwo na ũcuke, nyũmbĩra ngoro mũthamaki ĩrĩkwendaga mũthamaki, nyũmbĩra ngoro ithe witũ ĩrĩkwĩhokaga o ta mwana, nyũmbĩra ngoro mũthamaki Jehova ĩrĩgũkenagia. Nyũmbĩra ngoro ĩyo nĩyo ndĩrabatara rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩyo nĩyo ndĩrabatara ngoro ĩyo. Ngoro ĩyo nowe tu ũngĩhota kũmĩũmba, we nowe tu ũthuthuragia ngoro thĩinĩ ũkamenya mũthamaki maũndũ marĩa me ngoro-inĩ. Nĩkĩo Ngai mwene hinya wothe ngwĩtigĩra ũmbi waku, nĩ kuona ũmbi waku Ngai wombire ngoro ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩ tondũ we nowe tu ũngĩhota kũmĩthuthuria. Ĩno ngoro yakwa gatũrũme karĩ riri, mĩthuthurie tu mũthamaki. Kũngĩkorwo kwĩna indo ciĩ ngoro-inĩ yakwa citaragũkenia, theria ngoro yakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, theria ngoro yakwa mũthamaki mwega. Ngoro ĩno nowe turaga, ngoro ĩno nowe cayaga, ngoro ĩno noyo ĩigaga maũndũ. Ngai wakwa gatũrũme karĩ riri rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nyũmbĩra ngoro njega mũthamaki, nyũmbĩra ngoro njega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngoro yakwa ĩna handũ ũka Jesũ ũhurũke, ngoro yakwa ĩna handũ ũka Jesũ ũhurũke, ngoro yakwa ĩna handũ ũka Jesũ ũhurũke, Yesu
zimesalia, natamani tumwabudu Bwana. Kwa dakika hizo natamani tutuwe na wakati wa kumwabudu Bwana. Uregora yako ina hando, na maanisha maneno hayo kimwira tu gora yako ina hando kajeso huruke wile ugo kumagora ine yako, wile ugo kumagora ine yako. The next 15 minutes wile ugo tu gora yako inakona hando mwavani egema uke huruke dhini wako. Oh my Father, maanisha maneno hayo, maanisha maneno hayo. Acha iwe ni matamanio ya moyo wako, acha iwe ni ombi la moyo wako. Maanisha hivyo tu. No, just tell him this morning. Muthenya wa umuthi na mweri-ini uyu, ona huruko thiini wakwa, ona huruko thiini wakwa, ona huruko thiini wakwa, ona huruko thiini wakwa, thiini wa ritwa ria Yesu Kristo, ona huruko thiini wa muturire wakwa. Wira muthenya wa umuthi, ahoya tuone huruko thiini wa muturire wakwa. Ndanagerera maruo, ndanagerera maithori, ndanagerera kieha, ndanagerera mutura muoyo, maundu matangitarĩrĩka. O muthenya wa umuthi, ndahoya wone huruko thiini wakwa, ndahoya wone
waretware Yesu Kristo ndahoya wone huroko thĩinĩ wakwa ndahoya wone huroko thĩinĩ wakwa rakamashana rababazaya rikamaganda rababazia rimashana rababazikarabaganda motora muoyo kigokona kia mũcio wa matu-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya tuone huroko ndahoya wone huroko kuria wanona huroko ruo nĩ gũthira rwathirire kuria wanona huroko maithori nĩ gũkinya makinyire mũthia kuria wanona huroko kĩeha nĩ gũkinya kĩakinyire mũthia kuria wanona huroko ũthĩnjĩri ũrĩ hinya nĩ kũgarũra wagarũranirie the situation mũtũra muoyo ndahoya karũrĩra garĩa twanohithanio nako gatinie mũthenya wa ũmũthĩ gatinie mũthenya wa ũmũthĩ karũrĩra kamaithori karũrĩra gakĩeha karũrĩra karuo reke gatinio nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo wa Nazarethi nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwega nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mũtugi nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai wĩna hinya nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti igũrũ rĩa mothe mũthamaki wĩ Ngai wĩna hinya wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo ndagũthathaiya nĩ tondũ wĩ mwega. We worship you, King of all the glory. We honor your power, your presence, O God. We glorify your holy name this morning. We thank you, Jehovah Lord, for being in our midst, O God. Tunakuabudu tu asubuhi ya leo, tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo. Unastahili sifa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa. Pokea sifa na hata shukrani. Ni todo Ngai. O mũndũ arũgame na magũrũ make tũkĩambararia Ngai, kũnenehia rĩĩtwa rĩa Ngai, gũthathaiya rĩĩtwa rĩa Ngai, kũgoca rĩĩtwa rĩa Ngai, kũnenehia rĩĩtwa rĩa Ngai. Tumũra kanua gaku, wambararĩtie moko maku, ririkana kũrĩa aingĩ mendire kuona mũthenya wa ũmũthĩ matinawona, but amekupa nafasi ingine kulitukuza na kuliabudu jina lake. Tumũra kanua gaku tumwĩre nĩ wega Ngai, nĩ gũkũrehe ũngano-inĩ, nĩ gũgũkinyia kĩgongona-inĩ. Tumũra kanua gaku mwĩre nĩ wega Ngai. Jehova, nĩ niĩ Rachel wa Ngarĩ, ndoka gũcokia ngatho nĩ ũtugi waku na wega waku. Nĩ kũndehe kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church Githurai mwena wa Njatha-inĩ Ngomongo, thĩinĩ wa Our Mother Church. Ndahoya kũrekerwo mehia na mwaganu makwa, theria na thakame yaku Jesu Kristo, niĩ Rachel wa Ngarĩ, tondũ ndĩ mwĩhia ndĩ mwaganu. Eheria wĩhia wothe ndĩrecukĩrwo nĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda ũcemanie na ngoro yakwa Ngai. Eheria roho wothe wa mwĩtĩo thĩinĩ wakwa, roho wothe wa kwĩona wa maheni. Nĩ ngwenda kũhihinywo nĩwe, gũthondekwo nĩwe rũcinĩ rũrũ, nĩgetha njemanie na ũtugi waku na wega waku. Ndaneana ngoro yakwa na kũrĩ we, nĩgetha ũmĩthuthurie. Ũroiga nĩwe ũhithũragia marĩa marĩ meciria-inĩ na marĩa mahithĩtwo ngoro-inĩ. Ndakũnengera ngoro ĩno nĩgetha ũmĩthuthurie arĩ we na meciria makwa na mwĩrĩ wakwa. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa gĩtagĩrĩire kĩeherie, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa gĩtarĩ kĩega ndĩ Rachel wa Ngarĩ kĩeherie. Ndakũnengera mũtũrĩre wakwa, ndakũnengera meciria makwa, ndakũnengera ngoro yakwa. Kuma ndagĩka-inĩ ĩno, thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ, thamaka kĩgongona kĩa ma. Oya ithenya rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa. Nĩ ngwenda kũhũthĩrwo nĩwe na njĩra ya magegania.
hingũra matũ makwa tondũ nĩ ngwenda gũkũigua, hingũra maitho makwa nĩ ngwenda gũkuona, riũkia na weherie roho wothe mũru, ũhũndũrĩre roho mũtheru thĩinĩ wakwa, riũkia thamiri na ũnjokerie thamiri ĩrĩ muoyo thĩinĩ wakwa. Nĩ ngwenda gũkũigua na nĩ ngwenda gũkuona. Ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku na tha ciaku. Wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai, ũtũire ũrĩ Ngai, no tũrĩte ũrĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarario, na rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio. Thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩtũrĩre itũ. Ndaneana athuri aya na kũrĩ we, atumia anake na airĩtu, twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu. Ndaneana kanitha ũyũ wa Theophilus Church Jetha-inĩ Ngomongo. Ndaneana Theophilus online members. Ndaneana Theophilus television members. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũthaitha wonekane. Arĩa marĩ mwena wa Facebook, arĩa marĩ mwena wa YouTube, arĩa marĩ mwena wa TikTok, othe ndamaneana na kũrĩ we Ngai. Ona ithuĩ twĩ kanitha-inĩ tweneana na kũrĩ we. Thamakare we Ngai mwene hinya wothe. Ũka Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thamakĩra ũngano ũyũ, gĩtũmi kĩnene twagĩa tũke nĩwe tu. Nĩwe tũmire tũke. Gĩtũmi gĩa tũkinye gũkũ nĩwe tu Ngai. Tũkire gũkũigua, tũkire gũgũthikĩrĩria, ũgĩtwarĩria na mũgambo, ũgĩtwarĩria na kiugo, ũgĩtwarĩria na rwĩmbo, ũhũthagĩra kĩndũ kana ũndũ kana mũndũ. Njĩra yothe ũngĩhota kũhũthĩra nĩ yaku Ngai. Twagũtĩĩa mũno na twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarario, na rĩtwa rĩaku rĩronenehio. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twakũgoca na nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũnene. Twagũthathaiya na twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mũnene mũno Ngai, wĩ mũnene mũno Ngai. Twagũthathaiya mũno. Wĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩciria, makĩria ma ũrĩa tũngiuga. Twagũtĩĩa mũno, twakwambararia mũno na twagũthathaiya. Wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩwe twathathaiya na nĩwe twanenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũthathaiya twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Jetha-inĩ Ngomongo. Twagũtĩĩa mũno. Maitho maku romerekeria haha, matũ maku marotegera mathaithana maitũ, guoko gwaku kũroikara igũrũ ritũ, no tũhithe rungu rwa ithagu rĩaku. Ndagũthathaiya mũno nĩ tondũ wĩ mwega. Wĩ mwega Ngai, wĩ mũtheru Ngai, na wĩ mũnene. Nĩ twakũgoca na nĩ twakwambararia.
tumora kanua gaku mwire wi Ngai wi munene thiini wa muturire wakwa ambararia ritwa ria Ngai ni mathaa maku makwa ambararia ritwa ria Ngai mugoce muthathaie na gucokeria ngatho na kwambararia tu hinya wakwa na gutugiria tu gikeno giakwa na kwambararia tu mwigitio wakwa na gutia tu uthingu wakwa niwe ndambararia kigongona kia matu-ini utheru wakwa na kwambararia kigongona kia matu-ini we niwe uhoro uria wa ma na guthathaia muno uhoro uria uri cama na gutia muno mwe niwe maitho makwa na kwambararia mundongoria munyiti muoyo we mugarori wa ciugo iria ciothe kana maundu maria thugundagirwo mari moru mari mega ni ungaruragira ndaguthathaia muno ndaguthathaia muno ndaguthathaia muno ndaguthathaia munjarereria ona kuri itare munjarereria wanatuika munjarereria ndaguthathaia munduteri wa wira mumenyi wa horo wakwa muthuthuria wa ngoro yakwa muthuthuria wa meciria makwa ndaguthathaia tu ndaguthathaia tu ndaguthathaia tu ndaguthathaia hinya wa maitho makwa ndaguthathaia ndaguthathaia niwe muhumbi ndaguthathaia ndaguthathaia muheigia kuria niwe gaturume kari riri muheigia kunyua niwe gaturume kari riri murangeri wa muoyo wakwa mugiteri wa muoyo wakwa mumenyereri wa muoyo wakwa muginyaneria cioneki-ini ciakwa ndaguthathaia tu ndaguthathaia tu ndaguthathaia tu niwe ndambararia niwe ndambararia tu niwe ndambararia niwe ndaneneia tu nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa ũtugi waku wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai mũnene ndagũthathaia nĩ ndakũgoca mwĩkĩri wa mũtũrĩre wakwa cama nĩwe tu wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki mũngarũrĩra wa mũtũrĩre nĩwe tu wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ndagũthathaia ndaguthathaia ndi guku thi kuria nginyo ciaku irĩ ndaguthathaia mũnjigui ngĩgũthaitha mũhingũrĩria wa matũ maku nĩgetha ngũigue ũnjigue ndaguthathaia tu ndaguthathaia nĩ mathaithana wanaigua nĩ mahoya wananjokeria ndagũcokeria ngatho ndaguthathaia tu ndaguthathaia tu ndaguthathaia tu we mũnjigui mũtegeri mathaithana makwa matũ ndaguthathaia ndaguthathaia tu ndaguthathaia ndaguthathaia tu mũnjigua ndĩ hatĩka-inĩ mũnjigua ndĩ ruo-inĩ mũngori ndĩ ruo-inĩ mũngirio wa maithori-inĩ ndaguthathaia nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ ndagũcokeria ngatho mũngiria wa maithori nĩwe ndagũcokeria ngatho mũigua wa mũkaya wakwa nĩwe mũigua wa mũkaya wakwa nĩwe ndagũcokeria ngatho mũnjigui nĩ ndagũcokeria ngatho mũthikĩrĩria nĩ ndagũcokeria ngatho we Ngai nĩkĩo ndakwĩra we Ngai
kehoti wa mothe munene wa nene ndaguthathaiya tu. Hallelujah. Wi mutugi muno, wi mutheru muno, wi munene muno, nĩ ndagucokeria ngatho. Nĩwe ndambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩwe ndanenehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya, ndakũgoca ndĩ gũkũ thĩ, mũhei wa mĩhũmũ, mũnjiguĩri tha, mũtũmi wa muoyo waku ũtũũre thĩinĩ wakwa ndĩ mũgima. Ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakũgoca, mũhonokia, mũthuthuria, mũndekeri mehia na mawaganu makwa, mũngũri mawaganu-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya mũno, ndagũthathaiya mũno, ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mũtheru Ngai. Ndagũthathaiya, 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 nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũthathaiya, ndagũthathaiya, ndagũthathaiya tu, nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tondũ wa ũhoti, nĩ tondũ wa wega waku. Rogoco ũrwambarario na ũrũthathaiyo, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mwega Ngai. Ndagũtĩĩa mũno, ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa gaturume karĩ thiri, ndagũtĩĩa tu, mũrata wakwa nĩ ndagũtĩĩa, mũgitĩri wa muoyo wakwa nĩ ndagũtĩĩa, mũhonia wa nguraro nĩ ndagũtĩĩa, mũnjohi wa nguraro nĩ ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa tu, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ndagũtĩĩa, wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mũtheru mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa tu, ndakũgoca, ndakwambararia, ndakũnenehia, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai. Thamaka, harũrũka, twarĩrie, uga na ithuĩ Ngai, twarĩrie, korwo wĩ hamwe na ithuĩ, arĩria ngoro citũ, arĩria meciria maitũ, nĩ tondũ wĩ Ngai tu. Harũrũka tu, harũrũka kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩrirĩirie kwarĩrio nĩwe, twĩrirĩirie gũcemania na ũtugi waku, twĩrirĩirie gũcemania na tha ciaku. Ndagũthathaiya, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtheru mũno, wĩ mũnene mũno Ngai. Nĩwe ndathathaiya, nĩwe ndathathaiya, nĩ tondũ wĩ Ngai. Rũthi wa Juda ũkagoro,
Juda ukagoro muruthi wa Juda ukagoro yakwa ukahoda imena oka nego ukena ukagoro na oka nego ukena ukagoro na oka nego ukena ukagoro yakwa ukahoda memorothi wa Juda ukagoro morothi wa Juda ukagoro morothi wa Juda ukagoro
Muikari wa Nairobi na matura maria marigiceirie tukurumbuyagia tondu ni uturumbuyagia. Riu no uturorere thiini wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV thiini wa Pang free to air decoder. Oho no uturumire thiini wa ng'enda citu mwena wa Facebook page nio Theophilus TV /church kana uturorere thiini wa YouTube nio Theophilus TV. Kuhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0720 444488 kana utwandikire email itu nio theophilustv@gmail.com. Theophilus TV, murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu uri haha. Turakurehera Theophilus FM online o handu hothe thi ya Roma. Na riu no uhote kwamukira Theophilus FM na njira huthu makiria kugerera thimu ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandike ritwa Theophilus FM na nigukurehera rurenda rwa Zeno app na uhote kwamukira tabariro citu ciothe na kiugo kia Ngai imwe kwa imwe. Theophilus FM, murata wa Ngai. Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andu a Ngai, kuhegia andu a Ngai, na kumomereria meterere o Ngai.
kiugo gutara andu a Ngai kuhigia andu a Ngai na kumomĩrĩria meterere o Ngai. Muikari wa Nairobi na matura maria marigiceirie tukurumbuyagia tondu ni uturumbuyagia. Riu no uturorere thiini wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV thiini wa Pang free to air decoder. Oho no uturumire thiini wa ng'enda citu mwena wa Facebook page nio Theophilus TV stroke church kana uturorere thiini wa YouTube nio Theophilus TV. Kuhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0720 444488 kana utwandikire email itu nio theophilustv@gmail.com. Theophilus TV, murata wa Ngai.
niguo toiga guthera wi mutheru na niwe twatia na niwe twanenehia. Twagucokeria ngatho ni ihinda riu gutuhete session ya mahoya ritwa riaku rirogoco na rirwambarario. Wi mwega Ngai na wi mutheru, noguo tukite gukumathia, uguo tukite gukuhoya, noguo tukaga. Ndukanareke ndurire ituthekerere, ndukanareke matunyururie. Tituhingaga mawira tugoka kanitha na gutire umithio. Ndaguthaitha Ngai tondu wi muheani, kumbaturia guoko gwaku tuitiririe kirathimo. Kumbaturia guoko gwaku utuitiririe kirathimo. Ndukareke na ndukanareke rwimbo rwa kinyururi, ciugo cia gutuhura, ciugo cia gututhinikania, ciugo cia gutunyururia ikoima tunua-ini twaria matakui, haria matagwitigirite, haria mataguthathayaga. Ndaguthaitha tu twikirire guoko-ini gwitu kuringana na irathimo ciaku iria utariĩ. Ndaguthaitha tu rathima mawĩra ma andũ aku, rathima wĩra wa moko mao, rawambararia na kũrĩ we gatũrũme karĩ riri. Nĩwe tu ndathaitha, ndaguthaitha tu, ndaguthaitha tu, ndaguthaitha nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ tondũ ũrĩ ũhoti, mũgarũri wa mũtũrĩre, mũcenjia wa mũtũrĩre, mwĩkĩri mũtũrĩre cama. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe gatũrũme, githĩ tiwe Jesũ, githĩ ti ũtatũ mũtheru. Ndaguthaitha tu, ndaguthaitha tu, ndaguthaitha tu nĩ tondũ wĩ hinya, wi mwĩhokeku Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, na nĩ tondũ wĩ mũtheru, na nĩ tondũ wĩ mũnene, nĩ tondũ wĩ Ngai. Githĩ ti Musa ũrakwĩrire atĩ ingĩhota kuma atĩ haha thiĩ, ndũranjĩra nũ tũgũtwarana nake, ũkĩmwĩra nĩ ũgũthiĩ wĩ hamwe nao, no ũkĩmwĩra nĩ ũgwĩkĩra marũri morĩa ũgũtwarana hamwe nake. Na nĩ tondũ wa gũtwarana na Musa na Isiraeli, Ngai kĩgongona kĩa ma ndwarekire Misiri makinyĩrie Isiraeli mũsaada wa irio, ndwarekire Misiri makinyĩrie Isiraeli nguo cia kwĩhumba, ndwarekire Misiri ikinyĩrie Isiraeli ũteithio wa ndawa. Ndagũtĩĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩneana andũ aya na kũrĩ we, marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ anake, marĩ airĩtu, aya marĩ kanitha-inĩ, aya marĩ online, aya me thĩinĩ wa Theophilus Television. Ndamaneana na kũrĩ we, tuĩka ũteithio wao. Ringa ciama igũrũ rĩao, waringĩire Isiraeli, ũgĩtonya ihiga-inĩ rĩgĩtuĩka maĩ, ũgĩtonya maĩ-inĩ gũkĩgĩa njĩra, ũkĩuria maru matu kũrĩa matu-inĩ makĩgĩra mana. Cera mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku, garũra mĩtũrĩre ya andũ aku, erekera andũ aku mũringi wa ciama, mũcereri wa andũ ake, mũgarũri wa rwĩmbo rwa thĩna. Nĩwe tu Ngai, nĩwe tu Ngai. Ndagũthaitha tu nĩ tondũ wĩ mwega, wĩ mũtheru Ngai. Ndagũthaithagia tu na ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Twambararĩtie moko maitũ, tũkara moko maitũ, andũ aya mekĩrĩre kĩrathimo gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wĩ mũtugi.
mawira mao ndaria kirathimo ndaguthaitha tu oroiga nĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Ndaguthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ erekera mawĩra-inĩ mao wĩgocithie mawĩra-inĩ mao ringa kĩa mawĩra-inĩ wao arĩa mandĩkĩtwo mahe gwĩtĩkĩrĩka arĩa maigĩte biacara mahe gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ wa hinya waku. Tumũra kanua gaku ũgwete wĩra waku na kũrĩ Ngai ũgwete na kũrĩ Ngai wĩ ũtarĩ wĩra onawe ũgwete ĩra Ngai ndirikana tu na ũhe wĩra wa kĩrathimo nĩ tondũ wĩ Ngai we wĩ Ngai ndagũthathaia mũno. Tumũra kanua gaku thaithanĩra wĩra waku na kũrĩ Ngai. Nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku Ngai na nĩ Ngai mwega, Ngai mũnene, Ngai mũthingu. Ndagũthathaia nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Yes, Jesus. Yes, Lord. We worship Him. We worship Him. Oh, sherera ngoro shiando akungai. Sherera mawera mando akungai. Dagote tu. Yes, Lord. Yes, Jesus, we worship Him. We worship Him. Have your way, Lord, have your way. Na kuabudu na kulinua jina lako takatifu. Unayebariki. Umetukuka. Twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, na kuinua na kuabudu. Haleluya. Umetukuka. Twakuheshimu. Hakuna
mikono yako, mwambie hivi: twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe, wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu. Mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda hautashindwa. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe Mungu Baba yangu, Wow, tunakuabudu, tunakutukuza na kulinua jina lako. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mweza. Ndenda tuwe ndagika cigana na tuhoere our Archbishop muneane na kuri Ngai uria Ngai guguteithia, ni tondu wa wega wa Ngai na tha cia Ngai no tugi wa Ngai. Tumura kanua gaku o uria Roho Mutheru guguteithia, na ni njui Ngai ni egwika maundu mega ni tondu ni mwihokeku. Muneane na kuri Ngai, ni atuhoyagira, ni aturutagira magongona, tukamuneana na kuri Ngai ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mwega. Ndagucokeria ngatho ni tondu wi Ngai. Ndaneana our Archbishop na kuri we Ngai John Githiri na kuri we. Ndahera mehia na mawagano make, ndamuneana na kuri we Ngai. Ndatherithia rurimi rwake na thakame ya Jesu Kristo. Ndatherithia meciria make na thakame ya Jesu Kristo. Ndatherithia mwiri wake na thakame ya Jesu Kristo. Ndamuneana na kuri we Ngai, na ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamurathimira ũgima wa mwĩrĩ, ndamurathimira thayo, ndamurathimira gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndoka kinyume na ciugo ciothe ciarĩtio njũru igũrũ rĩgiĩ our Archbishop John Githiri. Ndaciharagania, ndaciregana, ndacioha na Matthew 18:18. Ithenya-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ũtugi wa Ngai, tha cia Ngai. Ndaria gũtũũra muoyo igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndamuhoera ũũgĩ, ndamuhoera ũmenyo, ndamuhoera gũgwĩtigĩra, gũkwenda mũno makĩria,
nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũthaitha wathe makinya ma our Archbishop arĩa hothe arĩkinyaga. Ndagũthaitha wathe rũrĩmĩ rwake, kiugo gĩothe kĩriumaga kanua-inĩ gake. Ndagũthaitha ũrute moko make mũrũĩre ũngĩ wa mbara, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩake, ngĩmũhitha na thakame ya Jesu Kristo. Ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũtugi waku na wega waku ũtwarane na wa Archbishop mũtũra muoyo. Aumĩtwo thutha nĩ itarĩ nene, Ngai mũtũra muoyo. Ndamwĩtĩria ũũgĩ, ndamwĩtĩria ũmenyo, ndamwĩtĩria gũgwĩtigĩra, roho wa kũnyiha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Reke rĩrĩa araruta igongona rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ikoragwo wĩ hamwe nake, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia, nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Ndaria o kĩrathimo no tugi wa Ngai na tha cia Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Hamwe nake ndaneana ndungata ciothe iria citungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, ona arĩa matathomaga thĩinĩ wa Theophilus Church, nĩ arata aitũ, marĩ athuri, marĩ atumia, anake na airĩtu, ona atungatĩri othe ndamaneana guoko-inĩ gwaku. Amakanitha marĩa mangĩ arĩa marahoya na mana roho na gũgwĩtigĩra, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai, na ndaria tha cia Ngai na wĩhokeku wa Ngai na wega wa Ngai igũrũ rĩao. Nĩ kũmarathima ndamarathima, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru na wĩ mũnene Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria na ndakwambararia na ndagũthathaiya, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ gwĩtĩkania twĩtĩkania, tũkĩaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ wa Archbishop, na twaria ũtugi wa Ngai. Twamũrathimĩra gũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamũrathimĩra ũtungata mwerũ, twamũrathimĩra ũũgĩ, twamũrathimĩra ũmenyo, twamũrathimĩra gũgwĩtigĩra, twamũrathimĩra gũkwenda mũno makĩria, twamũrathimĩra gũkwĩnyihĩria, twamũrathimĩra Ngai mũtũũra muoyo, roho wa ũũgĩ, nĩ tondũ wa ita rĩrĩa rĩrĩ thutha wake, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twagũthathaiya na twakũgoca, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mwega na wĩ mũtheru, wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩambarario, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũtugi mũno na wĩ mũnene mũno. Tũgagũthathaiya na tũgakwambararia na tũgakũnenehia, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. O tũhingĩte maitho maitũ tũkĩrĩkĩrĩria mahoya, nĩ tondũ wa tha cia Ngai no ũtugi wa Ngai. Ndoka na hota itũra rĩrĩa inene rĩa Nineve, rĩrĩa wamatũmanĩire ũkiuga nĩ ũkũmanina, makĩrĩra makĩrĩra, Mwathani ũkĩmahonokia, makĩrĩra makĩrĩra, Mwathani ũkĩmahonokia. Tũcokere rĩngĩ tuge, ndoka na hota itũra rĩrĩa inene rĩa Nineve, rĩrĩa wamatũmanĩire maũkiuga nĩ ũkũmanina, makĩrĩra makĩrĩra, Mwathani ũkĩmahonokia, makĩrĩra makĩrĩra, Mwathani ũkĩmahonokia, makĩrĩra makĩrĩra, Mwathani ũkĩmahonokia, makĩrĩra makĩrĩra, Mwathani ũkĩmahonokia.
wanaruta igũrũ wakwa gaconorithia thogora ũndekere njokia gwaku na gĩkeno ũndekere njokia gwaku na gĩkeno tũcokere tuge nĩnjũĩ nĩ wĩra mũingĩ wanaruta nĩ ũndũ wakwa gaconorithia thogora wa wĩra ũrĩa wanaruta ũndekere
Thank you, Ngai. Ndahera mawihia na mawaganu mandungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari. Ndahera mawihia na mawaganu makwa. Ngai wĩ Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kuina aruilo thakame ya Immanueli mwene naoe ya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ naoe ya marikĩtio ruo mathiraga gĩko biũ ĩkumana na rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ ndoire kumagia we
Oh
Abba Fafa Murugu ole dhanyike Nakwehokera ngoro eno Unjerenieluo Muikari wa Nairobi na matura maria marigiceirie tukurumbuyagia tondu ni uturumbuyagia riu no turorere thiini wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV thiini wa Pang free to air decoder. Oho no turumire thiini wa ngenda citu mwena wa Facebook page neo Theophilus TV stroke church kana uturorere thiini wa YouTube neo Theophilus TV. Kuhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0720 444488 kana utodekire email ito neo theophilustv@gmail.com. Theophilus TV, murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu uri haha. Turakurehera Theophilus FM online o handu hothe thĩ ya Roma. Na riu no uhote kwamukira Theophilus FM na njira huthu makiria kugerera thimu ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandike ritwa Theophilus FM na nigukurehera rurenda rwa Zeno app na uhote kwamukira tabarĩro citu ciothe na kiugo kia Ngai imwe kwa imwe. Theophilus FM, murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega mwiroreri wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ndirenda gukunyita ugeni witikire utwike murata wa Ngai, witikire utwike mumathia wa muoyo hamwe na kigongona kia Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uhoro uyu wa kumathia Ngai ri no tuwonire thiini wa ibuku-ini itheru ria Ngai na no turutanire thiini wa kigongona-ini gia Theophilus TV, murata wa Ngai. Wi karibu sana, wi mwanake, wi muiritu, wi mwana munyinyi, wi muthuri, wi mutumia. Uka tuigue urutani wa kiugo kia Ngai uria urehagirwo ni ndungata na ngombo cia wira wa Ngai aki Bishop John Githire makinyitanira na Bishop Lecho Wangari Githire thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Program citu ni tukoragwo na mahoya ma rucini kuma thaa 11 nginya thaa 1.
tukarikireria thaa imwe, nayo ndungata ya Ngai ikoerera kuma thaa imwe nginya haria Roho Mutheru wa Ngai ekumuhotithia kigongona-ini kia uthingu no theru no horo wa ma, urutani wa ma, uheani wa horo wa ma, utungata wa ma, magongona maria mama maria maritio horo wamo ni kiugo kia Ngai ungimona ku thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai. Muthenya ni utukaga, muthenya ni uthiraga, utuko ni uthiraga, utuko ni weheraga, no kiugo kia Ngai gutire hindi gikwehera. Kiugo kia Ngai gutire hindi gigucenjia ona kana kigaruruke. Karibuni sana tuigue kiugo kia Ngai turi hamwe. Hwaini mahoya ma hwaini, rucini mahoya ma rucini, na tugathie na mbere na kigongona kia uthingu no theru no horo wa ma. Ngai amurathime na mwike wega. Karibuni watu wa Mungu tuigue kiugo hamwe. God bless you. Theophilus TV murata wa Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai. Thiini wa kirira kia Jehova. Thaburi 119 ikuga atiriri, gukenari ni aria maturaga na mithiire mikinyaniru, nio aria ageri njira ya kirira kia Jehova. Nidakugeithia mwiroreri wa Theophilus Television ukiri mwega. Mwathani witu Jesu Kristo muru wa Ngai arogocwo na mbarario na atogerio na nenehio ni tondu ni mwega. Njitagwo Reverend Rachel Kuria wa Githiri na ndungataga na kigongona gia Theophilus Church na Theophilus Television, na tunyitanagira nawe kwambia muthenya wa Monday nginya Friday themwe cia rucini nginya thaa 5, na riu ndoka nigetha turianire kirira kia Jehova. Na Daudi aroigire ati ni kirira kia Jehova ndikenagio nikio, na raiga kiu kirira kia Jehova nikiathurite kimukenie kimuriire, na arauga ati kiu nikio ngwioera kirira kia Ngai ndikihithire ngoro-ini yakwa. Ngai akurathime nawe thura muthenya wa umuthi gukenagio ni kirira kia Jehova na kiugo kia Ngai. Ngwendaga turore nawe maandiko thiini wa Thaburi, kiugo kiroiga ati thiini wa Thaburi 22 verse 8. Ukipenda ni Zaburi sura yake ni 22 mstari wa 8, kana Psalm chapter 22 verse 8. Maandiko makaiga atiriri, no kirekererie Jehova uhoro waku, no kirekererie Jehova uhoro waku, rekei akimuhature ariwe. Kiugo gingi ya gatatu, ni amuteithurithie kuona ati
nĩakenagĩra nĩwe, atĩ no kĩrekererie ũhoro waku Jehova. Nĩnjũĩ twĩ ihinda-inĩ rĩritũ, ihinda-inĩ andũ marerire makarigwo tũkũrora nakũ, tũgũthiĩ nakũ. No ũhoro ũcio waku, ũhoro wa kũrĩa na kũnyua na gwĩkenia, ũhoro wa ciana, ũhoro wa bills icio cia nyũmba, cia maĩ, cia thitima, ũhoro waku Daudi araiga kana mwandĩki wa Thaburi, ũhoro waku no ũrekererie Jehova. Ciana ciaku no ũcirekererie Jehova, nĩ kĩmũrigo, cirekererie Jehova. No ũrekererie wĩra waku Jehova. Aroiga no kĩrekererie Jehova ũhoro waku. Rekei akĩmũhatũre arĩwe harĩa tũhatĩte as a nation, na tũithuĩ tu nĩ thĩ yothe. Okie tũhatũre arĩwe, no nĩ twamũrekereria ũhoro witũ, na tũcoke tũreke we mwenyewe atũhatũre. Ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Koguo ũhoro waku ũrekererie Jehova, nĩgetha oke akũhatũre arĩwe. Ũndũ wa gatatũ kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩamũteithũrithie, atũteithũrithie, mũndũ ũrateithio, tũmũrekererie ũhoro witũ, oke atũhatũre arĩwe, acoke atũteithũrithie arĩwe. Nowe ũngĩhota gũtũteithũrithia, ũguo ateithũrithagia Daudi gĩthaka-inĩ, agatũma mbũri ĩrĩa ya baba wa Daudi yokaga kũrĩo nĩ nyamũ, agateithũrithia nyamũ ĩyo kũhetũkĩra guoko kwa Daudi, aratũteithũrithia ona ithuĩ. Gatagatĩ-inĩ ga kĩndũ gĩothe gĩbangĩte gũtũrũma gĩtũnũhe, Ngai arotũteithũrithia mĩrimũ-inĩ, mathĩna-inĩ na moritũ-inĩ. Mwandĩki wa Thaburi agathiĩ akauga atĩ kuona atĩ nĩ ekenagĩra nĩwe, atĩ Ngai atũrora ũguo nĩ akenagio nĩ ithuĩ. Kuona atĩ atũrora ũguo nĩ akenagio nĩ ithuĩ, nĩkĩo tũrerwo tũrekererie ũhoro witũ Jehova, nĩ egũtũhatũra na nĩ egũtũteithũrithia. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũritũ? Tũina rwĩmbo tũkauga kwani ni jambo lipilo yeye asilo liweza, kama kunalo litaje. Na ni kweli mambo ni mengi ambayo yako kwenye mabega yetu. Tunasikia kana kwamba tumechoka, tunahisi tumechoka, tutingihota gũthiĩ na mbere. Thaburi 22 verse 8. Ũhoro ũcio no ũrekererie Jehova, nĩgetha maandĩko ũguo matwĩra atĩ twamũrekereria atũhatũre arĩwe, acoke atũteithũrithie. Rekereria Ngai. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambara. Ngatho nĩwe ũtũmaga andũ aku mende kũhanda, na nĩwe ũtũmaga andũ aku mende kũruta kĩrĩa mahanda, reke magethe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Haleluya. Jehova nĩ agataĩka riko andũ arĩa aganu
mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu uri haha. Turakurehera Theophilus FM online o handu hothe thĩ ya Roma. Na riu no uhote kwamukira Theophilus FM na njira huthu makiria kugerera thimu ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandike ritwa Theophilus FM na nigukurehera rurenda rwa Zeno app na uhote kwamukira tabarĩro citu ciothe na kiugo kia Ngai imwe kwa imwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, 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 mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega mwiroreri wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Wina thayo wa Ngai na wina gĩkeno kĩa Ngai. Ndirenda gũkunyita ũgeni, wĩtĩkĩre ũtuĩke mũrata wa Ngai, wĩtĩkĩre ũtuĩke mũmathia wa muoyo hamwe na kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhoro ũyũ wa kũmathia Ngai rĩ, no tuwonire thĩinĩ wa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai na no tũrutanĩire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Wĩ karibu sana, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, wĩ mwana mũnyinyi, wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, ũka tũigue ũrutani wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrehagĩrwo nĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai Bishop John Githire makinyitanĩra na Bishop Rachel Wangari Githire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Program citu nĩ tũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ kuma thaa 11 nginya thaa 1, tũkarĩkĩrĩria thaa 1 nayo ndungata ya Ngai ĩkoerera kuma thaa 1 nginya harĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũmũhotithia kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ũrutani wa ma, ũheani wa ũhoro wa ma, ũtungata wa ma, magongona marĩa ma ma marĩa marĩtio ũhoro wamo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũngĩmona kũ? Thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mũthenya nĩ ũtukaga, mũthenya nĩ ũthiraga, ũtukũ nĩ ũthiraga, ũtukũ nĩ weheraga, no kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩkwehera. Kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Karibuni sana tũigue kiugo kĩa Ngai tũrĩ hamwe. Hwaĩ-inĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ, rũcinĩ mahoya ma rũcinĩ, na tũgathiĩ na mbere na kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma.
Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni watu wa Mungu, tuigue kiugo hamwe. God bless you. Monthly prayers, Vinua Theophilus TV. Monthly prayers, Vinua Theophilus TV. Wega no tugi waku ni utuiganite Ngai. Tha ciaku ni itukinyireire ndagika-ini na ithaa riri. Ndahoya twamurire kigongona giki no tuthererie kio Mwathani, nigetha wira uria tugukurutira kigongona-ini giki uguteithie no kugocithie. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe, ona kuiguirirwo tha niwe, na kuhotanirwo niwe, ni tondu ndirio wira wa moko maku. Ndukae kurora mawonje makwa na mawathe makwa ni tondu ndi mundu, nigetha njitikirike giti-ini gia thamaki. Nigugutia muno we Ngai wa iguru, we utacenjagia no tagarurukaga. Ndahoya tuthererie kigongona giki nio twamurire kio ni tondu wi Ngai. Ndigitigithukanitie na mbara cia muhuro wa riũa mũrĩithi mwega, na ngagitigithukania na igongona iria ingĩ cinamagĩrĩra ngai cia mĩhianano. Gĩkĩ kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ, Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai wambararagia andũ arĩa endete, na Ngai ũtoranagĩria andũ ake mbara ciao ciothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo mũno. Thũ citũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia maroho maitũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia biacara citũ iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia kĩroho iroconoka na icokio na thutha witũ. Thũ cia kĩgongona iroconoka na icokio na thutha witũ. Ndambararia moko makwa ndoiga wĩ mũtheru we Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku, tũgĩconorithia na tũgĩũkĩrĩra wĩra wothe wa nduma, tũgitĩre no tũrũĩrĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Theria nĩmĩ citũ, theria meciria maitũ, nigetha kiugo giothe tukwaria na mugambo wothe tukurekereria rikorwo riri igongona ria guconorithia thu cia wira waku, rikorwo riri igongona ria gukirira na kwananga wira wothe wa daimono, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe twĩ nao thiini wa kigongona-inĩ gia Theophilus Church itura ria Njethe-inĩ, na arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thũ cia mũtũrĩre waku iroconoka, thũ cia mumagarĩre na mũhũndũkĩre waku iroconoka, thũ cia mũikarĩre waku iroconoka na icokio thutha waku, nĩ tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Thaburi. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru we mũrĩithi mwega, twoiga wĩ mũtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thũ iria ciũkaga ciĩtuĩte arata na arĩa mokaga mehithĩte, tũtigithũkanie nao mwaka ũyũ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, tũtigithũkanie nao nĩ tondũ wa wega waku, naguo riri waku ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
hinya wa roho mutheru niguo ndarekereria kigongona-inĩ gĩkĩ kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Ngai kigongona kĩama nĩwe megũtungata na nĩwe megũtũũrĩra, nĩwe mekwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, tuoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai, twanĩrĩra tuoiga we nĩwe Ngai. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twanĩrĩra tuoiga we Ngai, twanĩrĩra tuoiga we Ngai, twanĩrĩra tuoiga we Ngai, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Ciana-inĩ citũ we Ngai, mĩciĩ-inĩ itũ we Ngai, biacara-inĩ citũ we Ngai, mawĩra-inĩ maitũ marĩa twandĩkĩtwo we Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka kĩgongona-inĩ gĩaku. Twanĩrĩra tuoiga we Ngai, ndarutũrũra mahinya mothe ma nduma, ndakararia wĩra wothe wa Shaitani, operation yothe ĩrathiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ rungu rwa iria, mawabici-inĩ ma Freemasons, itĩ-inĩ iria cikarĩirwo nĩ athamaki arĩa mahoyaga mĩhianano. Nĩ twacing'aũrania na twagĩra mawabici maya kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Jehova mũrĩithi mwega, we ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku, thamakĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere kwahoi mĩhianano, magongona mothe maraira makĩrutwo na marĩa mararutwo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, twamaikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, roho wothe wa diviners nĩ twetigithũkania naguo. Arĩa marĩ ũthũ na wĩra waku nĩ twetigithũkania nao, arĩa marĩ ũthũ na ciana citũ nĩ twetigithũkania nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, thũ cia mĩtũrĩre itũ irotoma na iharagane, hinya wa ũthamaki wa nduma ũrotoma na ũharagane. Arĩa maikarĩire itĩ iria igũrĩtwo na thakame ya ciana cia athuri na atumia, twagĩra itĩ ici maikarĩire kĩene. Arĩa maingĩrĩte wabici na thakame ya ihuno na thakame ya andũ arĩa athingu, nĩ twaharagania, nĩ twaharagania, nĩ tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa Shaitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru, tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, tuoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, tuoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, tuoiga wĩ mũtheru Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, tuoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru, na we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe tũkwambararia, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Igongona iria ũragocwo na manaroho, ndaria kĩrathimo, ndaria kĩrathimo, ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũtacenjagia, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma family fulani, ona ndũrĩ moko-inĩ ma itonga fulani. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, we Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we mũnene wa nene,
mũndũrũme ũkĩrĩte arũme arĩa angĩ othe tũiga bũrũri ũyũ moko-inĩ maku. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Bũrũri ũyũ twaũneana moko-inĩ maku, rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ twarũneana moko-inĩ maku. Mĩtego ĩrĩa ĩtegeirwo rũrĩrĩ rũrũ yothe nĩ ndamĩtegũra, yothe nĩ ndamĩtegũra, yothe nĩ ndamĩtegũra. Ruo rwerekeirio kũrĩ rũrĩrĩ nĩ ndarũthengia, nĩ ndarũthengia. Magongona marutĩtwo ma kũhũrithania rũrĩrĩ nĩ ndamaharagania, nĩ ndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũiga tũrĩ rũrĩrĩ rũrathime na rũtiĩrumĩka, rũtiĩhithĩka ndundu. Rũrũ nĩ rũrĩrĩ rũrathime, na tondũ Ngai Paũlũ nĩ aririe agĩkwĩra nake no Mũhibirania, agĩkwĩra ũririkane ya Isiraeli, na agĩkũririkania imĩte mũhĩrĩga-inĩ ũrĩkũ. Ona ithuĩ tumĩte mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Gĩkũyũ, nĩ twarega kũnyaganio, nĩ twarega kũhurunjwo, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega kũgarũrĩrwo Ngai ũrĩa tũĩ. Tũĩ Ngai wa Isiraeli, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga. Tũigĩrĩria Ngai iria itarĩ Ngai cia ma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Twĩtĩkĩtie thakame nĩ yaitĩkire, ũguo ya mbũri ndĩrĩ na wĩra ĩraruta, thakame ya ndegwa ndĩrĩ wĩra ĩraruta, tatha ndũrĩ wĩra ũraruta, ũgona ũragũri ndĩrĩ wĩra ũraruta. Twĩ rũrĩrĩ rũrathime na rũtingĩrumĩka. We Ngai wa Balamu na Balaki, we wendaga Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũthingu na ũtheru nĩguo twakwĩhokera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tũngĩorotwo tũtikuoroteka. Magongona mothe ma Balaki nĩ twamoigĩrĩria, nĩ twamoigĩrĩria, nĩ twamarega, nĩ twamarega. Magongona ma Balaki nĩ twamoigĩrĩria. Balaki wa Ziforu, thikĩrĩria, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũmithia Isiraeli. Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime, Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime, na nderumĩka, ndehithĩka ndundu. Mũisiraeli ũyũ nĩ mũrathime, ũyũ nĩ mũrathime. Rũruka rũrũ nĩ rwa Ayahudi, rũtiĩthira, na twĩ thĩinĩ wa ũthĩnjĩri wa mũhĩrĩga wa Lawi, ũrĩa wambararagia moko na igũrũ, Ngai ũkarothereria moko mao. Igua tha Mwathani, ũtũtigithũkanie na roho wa Balaki, ũtũtigithũkanie na roho wa irumi, roho wa kĩnyũrũri, nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twoiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ na uge amen. Rĩaku na woe karamu na karatathi ngwĩre maũndũ marĩa tũgũkorwo namo mwaka ũyũ. Karamu na ibuku ti karatathi, thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 9. Tero ũcio mũriganĩtie Joshua 9. Ũngĩkaigua rĩtwa Joshua
liugaga kuhotanirwo. Bwana asifiwe sana. Liugaga kuhotanirwo nĩ Nga. Ati liugaga atia? Nĩ wĩharĩirie kuhotanirwo nĩ Ngai. Nĩ igana meharĩirie kuhotanirwo nĩ Ngai. Nĩ mwakinya hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 9. Ugai ameni. Ndĩrenda tuthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 9. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa athamaki othe arĩa matũire mũrĩmo ũyũ wa Jordan, bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona ituamba-inĩ, ona hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩa inene, kũng'ethera Lebanon, maiguire maũndũ macio, toina kĩara, Ahiti, ugai 1, na Amori, na Kanani, na Perisi, na Ahivi, na Jebusi. Bwana asifiwe sana. Toigai atĩrĩrĩ, magĩcokanĩrĩria othe hamwe. Uga na hinya. Marĩ na ngoro oro ĩmwe nĩguo mahũrane na Joshua. Magĩcokanĩrĩria othe hamwe nĩguo mahũrane na Joshua. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Magĩcokanĩrĩria othe mahũrane na Joshua naki. Mĩhĩrĩga ĩyo yagwetwo yothe ĩgĩcokanĩrĩra nĩgetha ĩhũrane na mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Joshua. No makĩmenya matigũthiĩ na matimũ, tondũ matimũ nĩ mamenyeretwo. Matigũthiĩ na mĩguĩ, tondũ mĩguĩ nĩ yamenyeretwo. Makĩmenya matigũthiĩ na mahiga, tondũ marĩ agima. Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio mũriganĩtie makĩhũthĩra hakiri. Makĩhũthĩra hakiri. Nĩ ũkũmwĩra na hinya makĩhũthĩra kĩ? Makĩhũthĩra? No othe mongana nĩgetha mathiĩ makahũrane na Joshua. Makĩmenya Joshua twamuonia itimũ ekũrũgamia riũa na mweri. Makĩmenya Joshua twamuonia mĩguĩ, haleluya, ũyũ egũturia maru na nĩ egwĩtana, na ũhotani nĩ ũkuonekana narua. Mwathani arogocwo. Makĩmenya Joshua tũkũmũthiĩ na wara, na tũgũthiĩ kũrĩ we twĩtue nĩ tũmwendete na nĩ witũ mũno. Na tũrĩ ngwatanĩro. Makĩmenya megũthiĩ na roho wa wara na maheni, na makĩmenya megũthiĩ na ũhinga harĩ Joshua, tondũ nĩ mamenyete rĩrĩ ti ihinda rĩa Joshua gũtaũkwo. No harĩ okire gũtaũkĩrwo, andũ aya nĩ ũhinga mokĩte naguo, andũ aya nĩ wara mokĩte naguo, andũ aya nĩ gwĩtua maretua. Kiugo kĩrĩa kĩoimire kanua-inĩ gake no kĩrumi. Makĩrwo megũtũũra marĩ acehi a mĩthabibũ, megũtũũra marĩ arĩmi a mĩgũnda, megũtũũra marĩ agereri ruo-inĩ. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue njĩra ĩrĩa mahũthĩrire. Bwana asifiwe sana. Twĩ rũgendo-inĩ rwa mwaka wa 2020. Eheria wara, eheria ũhinga, haleluya, rũgama wega, haleluya, nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe nawe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, raini ya gatatũ,
Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa matũire Gibeoni maiguire ũrĩa Joshua ekĩte Jericho ona Ai, magĩka ũndũ wa wara. Magĩka ũndũ, tero ũcio mũriganĩtie, eheria ũndũ wa wara kĩgongona-inĩ. Eheria ũndũ wa wara nĩgetha wamũrwo na ũitĩrĩrio maguta. Eheria ũndũ wa wara nĩgetha ũheo gĩtĩ gĩa chairman kana chair lady. Eheria ũndũ wa wara nĩgetha ũheo mũtongoria wa yuthi. Tondũ wara ũcio no ũrĩmenyeka. Tondũ wara ũcio no ũrĩhithũka harĩa ũhithĩte. Magĩka ũndũ wa kĩ? Magĩka ũndũ wa kĩ? Nĩtũratwarana. Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai na gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, mwaka ũyũ nĩ ngũthaitha Ngai ta mũthĩnjĩri na ta mũrĩithi, ũndũ wothe wa wara no hinga Ngai ũnjehererie. Ũndũ wothe wa wara na wenji no kuri Ngai ũnjehererie, tondũ wĩtagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Uheane Aisiraeli arĩao nĩ tondũ wa wĩra. Uheane ndungata ciaku nĩ tondũ wa wĩra. Mwathani arogocwo. No ũhoro wa wara Ngai ũtũthenge. Magĩka ũndũ, nĩtũratwarana. Tũrĩ o hamwe. Magĩka ũndũ wa kĩ? Atungatĩri manahenania, ona mana tũkoragwo kwa wabici. Itĩrĩria maguta. Noreke video ĩyo yũwo wega, tondũ ndĩrenda kuoya passport, na andũ arĩa manjĩtĩte moigĩte no nginya nyonanie mbica cia gĩitĩrĩrio kĩ. Bwana asifiwe sana. Na harĩ ũmwe ndaitĩrĩrika wangu arĩa njĩrĩte ũguo, arabu arĩ na kabaca gatungu, we no ũgatige. Bwana asifiwe sana. Haha nĩho Joshua aherithagĩrio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndũĩ ndimũhithaga. Arĩ na kabaha na kabaca kangĩigirwo mbere ya mũrĩithi ũteiguĩte nĩgagũthũkagia meciria. Ngai ũronjehereria tũbaca twa wara. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ona ihiko ndananyitithania cia wara, Ngai njehereria ihiko cia ũhinga na cia wara. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ nĩ kĩondo tũreka atĩa? Nĩ kĩondo tũreka atĩa? Ngai njehereria andũ megũka na njĩra ya wara, tondũ mwaka ũyũ nĩ ndĩrenda Ngai onekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Andũ arĩa mateng'eranagia na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, haleluya, maũndũ mekwambĩrĩria gũcokana kwao mĩciĩ. Na nĩ mũkuona. Na to ithuĩ andũ arĩa mateng'eranagia na wĩra wa Ngai, ithuĩ ona ti ithuĩ tũkũmathita, megũthitwo nĩ maũndũ. Magĩka ũndũ wa wara, ta thikĩrĩria ũigue, magĩthiĩ metuĩte ta andũ mareketio. Bwana asifiwe sana. Na magĩkua makũnia makũrũ na ndigiri ciao. Tero cio mũriganĩtie ũyũ akĩrĩ ũgũrũki. We ũngĩona mũndũ wĩna gĩkũnia gĩkũrũ rĩ, tiga ũguo, maandĩko maigĩte nginya maratũ mao marĩ makũrũ. Nĩ kũratũ mahana ta maratĩ. Ũngĩona mũndũ wĩna kĩratũ kĩara kiumĩrĩte haha rĩ, githĩ to mũhe njĩra? Andũ a Ngai, githĩ to mũhe njĩra? Angĩkũhoya tũmaĩ githĩ ndũkũmũhe? Eheria itha wĩra-inĩ wa Ngai, mũtikae gwĩkora hatĩka-inĩ. Nĩ megũka mekĩrĩte maraka, nĩ megũka makuĩte makũnia makũrũ na ndigiri ciao, nĩgetha maiguĩrĩrwo tha. No Roho Mũtheru wa Ngai ndereka tũtukane. Ndereka twĩke atĩa? Ndereka twĩke atĩa? Ta thikĩrĩria ũigue. Magĩka ũndũ wa wara, magĩthiĩ metuĩte ta andũ mareketio, na magĩkua makũnia makũrũ na ndigiri ciao. Ona mondo ngũrũ cia ndibei nduĩkangu na igatumwo na kĩ? Nĩ igana mathiaga marigiti? Kana manathiĩ? Toya iguoko wega. Kecia nĩ ũthia marigiti. Ciondo iria ciarĩ kuo ngũrũ ndumanie nĩ ciathirire.
tondu ngendire kumenya mutumia na wa marigiti ni kiongo kia ni kunia kia naironi gitumanie na ndigi muno ni ciathirire irio kuo ucio ti uguruki mwathani arogocwo kanitha ni mandiko maro thiagai nacio ndo theru andu a kanitha wa Theophilus to nginya ikorwo cithogothanĩte ũũ. Andũ aya magĩka maũndũ ma wara magĩthiĩ na mondo ngũrũ cia ndibei nduĩkangu na igatumwo na ndigi. Ugai ameni. Raini ya gatano tathikĩrĩria wega tondũ andũ aya matiarĩ na kiugo kĩa Ngai. Ũthikĩrĩrie nonyi na magekĩra iratũ ngũrũ ndate magũrũ mao ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona mibango ya bango ni athama ndũna matũ ma kũigua kĩatia ona gwetanwo ni athamaki. Bwana asifiwe sana. Maruga mao tũtiethie magongona mao tũtiethie tondũ Ngai nĩ arahũrĩte matũ ma mũndũ gwĩtwo Elijah. Bwana asifiwe sana. Ndakaigua mũkaya ũrĩa ũrĩ kuo mũgũnda wa Nabothu ũgĩtunyanwo kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kĩrorete gũtunyanwo kĩrorete gũtahwo kĩrorete kũrorio moko-inĩ ma ageni. Nawe Ngai wa Elijah wĩhũthĩrĩte Ahab akagerera mũka Jezebeli. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkũrũgama ta kĩgongona kĩa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ nĩ gĩgũikara ta Ngai. Nĩ gĩgũikara ta Ngai. Nĩ gĩgũikara ta Ngai. Nĩ thengio Ngai. Mũgũnda ũrorete gũtunyanwo. Mũgũnda ũrorete gũtahwo. Arĩithi matireigua na matiremenya. Ahunjia matiretaũkwo. Mareciria nĩ bĩba na gwĩtĩkĩrĩka. Nabothu angĩeciririe nĩ bĩba na gwĩtĩkĩrĩka kwaria na mũthamaki. Gũkorwo aikarĩte metha ĩmwe na mũthamaki. No nĩ gũcirĩra aracirĩra gũtunyana mũgũnda ũyũ. Mũgũnda wa ũthingu na ũtheru. Mũgũnda wa mũhĩrĩga wa Juda. Nĩ twarega ũthiĩ naguo. Nĩ twarega ũthiĩ naguo. Na rĩkorwo mwataũkwo. Na rĩkorwo mwagĩa na mbuguĩro. Tũrege na mũgũnda wa Ngai witũ. Tũrege na kĩgongona kĩa Ngai witũ. Tondũ Ahabu nĩ acirĩire gũgĩtunyana. Ngai ũrotũririkana. Ngai ũroririkana kanitha waku. Gũkũ kũrĩ na Ayahudi. Kũrĩ na Ayunani. Arĩa ũĩ matarĩ mainamĩrĩra mĩhianano. Nĩ ndarega kĩgongona bũrũri wa Kenya gũthiĩ moko-inĩ ma ageni. Nĩ ndarega mũgũnda ũyũ gũtunyanwo. Nĩ ndarega Ngai wa igũrũ mũgũnda ũyũ gũitanĩrwo thakame. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. He andũ aku ũgĩ no taũku. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Mũgũnda nĩ ũbangĩirwo njama. No nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Nabothu ndetiririe mũthamaki. No ithuĩ kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai nĩ tũgwĩtiria nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Gĩkĩ kĩgongona gĩtiĩtunyanwo. Kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gĩtigũthahio na gĩtigũthata. We Ngai waiguire Danieli
we Ngai wathikĩrĩirie Danieli ũkĩririkana Babuloni yothe tũririkanĩre bũrũri ũyũ ndũkuohorwo nĩ ageni, ũkuohorwo nĩ Ngai, ũkuohorwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ ndũkũrathimwo nĩ ageni, tiwe nĩ kĩhumo gĩkĩ. Ũyũ ũkũrathimwo nĩ andũ akuo tondũ nĩ wĩciarĩire Mũjuda, nĩ wĩyoneire Mũyunani, nĩ wĩyoneire Mũyahudi, atĩ arĩa matarĩ marainamĩrĩra mĩhianano. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Muge amen kana mwage kuga. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Elija Mũtisibi akĩĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũikũrũke ũkore Ahab mũthamaki wa Isiraeli ũrĩa ũtũũraga Samaria atĩrĩrĩ, rĩu mũgũnda wa mĩthabibũ ũrĩa ũrarĩ wa Nabothu aikũrũkĩte akawĩgwatĩre ũtuĩke wake. Ugai nĩ twarega. Ĩ nĩ mũranyitanĩra nani? Mũranyita ũrĩa ndĩroiga? Kandĩraria thiomi. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga, nawe ũkĩarie nake ũmwĩre atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ, githĩ nĩ woragana ona wegwatĩra kĩndũ kĩene? Ũkĩarie nake ũmwĩre atĩrĩ, Jehova akiuga ũũ, o handũ hau ngui iracũnĩire thakame ya Nabothu rĩ, noho ngui igacũnĩra thakame yaku o we mwene. Bwana asifiwe sana. Mutiuge ameni. Kamunogire? Kandĩmũnogirie? We ona wanoga no uinũkage, niona nini mwenyewe ndinogete. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nawe ũkĩarie nake ũmwĩre atĩrĩ, ta thikĩrĩrie wega na uge thutha wakwa, Jehova oigĩte ũũ, githĩ nĩ woragana ona wegwatĩra kĩndũ kĩene? Ũkĩarie nake ũmwĩre atĩrĩ, Jehova akiuga ũũ, o handũ hau ngui iracũnĩire thakame ya Nabothu rĩ, noho ngui igacũnĩra thakame yaku o yaku we mwene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Ta thikĩrĩria laini ya 20 icokia rĩa macokia marakaru ma mũndũ gwĩtwo Ahab na agĩcinũra mũndũ gwĩtwo Elijah akĩmwĩta thũ yake. Nake Ahab agĩkĩũria Elijah atĩrĩ, he we thũ yakwa, anga ningĩ ĩkamũtarĩ maandĩko-inĩ, anga ningĩ nĩ ũndũ nĩ wĩtwarĩrĩire wĩki-inĩ wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ nĩ wĩtwarĩrĩire wĩki-inĩ wa maũndũ marĩa monagwo marĩ moru, nĩkĩo ndoka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũtungatĩra ũndũ-inĩ ũyũ, na Ngai arokũhe ũũgĩ na ũmenyo. Mwathani arogocwo mũno. Ahabu akĩũria Elijah, he we thũ yakwa, ta mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre we ndũrĩ thũ yakwa, we wĩ mũrata wa Ngai. Mwĩre na hinya we ndũrĩ thũ yakwa, mwĩre na hinya we ndũrĩ thũ yakwa, wĩ mũrata wa Ngai. Thũ itũ nĩ mũcukani, thũ itũ nĩ Saitani, thũ itũ nĩ Ndamathia. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ gwĩtwo Elijah nake akiuga, niĩ nĩ ngũkorete nĩ ũndũ nĩ wĩtwarĩrĩirie wĩki-inĩ wa maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Nĩ njũkĩte gũkwĩra
maundu maria Jehova atonaga magirire no mage kuigua umuthi no kwambiriria riu guthie na mbere ni mugukurana Ngai uria twaragia uhoro wake, Ngai uria tumuheaga rugano rwake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa othe metwarĩrĩirie maũndũ-inĩ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova, Jehova arotũtigithũkania nao. Arĩa othe metwarĩrĩirie maũndũ-inĩ marĩa matagocithagia Ngai, Ngai arogũtigithũkania namo, Ngai arogũtigithũkania nao. Nĩ kũrĩ andũ metwarĩrĩirie maũndũ-inĩ mataragocithia Ngai na nĩ moimĩte thutha. Hunduka tondu magĩũka kũninwo, thakame yawe ĩgĩũka gũcũnĩrwo hau nĩ ngui, onawe yaku ũkũninanĩrio hamwe nake. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa metwarĩrĩirie maũndũ-inĩ mohoi wa mĩhianano, andũ arĩa metwarĩrĩirie maũndũ-inĩ matarĩ kĩguni, umai thĩinĩ wamo. No tige kuma mũndũ thutha ũrakwĩra mũtigatungate Ngai. Ũcio tinga, ũcio ti mũndũ, nĩ nyamũ. Nena roho mũru gũkĩra wa Jezebel na Ahab. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome Kamũrinĩ ga 21. Atĩrĩrĩ, nĩngũkũrehithĩrie ũũru ũgũcokerere, njikare tarĩ kũhata ngũkũhatithia ũthire. Ũthire kĩ? Ũthire kĩ? Na ninĩre Ahabu. Tatigai guthoma tarĩ kũina. Ndĩrenda haha tũnyitanĩre. Na ninĩre Ahabu ũrĩa ngombo. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa na ũrĩa ũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Mwana ũrĩa ngombo nĩ ũrĩkũ? Ndikani ũrĩ weciria ũhoro wa mwana ngombo nĩ ũrĩkũ? Mwana ngombo nĩ ũrĩkũ? Mwana ngombo, haleluya, nĩ Ishumaeli. Mwana ngombo nĩ na Jefitha. Na he kĩmũndũ kĩngĩ gĩetagwo Juda. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwana ũcio ngombo no cio tarĩ ngombo ũninĩrwo rũciaro no ninĩrwo mbeũ. Ngai arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Haleluya. Tondũ mwana ũcio ngombo githĩ to wa mũciĩ. Rekei twarie githĩ to wa mũciĩ. Angĩninwo nĩ kũigua wega. Nĩ ũkũigua wega. Kana kau ũhikĩte nako rĩ, ugai ameni atumia. Kangĩtuĩka nĩ gekũragwo na ithe na ũsapoti. Uge ahonokie karĩa ge gake. No uge ũguo. Arĩa matangiuga ũguo guoko igũrũ. Nĩkĩ mũroya guoko mwĩhithĩte atumia, Ngai amũrathime. Tũjefitha nĩ tũingĩ na tũismaeli. Ugai na hinya. No tũingĩ. Tũismaeli no kĩ? Na tũjefitha no kĩ? Icio nĩcio ciana iria cietagwo ngombo. Mwathani arogocwo. Na ndũngĩigua wega tondũ mwana ũcio no wa kĩhumo gĩaku. No ririkana mũndũ ũgwĩtwo Ishumaeli rĩrĩa Ibrahimu akuire. Isaka oigire ndangĩthika ithe wiki, agĩthiĩ gwetha Ishumaeli oke nĩgetha mathike. Bwana asifiwe sana. Oke mathike kĩ? Na nĩkĩ hau Pastor Maina wanĩrĩra ũguo? Bwana asifiwe. Dikio nĩngũkũrĩria haha wabici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nayo nyũmba yaku ndĩmĩtue o ta nyũmba ya Jeroboamu wa Nebati, ona ta nyũmba ya Baasa wa Ahija, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũthirĩkĩtie ũkandakaria na ũgatũma andũ a Isiraeli mehie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩa ũthirĩkĩtie Jehova, nĩ ũndũ ũrĩa ũng'ũrĩkĩtie Ngai na ũkahĩtithia rũũru rwa Kristo. Nĩ harĩ mwanake ũhĩtithĩtie, nĩ harĩ mũirĩtu ũhĩtithĩtie,
harĩ mũtumia ũhĩtithĩtie. Ririkana ũhoro wa mũndũ ũyũ wetagwo Jeroboamu wa Nebati. Mũndũ ũyũ nĩwe watũmire gĩkuũ kĩa mũndũ wa Ngai oimĩte Juda akue kũgerera moko-inĩ ma mũnabii mũthuri mũkũrũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ Jeroboamu wa Nebati nĩarũgamĩte ithenya-inĩ ta rĩrĩa athamaki aitũ marũgamĩte, rĩa kwenda gũtua no akire Jehova Ngai kĩgongona na acinĩre ũbumba ho. Ngai akĩarahũra mũndũ wake woimĩte Juda akĩmwĩra thiĩ kwĩ mũthamaki Jeroboamu wa Nebati ũmũhe ũhoro wa kĩgongona kĩu. Na rĩrĩa athire kũheo ũhoro wa kĩgongona kĩu, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ harĩ na ariũ marĩ mũbango-inĩ wa mũthamaki, makĩigua mũthamaki Jeroboamu akĩheo ũhoro nĩ mũndũ ũcio wa Ngai woimĩte Juda na akĩmũtarĩria ũrĩa atũmĩtwo. Mũndũ ũcio nake akĩrakarota Ahab, agĩthiĩ kuorota mũndũ wa Ngai guoko gũkĩũma. Mwathani arogocwo. Guoko gũgĩka atĩa? Guoko gũgĩka atĩa? Guoko gũkĩũma. Akĩigua na gũtiracokana, ona nĩ kũgandire, akĩnyihia. Agĩthiĩ harĩ mũndũ ũcio wa Ngai akĩmwĩra, ona tondũ kũiguaga ngĩgũtetia rĩ, niĩ nĩ njũĩ Jesũ nĩ Mwathani, hoera guoko gwakwa. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai wa haleluya. Ĩra ũcio mũriganĩtie Ngai wa ngungo tũtikwenda. Andũ nĩ moimĩre matungate Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mũndũ wa Ngai arĩ otha, akĩmwĩra atĩ woiga atĩa? Niĩ ona ndĩ mũthamaki njugithie ihoya rĩa tomba. Wandikwenda andũ aya mamenye guoko nĩ kũũmi. Ndũkae kũnjonora mũndũ wa Ngai ndagũthaitha. Gũkũ ndĩna nginya thoni yakwa ndikwenda mo. Gũkũ ndĩna nginya andũ a rika rĩakwa ndikwenda mo. Hĩndĩ ĩyo mũndũ wa Ngai arũgamĩte ũguo. Haleluya. Kĩama no gĩkũringĩka ona rĩrĩa kũrĩ thĩna. Andũ no mekuohorwo na no mekũhona ona rĩrĩa kũrĩ ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wa Ngai akĩmũhoe. Mũndũ wa Ngai agĩka atĩa? Wewe Jeroboamu no ũrũgame hau. Bwana asifiwe sana. Githĩ mũtikĩũĩ rũgano rũrĩa rũgĩthiaga? Nake Basa wa Ahija ũngĩenda kũmuona no umuonire na harĩa thamaki kenda. Bwana asifiwe sana. Ũigue nake ũrĩa ekire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa raini ya 23 haha nĩho ndĩrenda tũnyite mũno. Onaho ha ũhoro wa Jezebeli rĩ, Jehova agĩkĩaria. Ugai Jehova akĩaria. Ugai na hinya. Onaho ha ũhoro wa Jezebeli rĩ, Jehova akĩaria. Akiuga atĩrĩ, ngui ikarĩra Jezebeli o hau rũirigo-inĩ rwa hinya rwa Jezreeli. Rũirigo-inĩ rwa hinya. Bwana asifiwe sana. No woiga. No woiga. No confirmaga Kĩrumi. No confirmaga Irumi. Oh. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 24. Na rĩrĩ, mũndũ wa Ahabu ũrĩa ũgakuĩra itũũra-inĩ rĩ, akarĩka nĩ ngui. Bwana asifiwe sana. Au nĩho ngwendaga tũkinye. Mũndũ wa ũrĩa wĩkũ? Itũũra nĩ rĩarumwo. Reke itũũria. Itũũra nĩ rĩarumwo. Reke njokere ndĩgakorwo nĩ yakwa. Pastor Lucy tatũthomere raini ĩyo. Hau nĩho ndĩrenda. Na rĩrĩ, mũndũ wa Ahabu ũrĩa ũgakuĩra itũũra-inĩ o itũũra-inĩ
nake akarĩka nĩ ngui. Onake ũrĩa ũgakuĩra gĩthaka-inĩ-rĩ, akarĩka nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ. Tathoma raini ya 25. No ti itherũ gũtiarĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe wetwarĩrĩire ũũru-inĩ wĩki-inĩ wĩki-inĩ wa maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova ta Ahabu. Wĩki-inĩ wa maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova ta Ahabu. Nĩ kũhatĩrĩrio nĩ Jezebeli mũka. Bwana asifiwe sana. Ikarathi Pastor Lucy, Ngai akũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩro cio mũriganĩtie tiga kũhatĩrĩrio nĩ Jezebeli. Tiga kũhatĩrĩrio nĩ Jezebeli ũtunyane mũgũnda. Tiga kũhatĩrĩrio nĩ Jezebeli ũtige gũtungata Ngai. Nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ. Uga na hinya nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ. Ngai akiuga ona ũrĩa ũrĩkuagĩra itũũra-inĩ rĩu arĩrĩkaga nĩ ngui. Uga na hinya. Nĩ ũrona tarĩ ũru kũgweta ngui kanitha. Arĩrĩkaga nĩkĩ? Arĩrĩkaga nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Uguo na nginya ũhoro wa ũgũri wa ithandũkũ gũti. Ũhoro wa mĩcemanio na mĩcere gũti. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa andũ arĩa maiyaga mbeca hĩndĩ ya macakaya. Ndũrĩ wamenya ũguo. Nĩ kũrĩ andũ matongaga hĩndĩ ĩyo gwakuo kwao. Mũkaroraga no mũranengera ibuku na karatathi akĩoya mbe. Mũkaroraga mũno. Gũti. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgakuĩra itũũra rĩu age kũrĩka nĩ ngui. Na kũrĩ angĩ mekũrĩkĩra na kũrĩa gĩthaka nĩ nyamũ cia rĩera-inĩ. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai wa Elijah ndarĩ toro. Ngai wa Nabothu ndarĩ toro. Ngai waku ndarĩ toro. Ngai wa mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake ũyũ na mũirĩtu na mwana mũnyinyi ndarĩ toro. Ngai ũyũ nĩ okĩrĩte nĩgetha arũĩrĩre wĩra wake. Ngai ũyũ nĩ okĩrĩte nĩgetha arĩhĩrie arĩa marĩ ake. Nĩ ngũgoca Ngai ona niĩ. Tarekei ndĩmwĩre. Ta rĩu niĩ ngũingĩrĩte haha na ithe mũtionire haha ndetwo biũ biũ. Nĩigana monire ndetwo biũ biũ nĩ mai waifu haha. Ta kwahĩa. Nĩ iratũ ngwĩkĩrĩte opposite. Bwana asifiwe sana. Pastor Dani wĩmenyerere mũno. Bwana asifiwe sana. Ngakinya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai itarĩ na kĩratũ kĩrĩa ngũthurĩirwo. Na ngoka na ngaikara wega. Na ngaikara njothereirie thũmbĩ njikaraga. Njiguire ngĩthiĩ kuoya Bible nderwo mĩige. Ndarora ndona no na ndacokagĩrio. Bwana asifiwe sana. Ajira uka Bishop Tabauke. Tarora magũrũ. Bara eka atĩa? Ngai akũhe mũndũ mwega wa gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai. Ngai akũhe mũndũ ũtarĩ na kĩonohu. Tondũ mũtumia nĩ angĩrekire ndũgame hame na Pastor Dani wao. Na kĩratũ kĩogo. Niĩ ngonaga andũ magĩtheka ngeciria nĩro. No nĩ kĩratũ marathekerera. Bwana asifiwe sana. Jezebel akĩaga gũtara mũrũme ũrĩa kwagĩrĩire. Agĩtũmehie. Ahabu ndarĩ wa gũita thakame. Ngai ũrotwehereria majezebeli nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarakarĩte. O kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
ngithie ngira mutumia ni ndarakara ni undu muna na ndikwamba guthie kanitha ciumia igiri. Bwana asifiwe sana. Ndainaga rwimbo rwa ndemano, kigongona ni giaku, anca ni kia Jesu witu, no nengeretwo arore niwe ni nie nawe, tathie kanitha kana njuge guku gutikunyuo cai. Bwana asifiwe sana. Kana njuge guku gutikunyuo na kurio tamako kiumo iruyo ni kwaga guthie kanitha. Ithe tikaba gioke kanitha nigetha wone gwa kuria na gwa kunyua. Mwathani arogocwo. Ngai akurathimage ni kuria wananyitirira tondu ri wahitithia wira-ini uyu. Nawe kuria wabatara kunyitirira ngakunyitirira. Jezebel wothe ohitithagia mundu Ngai arotutigithukania nake. Ari othe mekaga maundu ma wogogi Ngai arotutigithukania nao nigetha wira uyu wirutirwo ni mwene na mwene aurugamie. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Titherũ gũtiarĩ ũru ũngĩonekire korwo mũndũ ũgwĩtwo Jezebeli ndathire kũrĩ mũrũme na kũmwĩra nĩngũkuania. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩrĩa gũtongoragio rũcinĩ nĩ Pastor Gladys nĩtũkenire mũno na twaigua tũkenete mũno, twĩra Ngai nĩ thengio. No harĩ ũndũ ũmwe mũtumia ũyũ wakwa njĩrire, Ngai arathime andũ acio. Ndieciragia ona ngĩmera nĩo megũtongoria nĩ megũkinya tene. Bwana nona nĩ magwathĩkĩire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Waheo wĩra ru, waheo wĩra eka atĩa? Wĩra ũyũ ũretĩĩa naguo kwĩ hĩndĩ ũkawetho wage. Ta rĩu ona ingĩenda gũcoka wĩra kũrĩa ndarutaga ndingĩoywo tondũ maratathi ndi kuria angĩ maroka nginya mena ma PhD, kuria angĩ maroka nginya mena madigiri manene. Ta rĩu ona ingĩthiĩ kwara raini atĩ nĩ interview njetereire, twarĩte raini haha na Irũngũ Junior nĩ akũnjũria mzee wewe ndiye mwenye kampuni, na hĩndĩ ĩyo nĩ wĩra ũthiĩte. Ihinda rĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai rĩa kũruta wĩra eka atĩa? Ruta wĩra na ũrute wega. Jezebel akĩhĩtithia mũrũme, akĩhĩtithia mũthamaki. Ngai arokwehereria andũ arĩa othe makũhĩtithagia. Ngai arokwehereria andũ arĩa othe matũmaga wĩhie. Ngai arokwehereria andũ arĩa othe makũhĩtithagia njĩra. Ngai arokwehereria andũ arĩa othe makwendagĩra ũru, andũ arĩa othe makwenjagĩra irima. Ngai arokwehereria. Moko maku nĩ marathime, maitho maku nĩ marathime, matũ maku maigue mũgambo wa Ngai. Ngai akwehererie Jezebeli ũyũ watũmire thakame ĩitĩke ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Mwathani arogocwo. Atumia Mwathani arogocwo. Oyai moko ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhe ngoro cia ũũgĩ, mũnyitĩrĩre mĩciĩ na ciana na njĩra ya ũũgĩ, na mwarie mĩarie kũiguĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩgetha mũtirĩrĩre kĩrĩa kĩrorete kũninwo kĩhande no kĩrũgamie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Athuri ambarariai moko manyu na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Athuri rũgamai, gĩkĩ nĩ kĩanyu. Ugai ameni athuri. Ugai ameni. Naguo mũrĩ atungu. Ugai ameni. Na nĩguo mwathirwo nĩ aka. Ugai ameni. Kama gĩikara thĩ na rĩu atĩa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mũtigathikĩrĩrie Jezebeli tondũ nĩ inyuĩ mũtuĩtwo itugĩ cia wĩra, nĩ inyuĩ mũtuĩtwo itugĩ cia bũrũri, no nĩ inyuĩ mũthingithĩtie bũrũri, nĩ inyuĩ mũthingithĩtie matũũra na kũrutĩra ngomi magongona na kũruta magongona mataragocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Na werwo nĩ mũtumia nĩ tũthiĩ kanitha mũikagĩria moko no kamune sadaka ya kĩbaũ. Ti kĩbaũ tũbatarĩte nĩ ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Ti 50 yo tũbatarĩte nĩ ngoro yaku. Ndũgetĩkĩre gwathĩkĩra roho mũũru, ndũgetĩkĩre gwathĩkĩra mũndũ ũngĩkũhĩtithia njĩra. Mwathani arogocwo. Athuri mwĩtagwo itugĩ.
Kinyiai hau na muikare thi. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria kamera-ini ga 26 thome nigetha ndikie. Tondu niekaga maundu methahu muno ni undu wa uria arumirire mihianano. Mutikarumirire mihianano andu a Ngai. Ni twaiguanira. Mutikarumirire ki? Ugai ithuĩ tũtikũrũmĩrĩra mihianano. Nguhe thiri ĩmwe ya mihianano ya ihinda rĩrĩ. Nĩ igana mekwenda thiri. Mihianano ya ihinda rĩrĩ yothe nĩ mĩhonoku na nĩ ĩraruta. Ngai aromũhe roho wa gũkũrana. Ngai aromũhe discerning spirit. Tondũ mihianano yothe ĩrarũgama kĩgongona-inĩ yothe nĩ iraikia gatambaya andũ makagwa. Hallelujah. Receive. Yothe nĩ mĩhono. Ona ĩngĩ no ĩroka na maĩ ta maya njũkaga namo. Bwana asifiwe sana. Mihianano yothe nĩ mĩhono. No Ngai witũ arokũhe roho wa gũkũrana. Tondũ nĩ Jesũ oigire ti maroho mothe mũrĩkaga atĩa. Tũrĩtĩkagia. Nĩ wega gũthuthuria. Bwana asifiwe sana. Tukinyĩte raini ya kaigana. O ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa mekagwo nĩ Amori matariĩ, o acio Jehova aingatire akĩmeheria mbere ya ciana cia Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ndũkae kũrũmĩrĩra mĩhianano. Tondũ Amori aya me gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ iria mũgwanja Ngai witũ aingatire. Akĩmeheria harĩ ciana cia Isiraeli nigetha Mũisiraeli ndakarũmĩrĩre mĩtugo ya Amori. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Magĩtigithũkanio na Amori. Ngai arogũtigithũkania na ahoi mĩhianano. Ngai arogũtigithũkania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Bwana asifiwe sana. Laini ya 27 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ Ahab aigua ciugo icio agĩgĩtembũranga nguo ciake, akĩhumba nguo ya ikũnia mwĩrĩ, akĩhinga kũrĩa irio, agĩkomera tama wa ikũnia na agathiaga ecekehetie. Na agathiaga ekete atĩa? Ahabu nĩ ahono na Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wathoma laini ya mũico Ngai nĩ Ngai. Ahabu akĩhumba nguo yake. Mwathani arogocwo. Rekei tũtwarane. Akĩhumba nguo yake na arĩ mũthama na imĩra andũ-inĩ rĩ athiaga ecekehe nekĩrĩte macicio. Na nĩgũkwĩrĩte tũkue macicio macio warega. Ekĩrĩte macicio ndakamenye. Bwana asifiwe sana. Akĩnyihĩria Ngai, akĩhumba tama wa ikũnia, akĩhumba nguo ya ikũnia. Teke tũthome kamũra-inĩ ka mũico tũigue kana Ngai nĩ aiguire kana ndaiguire. Ona wahĩtithio nĩ mũndũ njĩra wĩna ihinda rĩa kũgarũrũka na gũcokerera Jehova Ngai. Ũguo nĩ ũhetwo mweke wa gwĩka atĩa? No ti ũke ũrutĩte gĩthũri nĩ ũke wĩcekehe. Ti ũke wĩyambararĩtie nĩ ũke wĩcekehe. Hallelujah. Nĩ raini ya kaigana. Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa maandĩko maroiga. Nakĩo kiugo kĩa Jehova gĩgĩkinyĩrĩra Elija Mũtisibi akĩrwo atĩrĩ. Ũyũ githĩ tiwe wamũranaga? Githĩ tiwe watũmĩtwo? Rekei tũtwarane. Githĩ tiwe watũmĩtwo? O ndũmĩrĩri ĩrĩa aiguĩte matũ marĩa ahũthĩrĩte ma kũigua Ngai agĩtũmwo kwa Ahab nĩ tondũ wa Naboth. Matũ maya gũtirĩ kũndũ mathiĩte. Ngai arogũcenjeria mũiguĩre wa maũndũ. Ngai arotũma matũ maku maigue maũndũ mega. Ona maiguĩte maũndũ me magigi Ngai arotwĩka wa kũmagarũra. Tathikĩrĩria ũigue. Nĩ ũkuona ũrĩa Ahabu enyihĩtie mbere yakwa. Kĩu nĩ kĩũria. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue icokia ihoreru. Tondũ wa ũguo enyihĩtie mbere yakwa rĩ, ndirehe ũru ũcio matukũ-inĩ make. Ugai ameni. No matukũ-inĩ ma mũriũ nĩguo ngarehera nyũmba yake ũru ũcio. Woi. Toigai woi. Nĩ arathimirwo rũciaro. Nowe nĩohe na nĩ aririkanwo nĩ Nga. Ũguo waganu wothe ũragana no woherwo tondũ nĩ ũĩ kũhera na nĩ ũĩ kwĩhumba nguo ya ikũnia. No kĩrĩa ũciarĩte
menyerera rugamai na iguru. Ngai we Ngai, ndagutia muno na ndagukumia. Migunda nĩ ĩharĩirie gũtunyanwo. Tũhe matũ ma kũigua mũgambo waku, no tũtikaigue Jezebeli. Na tondũ wĩ Ngai, nĩ waiguĩrĩire Ahabu tha nĩ tondũ wa kwĩnyihia gwake, nĩ tondũ wa gwĩcekehia gwake, nĩ tondũ wa kwĩhumba tama wa mathaithana, ũkĩmũigua na ũkĩmũthikĩrĩria, ũkĩarahũra Elija Motishibi, ũkĩmwĩra arahũka na wĩrorere ũrĩa Ahabu enyihĩtie mbere yakwa. Nĩngũmũigua, nĩngũmũthikĩrĩria, tondũ nĩehumbĩte nginya tama wa ikũnia. No nĩ tondũ wa thakame gũitĩka na ndũtĩĩte oragani, we mũrĩithi mwega, ũkiuga rũciaro rwake nĩruo ũkwerekeria ũru ũcio kũrĩ ruo. Mwathani, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tondũ twagũthaitha nĩ ũthaithĩkaga, nĩ ũtuoheire twĩ ta maithe, nĩ ũtũrekeire tũrĩ aciari, no twagũthaitha tondũ wĩ Ngai, ririkana rũciaro rwitũ, ririkana anake aitũ, ririkana airĩtu aitũ. Nĩ akuire mũtharaba-inĩ na thakame gaitĩka nĩ tondũ wao. Nĩ ithuĩ tũraria tũrĩ aciari, twanathinĩkania kĩgongona gĩaku, twanagiria andũ gũtungata nyũmba-inĩ yaku. Ithuĩ no ũtuohere, no rũciaro nĩ rũrume. Na ithuĩ nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, twahera nginya mehia ma ciana citũ, twahera mehia ma anake aitũ, twahera mehia ma airĩtu aitũ. Tũiguĩrĩre tha Ngai, nĩ tũgũkwĩnyihĩria, na kĩrĩa kĩrenda kũninwo kanitha-inĩ gĩtieninwo, kĩrĩa kĩngĩenda kũninwo kĩgongona-inĩ gĩtieninwo, kĩrĩa kĩrenda gũthengio bũrũri-inĩ ũyũ gĩtigũthengio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoera athuri aya na atumia maririkane nĩmecekehetie magoka kĩgongona-inĩ na makuĩte nginya njiarwa na ciana ciao, marekere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, uga thutha wakwa, Jehova Ngai, tuoka twĩnyihĩtie mbere yaku, tuoka twĩcekehetie mũno mbere yaku, na tũiguĩrĩre tha, twanengerana ciana citũ moko-inĩ maku, maririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Twanengerana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, twanengerana bũrũri witũ moko-inĩ maku, wĩ moko-inĩ maku. Ngai tũrĩithie, Ngai tũiguĩre tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ tuma na gĩathĩ kĩa Mwathani, na nĩ ngwendaga gũgũtarĩria hanini ũhoro wakĩo. Ikara thĩ, tondũ rĩu twĩ mweri wa kaigana, mwaka-inĩ ũrĩkũ? Twĩ mweri wa kaigana? Bwana asifiwe sana. Twĩ mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2024. Wĩra nĩ ũrarutĩka, na wĩra ndwagaga thogothogo kana thigithigi. No mũgate wa ngwatanĩro warĩirwo nĩ atũmwo thutha wa Jesũ kumagara. Bwana asifiwe sana. Makĩgĩa ngwatanĩro, magĩkĩra na hinya, na makĩhota kũhunjia injili.
nĩ kũrĩ andũ aitũ aingĩ mũno mambĩrĩirie ũhoro wa kũhunjia online, mangĩ maranjĩrire nĩ marathiĩ na gũkũ ũguo mĩciĩ-inĩ. Ndĩrenda tũrĩe mũgate ũyũ wĩ mũgate wa ngwatanĩro. Pastor Dani nĩwe njetereire. Wĩ mũgate wa ngwatanĩro. Ndũkanyarare mũrũ wa ithe wanyu, ndũkanyarare mwarĩ wa ithe wanyu, ndũkanyũrũrie mũndũ. Wona akĩrutana, wona akĩhunjia, ndũkae kũmũnyũrũria. Thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, na nĩguo njugĩte, gũtirĩ kanitha ũkũruta hunjia ingĩ ta ũyũ wa Theophilus, tondũ andũ othe mathomithĩtio lebo ya gũkorwo marĩ atungatĩri. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkeire na ndũkae kwĩnyarara. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie, nĩ waigua we? Nĩ waigua we? Mũgate ũrĩa wamũrirwo nĩ Jesũ rĩrĩa oimĩrĩire arutwo erĩ magĩthiĩ Emau, enyũra mũgate nĩguo mataũkirwo nĩ Jesũ Kristo, no me rũgendo-inĩ matiamũmenyaga. Ona kĩrĩa mekaga nĩ kũritũhĩria maritũhagĩria Jesũ witũ rũgendo, makamũragia mũtheko. Taiguĩte ũrĩa gwĩkĩkĩte Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie, mũgate ũyũ nĩ wa ngwatanĩro. Nyitĩrĩra mũrũ wa ithe wanyu, nyitĩrĩra mwarĩ wa ithe wanyu, nĩgetha tũhote gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ. Kamũira maharĩrĩirie nĩ ũndũ wa mathaa, na mathaa no mega, coka mũhuko ũnyite sadaka yaku ũguo, na ũnyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũguo, ũnyite mũhothi waku ũguo. First fruit arĩa mekũrĩkagĩrĩria ũmũthĩ ũhoro wa first fruit, mwĩharĩrĩrie nĩgetha tũhoe tũtigate ihinda. Nyita sadaka yaku, gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, maciaro maku ma mbere ũmambararie na guoko gwaku kuorĩo. Rũgama na igũrũ na ũtige kũgũtara. Arĩa marahũthĩra namba cia thimũ nĩ 0721 237 982, 0742 41 41 41, 0742 38 38 38, kana 0722 470 544, kana 0720 44 34 64. Oho nĩ tũrĩ na paybill number nĩ 41981. Account yetia ũkwandĩka kĩrĩa ũraruta na ĩkũrehe Theophilus Church, ĩregistrĩtwo under Theophilus Church. Paybill number itũ nĩ 41981 na ĩregistrĩtwo under Theophilus Church. Ũguo ĩyo nĩ account ya kanitha direct. 41981 0721 237 982, 0742 38 38 38, 0742 41 41 41, 0720 44 34 64, na 0722 470 544. Tukĩrĩa mũgate wa ngwatanĩro, nyita sadaka yaku ũguo kamũira andũ meharĩrĩirie. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi. Nĩwe ũtũheaga mbeca na ũgatũhe wendo wa gũtũma tũrute indo ciaku kĩgongona-inĩ gĩaku. Twĩ moko-inĩ maku. Tukĩhanda korwo wĩ Ngai witũ. Arĩa mararĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ kũruta first fruit, na arĩa matigarĩrĩire othe me moko-inĩ maku. Arĩa matuĩte matua ma kũruta ona macererwo me moko-inĩ maku. Arĩa marutĩte na arĩa mekũruta me moko-inĩ maku. Arĩa mararuta gĩcunjĩ gĩa 10, confirm kiugo gĩaku ũrĩa kiugĩte. Arĩa mararuta mũhothi wa kwĩyendera ũrĩa Paulo arĩirie kanitha wa Akorinitho atĩ maheanage makenete, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahao na twacokia ngatho. Amen, amen. Ainithia o rwĩmbo rũmwe nĩgetha andũ makorwo maruta. Twambĩrĩre na arĩa mekũrĩa nja na twĩke haraka nĩgetha ndĩmuonie ũrĩa tũkũrĩa mũgate wa ngwatanĩro.
nyoire sofa na maguta akigwa maguru-inĩ maku agĩgũthaitha kiugaga mũtumia ũmwe warĩ mwĩhia nyoire sofa. Andũ arĩa menja hiũha hiũhai mũke mũrute indo cianyu na mwaruta mũtikoime nja mũikare gũkũ ũguo andũ mendane nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka.
tũrute igongona twĩ hamwe ithuothe. Makorwo me thĩinĩ Pastor Dan mareharehwo nginya haha na tũkorwo nginya hamwe na ciana citũ. Na mweri ũyũ, mweri wa ĩtatũ nĩ mweri ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, nĩguo ciana nyingĩ ciũraga. Nĩ tũrĩ na hinya wa kũregana ciana citũ na ciana citũ itikũra. Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩrenda tũrũgame na igũrũ ithuothe na atungatĩri othe a Theophilus, arĩa matarĩ a Theophilus me hamwe na ithuĩ moke marũgame haha. Atungatĩri othe arĩa tũtungataga nao a Theophilus, arata aitũ moke marũgame haha. Kamwegayania ndamũrũgame hamwe inyuothe hau mbere. Ngenda mũrore na gũkũ. Atungatĩri othe arĩa tũrĩ ngwatanĩro nao, arĩa tũnyitanagĩra nao a kĩgongona gĩkĩ na igongona iria ingĩ tũnyitanagĩra nacio, andũ matũceragĩra, mwĩ karibu sana ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Na wona mũndũ mũriganĩtie na nĩwe nĩ mũtungatĩri, mwĩrĩimĩre haha mbere. Yani mũndũ ũĩ nĩ mũtungatĩri, nĩ kũrĩ andũ angĩ mateũĩ. Ona ũcio nĩ pastor, cio reke ikare hau. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Ngai mũigua tha na mũhoreri, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wao nĩgetha ũmathure na ũmaamũre. Niĩ na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, tũnyitanĩire na ndungata yaku Bishop Rachel Wangari, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Ndahingũrithia njĩra ciao cia ũtungata, wathĩki wao, wĩhokeku wao, kwĩnyihia kwao. Jehova, kĩgongona kĩa matu-inĩ reke gũgũkinyĩrĩre ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Hatirĩ hĩndĩ ndeta akaga gũka, gũtirĩ hĩndĩ ndatũma akaga gũthiĩ, no ũndũ ũcio ũmwe tu, Ngai maiguĩrĩre tha no maririkane, tondũ wĩra ũyũ nĩ ũkũwaramia na nĩ waramĩtie, wĩ moko-inĩ maku. He andũ aya ngoro njega ya kwenda andũ, ngoro ya kũnyitĩrĩra andũ aku, matikanagĩe na rũrĩmĩ rwa mwĩtĩo, rũrĩmĩ rwa gũthinĩkania, rũrĩmĩ rwa kũharagania, rũrĩmĩ rwa kũmunya. Reke makorwo na nĩmĩ cia kũhanda. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, njũĩ we wĩ Ngai. Nĩ marutĩte wĩra mũritũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, manatũnyitĩrĩra na mahoya, twanamatũma matũũra-inĩ magathiĩ, twanamatũma magongona-inĩ matiganĩte magathiĩ. Ona rĩu tũrĩ mweri wa gatatũ, ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩyo ndetia na ndekĩra hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Ndaria hinya waku na ũhoti waku igũrũ rĩao rĩrĩa mekũhunjia kiugo gĩaku twaranaga nao. Ndũkanareke magarũre wĩra ũyũ, ndũkanareke magarũre kiugo gĩaku, ndũkanareke maiyũrwo nĩ roho ũkoroku, ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩama matongorio nĩ hinya wa thĩ. Reke matongoragio nĩ hinya wa matu-inĩ, matongoragio nĩ kiugo gĩaku kũgerera roho-inĩ wa ũrutani
roho waku mutheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Ugai thutha wakwa tungatĩri. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndakũhoya ũtũtongorie tũtũũrie ngwatanĩro ya kiugo gĩaku, tũhe ũũgĩ tũmenyanagĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũnyitagĩrĩre wĩra waku rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Wĩra waku nĩ mũingĩ, gĩthaka gĩaku nĩ kĩnene, no agethi nĩ anyinyi. Ndakũhoya ũnjĩhokere mũrutĩre mwerũ wa wĩra, nĩgetha ngũteithie na ngũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Amen. Ambararĩriai gĩathĩ gĩkĩ moko mũrĩ atungatĩri, na ũkuhĩrĩrie, okorwo kũraihu ũkuhĩrĩrie nginya haha, kuhĩrĩrie nginya haha. Muge thutha wakwa. Jehova Ngai, ũyũ nĩ mwĩrĩ na thakame yaku, nĩguo watũmire ngwatanĩro ya arutwo yonekane, ũhotani ũkĩoneka moimĩra kũrĩ mũthamaki Pilato, moimĩra kũrĩ mũthamaki Nero, moimĩra kũrĩ Herode, moimĩra kũrĩ Kaisari Augusto, nĩ wamahotanĩire nĩ tondũ wa mwĩrĩ na thakame ya ngwatanĩro. Twetiria mwĩrĩ ũyũ ngwatanĩro njega, twetirie thakame ĩno ngwatanĩro njega kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ ũtũnengerete, na kũrĩ kĩgongona gĩkĩ ũtwĩhokeire. Twahoya mwĩrĩ ũyũ waku ũthereme, twahoya thakame ĩno yaku ĩthereme kũrĩ arĩa mekũrĩa mwĩrĩ, kũrĩ arĩa mekũnyua thakame, ithereme thĩinĩ wao, imarũrĩre ta ũrĩa Johana ararũrĩirwo nĩ gĩkũnjo kĩrĩa arameririe, arakĩmeririe gĩkanua kĩrahanaga ũkĩ, no gĩakinya nda kĩramũrũrĩra. Araria ngoga yaku, araria ũnene waku, araria ũhoro wa ũthamaki waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwĩrĩ ũyũ na thakame cia kinya nda, reke irũrĩre andũ aku, marie mũgambo waku, mawarie me ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Pastor Dan, tuhingire ihoya rĩu rĩa ngwatanĩro. Oya microphone, ndũkahoya tarĩ microphone. Mĩario nĩ ndĩramĩbatara. Kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia mũthamaki wa thamaki. Twagũcokeria ngatho nĩ marĩa wĩkĩte na marĩa ũkinyanĩire igũrũ ritũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩrĩa ũharĩrĩirie na kĩrĩa ũtũnengereirie mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩrĩanĩra mwĩrĩ na thakame yaku Mwathani, reke tũkorwo tũrĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩtumĩranĩtie ngoro nawe. Reke mwĩrĩ waku Mwathani ũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa ngoro citũ, ũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Ngoro yothe kũhũthĩra na kũrĩa mwĩrĩ waku na inyue thakame yaku, arĩ na mũrimũ na arĩ na ruo na arĩ na rũmena, Ngai garũra tondũ nĩ ũgarũraga. Horeria thĩinĩ, reke ũhorera thĩinĩ wa ngoro citũ, rehe thayũ thĩinĩ wa ngoro citũ, rehe wendo wa ma thĩinĩ wa ngoro citũ, rehe kũnyitĩrĩra wĩra waku thĩinĩ wa ngoro citũ, handa ũtungata mwerũ thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mutheru, ndahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Amen, amen, amen. Hamwe na macio, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũyũ nĩ mwĩrĩ na thakame yaku, twawathĩrĩria ũtũũrie ngwatanĩro kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kũngĩkagĩa mũndũ kwamũrania ngwatanĩro ĩno, Jehova, ta ũrĩa Paũlũ oigire,
andå arä a mamå gä tä ire hinya nä arä a metuaga ariå na arä ithe witå na tio ithuä twahoya å twehererie mundu wothe å ngä tå gä tä ra hinya rå gendo-inä tå tigithukanie na arä a metuaga ariå na arä ithe witå na tio nä nyonete å kä igua ihoya rä rä na ngona å gä ka å ndå nä ngå gå tä a Ngai wa igå rå nä tondå wa å tungata å yå ndaria kä rathimo igå rå rä a ndungata ici ndaria kä rathimo igå rå rä a thuri aya na atumia na anake na airĩtu arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njathainĩ. Ngwatanĩro ĩrĩa ndĩrenda mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ ũhonokio. Ngwatanĩro ĩrĩa ndĩrenda thĩinĩ wa thakame-inĩ ĩno nĩ wendo wa ma, wendo ũtarĩ ũhinga. Ngwatanĩro ĩrĩa ndĩrenda thĩinĩ wa gĩathĩ-inĩ gĩkĩ nĩ kũhonania, nĩ kuohora kĩrĩa gĩothe kĩohetwo. Ngai, ngwatanĩro ĩrĩa ngwenda gĩathĩ-inĩ gĩkĩ nĩ andũ aku moimagare makahunjie kiugo gĩaku. Ndahingũrithia mĩrango yothe kũrĩ ndungata ici ciaku. Aya nĩ mekũhunjia bũrũri-inĩ, mahunjie matũũra-inĩ, ona mathiĩ nja ya bũrũri. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngwatanĩro ĩno reke ĩtũũre, hinya ũyũ reke ũtũũre, wega ũyũ reke ũtũũre. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru matũũraga mendanĩte na maiyũrĩtwo nĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Gũtirĩ ũngĩũkĩrĩra ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ ũngĩorota ũrĩa ũngĩ. Ndaregana na roho waku orotana, ndaregana na roho wa kwarĩrĩra andũ arĩa angĩ, ndaregana na roho wothe wa njatũkano, ndaria ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge our mom nĩwe twetereire ndagĩka nyinyi ũke ũrathime gĩathĩ, ndĩramenya ũrĩa kũrĩ. Rathimio ndagĩka ĩmwe. Ndagũtĩĩa kĩgongona kĩa ma mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe thĩinĩ wa kĩgongona, ihinda rĩrĩ rĩakinyanĩra rĩa kũrĩanĩra mwĩrĩ wa Jesu Kristo na kũnyuanĩra thakame ya Jesu Kristo. Nĩ twahera mehia na mawaganu maitũ tũrĩ atungatĩri arĩa wĩhokeire mĩoyo. Ũgaganu wothe ũrarũgama mbere itũ nĩ twahera, ona mathuri na atumia na anake na airĩtu. Mwĩrĩ ũyũ tũkĩũrĩa ũtũme tũũrie twĩna ngwatanĩro na wendo na ũrũmwe. Kũrĩa tũratihanganĩtie ngoro nĩ tũrekanĩire. Kuma mũthenya wa mũtheri guo twerwo nĩ our Archbishop hagĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũteithie tũiguĩre tha. Nĩ kũrathima ndarathima mwĩrĩ ũyũ, ndawathĩrĩria wendo wa ma gatagatĩ-inĩ gaitũ, ndawathĩrĩria ũiguano, ũrũmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona kwĩnyihanĩria tondũ mwĩrĩ wa Jesu Kristo nĩ kũnyiha wanyihire nĩgetha wambwo na wĩiganĩre mũtĩ igũrũ. Koguo tũteithie kwĩnyihanĩria nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ wendo wa kũnyitĩrĩire mũtharaba igũrũ, ti hinya warĩ na mĩcumarĩ. Ũndũ ũcio mwĩrĩ ũyũ ndawathĩrĩria wendo na wendo gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakũnenehia. Tũma tũrathimwo no tũike wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Hallelujah. Kanitha wa Ngai Mwathani arogocwo. Ngwatanĩro ya ma itona nabii na tumwo Jesu mbere nĩ kũgwatĩria ngoro-inĩ ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩmwetirwo rĩnyaretirwo rĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ Maria nĩekũigua mbere nĩ kũgwatĩria ngoro-inĩ ruo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩmwetirwo rĩnyaretirwo rĩrĩa ũturĩtie ndu gĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ Maria nĩekũigua mbere nĩ kũgwatĩria
Bwana asifiwe sana. Amen. Tajikai uguo kanitha. Haleluya. Uhoro wa roho watonya Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Umuthi ndĩrenda tũgarũranie gĩathĩ no tũtiragarũrania kiugo. Sawa sawa. Ngũhũthĩra Kesia Karanja ũkahaha ũnengererie mamu wanyu gĩathĩ. Githĩ ti ngwatanĩro arĩa matigũka gũkũ nĩ inyuĩ mũgũthiĩ mũmatwarĩre gĩathĩ o harĩa nĩ ũraigua tekũnoga na ti othe mekuoya mĩgate. Mwai woe ndibei, Pastor Maina woe mũgate, Pastor Gladys gerero haha na mũtwarĩre ndibei. No menye rĩu ĩgũkinya level-inĩ ĩyo wahota gwĩkora nawe wĩ madhabahu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Coke na niĩ ũke ũnjihũrĩre. Na menya ni mũndũ kĩndehera nĩ ekaga ũguo. Ndũgoke ũrũgamĩte ceni na bwatwarĩre mamu wanyu. Ona mũngĩaga gũtũtungata Ngai ndangĩtwagĩra andũ a gũtũtungata katigwo Pastor Karo. Kani wanengerera na nja. Bwana asifiwe sana. Okesia agĩthiaga na mbere. Andũ arĩa mena makanitha ma Theophilus muoe gĩathĩ gĩkĩ mũhe atungatĩri arĩa angĩ na mũhe andũ na andũ matigoke hamwe makore kũrĩa Taniro ya mataritheru ituna na fili na tumejisu ereni kuwatija Wachungaji tuchukue kwanza tukule kisha tupelekee ile nije tukorani morning. Wina kanitha woya wale ugacoka ukahia tungatĩri arĩa twĩ nao haha nije tukorani kuigwa arĩa mena kanitha ndio twaheo na directive ya gũtwara matwarĩre na tukĩheo rwĩmbo Paulo je tukorani
Tuwashiwe mic zote tafadhali. Tuwashiwe mic tafadhali.
Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Andũ othe nĩ mamũkĩrĩte. Nĩ harĩ mũndũ tamũkĩrĩte hihi mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo. Andũ othe nĩ mathiĩ through Pastor Dan. Kei tũhoe. Magongona mothe tũkũrutagĩra nĩ tondũ nĩ tũkwendete. Nĩwe woigire twĩkage ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha tũkũririkanage. Thĩinĩ wa ibuku rĩaku itheru rĩa Mathayo nĩ warĩtie ũhoro wa mũgate wa igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũcio watungatwo nĩ ndungata ciaku kũhe kĩrĩndĩ gĩkĩ mwĩrĩ na thakame. Arĩa mamũkĩra nĩ tondũ wa gĩkeno gĩaku. Arĩa manyua thakame yaku na marĩa mwĩrĩ waku nĩ igongona rĩaku mamũkĩra. Ndetia ngwatanĩro njega. Ndetia ngwatanĩro njega yatũmwo na nabii nĩgetha wĩra ũrutĩke na nĩgetha wĩra ũhũthe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahitha igongona rĩrĩ rĩa ngwatanĩro theru moko-inĩ maku. Tũrĩrutaga o mweri wa gatatũ kĩambĩrĩria, no nĩ njũĩ andũ aya matirĩ mataũkwo. No nĩ mataũkwo atĩ mweri-inĩ wa gatatũ nĩguo tũkũhandagĩra igongona rĩa ngwatanĩro, nĩguo tũkũrutagĩra gĩathĩ kĩa ngwatanĩro, nĩguo tũrĩanagĩra na tũkanyuanĩra thakame ya Jesu Kristo ĩrĩ ngwatanĩro ya gũtuohithania athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ wa mũrutĩre wa wĩra waku. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, njũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai na hinya. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtithiĩte wega? Haleluya. Nĩ tũthiĩte wega. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ ũhoro wa Ngai ti wa itherũ na ti wa ithako. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ndaigua na nĩ ndakwenda. Noguo ũranjĩraga twĩke ndigwĩka. Kamũrabangĩte atĩ andũ a Ngai. Ũguo ũranjĩraga tũkararie gĩthirĩ tũtikũmũkararia. Ndũmwĩre. No igũrũ rĩrabangĩirwo. Bwana asifiwe sana. Mwĩre ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ nĩyo tũgũtũria. Ta mũrore wega na mwaka ũyũ wothe no ndĩkuonaga o hau ũikarĩte. Nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya Ngai twatigithũkanio na mĩrimũ yothe, tuohorwo cioho ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ nĩ ũtungata wa Ngai, nĩ ũtugi wa Ngai, noguo nĩguo niĩ ngũikara. Bwana asifiwe sana. Mĩbango ĩyo yothe nĩ twabangwo tũtungate Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtekaga atĩa. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ndĩrona ũmũthĩ macini nĩ itũbĩrire mũno, no itirĩ kũndũ ithiĩte, no tũmathĩna tũrĩa tũtagaga gũtiga ndaimono cia mũng'ang'atharũ na nĩ hote. Nĩ mũkũina mũtarĩ na macini? Nĩkĩ mũragĩtĩkia mũinamĩte? Nĩ mũkũina mũtarĩ na macini ona ciarehe mũng'ang'atharũ? Bwana asifiwe sana. Rĩu tũrĩkoragwo tũigĩte nginya ndarama gũkũ. Haleluya. No ũmenyerere mũno ndũgatuo maitho ma wĩra wa Ngai, wage kuonera wĩra wa Ngai. Tũtithomete ũhoro ũcio. Ngai amũrathime. Ndĩrenda gwĩta timu ya kĩgoco mwĩharĩrĩrie kũgoca Ngai. Mwathani arogocwo. Na tondũ mũroneka ta mũrĩ anogu na mũrĩ ahũtu, tũkũgoca ndagĩka nyinyi mũno, nyĩmbo nyinyi mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Tugoce nyĩmbo 2, 3, 4 nĩgetha tũcoke tũingĩre hau hangĩ.
mwathani arogocwo muno na Pastor Dan ari ndungidigitie no nigukwira andu makigoca sawa sawa. Haya, timu ya kigoco mutigioke nigetha mukigoce Ngai. No gikorwo wi hau na no uhote kugoca ri ndurorio ni mundu ndurorio niki ni mundu na gikorwo ndwendete kugoca ri endo muthi githomo giathira ni ukarakara rucio. Amen. No umuthi uikare wi mukenu umuthi uikare wi mukenu. Amen. Yes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Andu othe moke na ni muraria muno andu akigoco ni ndimwirite mwarie ndimwirite muinithie. Amen. Mutikareke njarie na inyuĩ mwarie. Amen. Ni mukunyona na wabici. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo twaheo kamweke ga kurugira Ngai iruga o uguo tu. Bwana Yesu asifiwe. Wiharirie na rukuru waku turugire Ngai ki iruga. Paulo andikire kanitha wa Filipi ndira oetwo nĩ ũndũ wa yacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho ngamũhoera ngwatanĩro gũtũũra na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Ukuri ngwatanĩro na mũkĩnyia gĩtĩkainjoneria kĩa Mwathani Jesu na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro gũtũũra na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umĩthĩ na gũtũra muoyo wakwa nĩ maciaro ti ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro gũtũũra na wendo wĩingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umĩthĩ na gũtũra muoyo wakwa nĩ maciaro ti ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo
Amen. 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 Hura irohero wega andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Na muge timu ĩyo ĩrathimwo. Kamũrabogotha. Ugai wega timu ĩyo ĩrathimwo. Ĩyo ĩtongoretio nĩ Irũngũs. Na mena kĩgoco Sunday ya gatatũ. Ũguo mũgakinya tene. Mathaa no mo tũtahetwo nĩ our mom. Atũhe ndigũkĩmwĩra. Kana afternoon kana kanitha kĩambĩrĩ. Na andũ a thika gucio matũ ndĩ nyiki njĩro banga maũndũ ndĩ nyiki rĩ. Mũreke tũbange mathaa. Sawa sawa. Nigetha tũmenye wega ũrĩa hekũingĩrana. Mwathani arogocwo ikarai thĩ. Nĩ njũĩ andũ mena mabataro matiganĩte. Na nĩ njũĩ ti rĩa mbere gũkorwo ngĩkũhoera. Tero ũcio mũriganĩtie ĩtĩkia. Arĩa matarĩ mahoerwo rĩu mahoerwo. Mũndũ ũtarĩ warũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkĩmũthaithanĩrĩra nĩ ihinda rĩake. Bwana asifiwe sana. Bata ũrĩa wothe wĩnaguo ũrehe haha. Angĩkorwo ndũrĩ warũgama nĩ wega kũgĩa na wĩtĩkia andũ a Ngai. Kana tiguo? Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ megũkũ itarĩ ndahoera tũtarĩ twahoera nĩo twetereire moke na mabataro mao kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tondũ nĩ njũĩ ingĩtana mũngĩũka ningĩ inyuothe arĩa twahoeire Sunday arĩa twahoeire ko tohoragwo tondũ ũcio mũriganĩte ko tohoragwo we ko tahonaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩma aya nĩ ageni. Tau mũngĩamahatĩka mũno. No ndakena nĩ tondũ wa gwathĩka na kuona mũrĩ ohore mũrĩ aririkane na Ngai amũtoranĩrie mũno. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania ũndũ ũrĩa ũkũrehete nĩ ũrĩkũ. Gũtiramakania ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie nĩ ũrĩkũ. No ũkĩte na hau ũrũgamĩte nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Gũkinyithia magũrũ maku kĩgongona-inĩ nĩ Ngai. Na hau ũkinyangĩte nĩ Ngai. No ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie Ngai witũ arokũhingĩria. Arĩa twarĩtie nao WhatsApp-inĩ, message-inĩ, wĩ harĩa hagĩrĩire na wĩ gĩikaro kĩrĩa kĩagĩrĩire na wĩtĩkie Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ nĩ tondũ wa biacara ciao. Angĩ marũgamĩte nĩ tondũ wa mawĩra-inĩ kũrĩa mandĩkĩtwo. Jehova mahotanĩre mbara ciothe. Angĩ makinyithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ. Nĩ ũhonanĩtie na nĩ ũhonanirie na nĩ ũkũhonania. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kuohorwo. Ndaria kuohorwo. Ndoiga andũ aya nĩ ohore. Andũ aya nĩ arathime. Na andũ aya me guoko-inĩ kwa Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya ndĩra, arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya ihumo ciao, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ kũiganĩte. Nĩ wathambio na nĩ watherio kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Gĩkwarĩrĩrio ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ tu wa kũgurara kwa mbere ya Jusufu. Ĩtĩkia wĩ muohore, ĩtĩkia wĩ mũhonie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Awa. Nĩ kũrĩ me haha mena mĩrimũ matangĩhota kũgweta. Ndoiga nĩ yathira. Nĩ kũrĩ me haha mena mĩrimũ ya cancer. Mahonie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũhonanagia.
nĩ kũrĩ mehaha nĩ tondũ wa mĩrimũ ya diabetes na arthritis na asthma na mĩrimũ ya kĩbaba. Jehova mahonie nĩ tondũ nĩ ũhonanagia. Ndetia hinya wa kũhonania. Kwĩ hĩndĩ ũrekagĩrĩria mũraika wa kũhonania. No ihinda rĩrĩ nĩ gũthaithana ndĩrathaithana. Ĩtĩkĩra kũrekereria mũraika wa kũhonania. Ĩtĩkĩra kũrekereria mũraika wa kuohorana. Nĩgo gũthaitha ndĩragũthaitha Ngai. Ihinda rĩrĩ tihĩtũke nĩ mahinda kana mathaa. Ndohora andũ aya cioho-inĩ ciothe cia Saitani. Ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ yothe ya ndaimono. Ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ yothe ya ndĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Iguĩrĩra andũ aya aku tha. Ndagũthaitha Ngai, iguĩrĩra andũ aku tha. Hũthĩria rũgendo rũrũ nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twa andũ aya. Hũthĩria ũtungata ũyũ nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twa andũ aya. Ndekĩra ũira mwerũ tũnua-inĩ twanyu atĩ kwĩ Ngai wa mũgarũrĩra maũndũ. Kwĩ Ngai wa garũrania mũikarĩre wanyu. Kwĩ Ngai warekereria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maku. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wohorwo. Meciria maku nĩ mohorwo. Rũrĩmĩ rwaku nĩ ruohorwo. Nĩ thengio Ngai nĩ kũhũthĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ambararia moko maku na igũrũ we ũrwarĩte. Ngai nĩ arekereria mũraika wa kũhonania. Njĩra ciuma hinganu. No igũrũ nĩ rĩaigua tha. We Ngai waigua tha nĩ thengio. We Ngai watũhũthĩria nĩ thengio. Ti therũ kĩgongona kĩ moko-inĩ ma Mũrawi. We ũiguaga mahoya ma Lawi. We ũiguaga mahoya ma andũ aku. We wamũkagĩra magongona ma Lawi. Nĩ thengio nĩ kwamũkĩra igongona ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na wa andũ aya ekĩra ũira tũnua-inĩ twao atĩ nĩ wamahonia. Atĩ nĩ wamahonia. Atĩ nĩ wamohora. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you, Lord. Nĩ thengio Ngai. Thengio mũrĩithi mwega. Thengio Ngai ũrĩ ũhoti. Mĩnyamaro yanyu nĩ yakinya mũthia. Ruo rwanyu nĩ rwakinya mũthia. Kĩeha kĩanyu nĩ gĩakinya mũthia. Kĩnyararo kĩanyu nĩ gĩakinya mũthia. Cioho cianyu mĩhĩndo yothe nĩ yatuĩkanga. Mĩnyororo yothe ya kĩbamĩrĩ nĩ yatuĩkanga. Mĩnyororo yothe ya ndĩra nĩ yatuĩkanga. Arĩa megwathĩrĩirio gĩkuũ nĩ gĩathata. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mekũgucĩirio bairo ciao nĩ twacihinga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Maithori ma andũ aya nĩ ũmoĩ. Reke makinya mũthia. Reke makinya mũthia. Reke makinya mũthia. Maithori manyu nĩ makinya mũthia. Nĩ mwehererio kĩnyũrũri. Nĩ mwehererio kĩeha. Nĩ mwehererio gũtubunyĩka kũnene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Nĩ kũrĩ mũtumia wĩ haha ũtũrĩte ambirindĩte. Ambararia guoko gwaku na igũrũ. Ambararia guoko gwaku na igũrũ harĩa ũrĩ. Ũka haha mbere. Ndũkae gwĩtigĩra kana gũconoka. Ndũkae gwĩtigĩra kana gũconoka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrimũ ũyũ wĩ thoni nĩ wakinya mũthia. Ugai nĩ wakinya mũthia. Mũrimũ ũyũ wĩ thoni nĩ wakinya mũthia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Pastor Lucy wiko, chukueni huyu mama mlete hapa kwa madhabahu. Thank you, Lord. Ngai witũ nĩ Ngai. Limba sikali dayarana.
You are faithful God. Rehei mutumia ucio haha ikare haha. Thank you Lord. Muikirie hau tulia maru haha. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũguũria mũtumia ũyũ. Thĩna wake nĩ wakinya mũthia. Thĩna wake nĩ wakinya mũthia. Ruo rwake nĩ rwakinya mũthia. Ruo rwake nĩ rwakinya mũthia. Thoni ciake nĩ ciakinya mũico. Mũrimũ wa kũnunga thakame. Mũrimũ wa kũbleed. Nĩ ndaũingata. Nĩguo ndoigĩrĩria. Nĩguo ndoigĩrĩria. Nĩguo ndaregana naguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wohorwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wohorwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wahonio. Ngai witũ nĩ akũiguĩrĩra tha. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ kanitha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrimũ wa gũtũũra urĩte nĩ wakinya mũthia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki wa thamaki. Rehe kana kau karatahĩka. Leta huyo mtoto hapa. Wetagwo atĩa? Ndaitwa nani? Junior nani? Alfin. Godfrey. Ngai ndanengera na mwana ũyũ moko-inĩ maku. Ndaimono iria mwana ũyũ waikĩirio. Nĩ ndacirutũrũra. Nĩ ndacirutũrũra. Nĩ ndacirutũrũra. Nĩ ndohora mwana ũyũ. Ndohora mwana ũyũ. Nĩ ndoigĩrĩria Saitani na mawĩra make mothe. Mwana ũyũ ndethira. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa mwana ũyũ nĩ makinya mũthia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai nĩ muohore. Hebu pewa maji na anti na ujipaguse hiyo matapiko. Sawa sawa. Eko mama wanyu. Akawape mama yake. Mufaguze wega. Na umugiria ginya iratu kuwetahikira. Kwina hinya hinya thakame kwina hinya kuohorwo Thank you Lord. Unaitwa nani? Ngai ndanengera na mwana ũyũ moko-inĩ maku. Ndohora mwana ũyũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa mwana ũyũ. Mwana ũyũ we guoko-inĩ gwaku Ngai. Ndaherana mawĩhia na mawaganu ma aciari ake. Ndukae kũmũkuithia rĩhio na rĩrĩkũ. Ndanengera na mwana ũyũ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũiguĩrĩre tha. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna kĩronda gĩtahonaga. Kĩronda gĩtathiraga. Kĩgeretio maũndũ maingĩ gĩkarema. Kĩgeretio maũndũ maingĩ gĩkarema. Kĩgeretio njĩra nyingĩ gĩkarema. Oya guoko gwaku na igũrũ. Oya guoko gwaku na igũrũ. Kĩronda gĩkoragwo kũndũ guothe. Bwana asifiwe sana. Kana wĩna mwana waku wĩna kĩronda gĩtathiraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũkai haha mbere tigai gwĩtigĩra. Ndukanaconoke nĩ kĩronda o harĩa kĩrĩ.
rugama haha rugama haha ndio ingĩ nĩ mararũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa brother ciao sister ciao aciari ao nĩ ihinda rĩa kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũhonio. Tulia maru moro itho itu hau tulia maru hau mwene thayo na mwene ũhoti we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ironda cia ndĩra nĩ ũciũĩ. Ironda cianakorwo kũndũ gũtiganĩte na ikanyarira andũ aku. We wĩ wiki. Nĩwe ndetĩkia Ngai. Nĩwe ndetĩkia ithenya-inĩ rĩa atumia aya. Nĩwe ndetĩkia Ngai. Saitani njĩra ĩno kũhingaga twahingũrĩrwo nĩ Ũtatũ Mũtheru. Githĩ kuma na cioho nyingĩ. Githĩ kuma na andũ mena ironda cia ndĩra. Githĩ kuma andũ mena ruo. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Moko makwa ndamatheria na ndamamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ngai wakwa mwathani wakwa ndohora mũtumia ũyũ. Ndohora mũtumia ũyũ. Ndohora mũtumia ũyũ. Mwehererie ruo rwake. Mwehererie thoni ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũyũ ũrũgamĩte mwanya-inĩ wa mũrũ wa nyina etagwo atĩa iyo brother Wanjirũ. Ũyũ ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Wanjirũ ndaria kũhona igũrũ rĩa Wanjirũ arĩ o kũrĩa arĩ. Family ya mũtumia ũyũ mĩohore. Ndohora rũciaro rwaku. Ndohora arĩa mũciaranĩirwo nao. Ndohora andũ aku othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ndarekereria hinya wa Ngai Ithe. Ndarekereria hinya wa Ũtatũ Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩtagwo atĩa? Twanengerana nyaga moko-inĩ maku. Mũhonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ wega nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ kũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ. Ndetĩkia nyaga nĩ ahona. Thondeka rũciaro rwa mũtumia ũyũ. Thondeka ũtũũro wake. Ndahera mawĩhia na mawaganu make. Mũririkane no mũtooranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ kwao mũciĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũgũrũkaga. Ndaimono ciũgũrũki. Ũturie maru harĩa ũrĩ. Ũturie maru harĩa ũrĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ndatheria mĩĩrĩ ĩno na thakame theru ya Gatũrũme na ndamũtigithũkania na ndaimono ciothe cia kuma kusimu. Ndaimono ciothe cia kuma kusimu iria itumaga andũ marũge mũtwe na magũrũke. Ndaimono ciũgũrũki Saitani-inĩ ciaku cioe ciume thĩinĩ wa andũ a Ngai. Ũikare nacio kusimu weterere kũriũka kwa andũ aku gũkinye na ituĩro rĩkinye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thank you Lord. O harĩa ũrĩ ona kanitha ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũgũaga kĩbaba mbararia guoko gwaku na igũrũ. Ona kanitha-inĩ rũgamai inyuothe mũtige gũikara thĩ ũguo. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai amen. Ndaregana na mĩrimũ ya kĩbaba kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mĩciĩ-inĩ itũ, matũũra-inĩ maitũ. Tũigĩrĩria ndaimono ĩno ya kĩbaba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambarariai moko manyu na igũrũ.
muge tũrĩ ohore tũrĩ aririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũrĩ ohore tũrĩ aririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ thengio nĩ gũtũririkana. Thank you Lord. Nĩma wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ũndũ ũrĩa ũgũkũrehete kĩgongona-inĩ nĩ wahingĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũrĩa ũtũmire umagare, Ngai witũ nĩ aigua gũkaya na gũthaithana gwaku. Kũrĩ megũkĩte nĩ tondũ wa biacara ciao. Mũndũ gũkĩte nĩ tondũ wa biacara, ambararia guoko gwaku na igũrũ akĩenda tu aririkanĩrwo biacara yake. Mwene hinya na mwene ũhoti, confirm kiugo gĩaku kĩrĩa ugĩte nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ndathimĩra wĩra wa moko ma andũ aya na wongerere ũira tũnua-inĩ twao nĩgetha ndamathia ĩconoke, nĩgetha tũtorie Shaitani nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ndetĩkia nĩ wandathimĩra biacara cia andũ aya, mawĩra ma andũ aya, wĩra wothe mũrutaga ndawambararia na kũrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ũngĩhota kũrutĩra biacara yake igongona nĩ amĩrutĩre, o gĩcunjĩ ũngĩhota kũruta na ndũkaigue wĩna thĩna, na waga wĩre Ngai wa ndathima ta Jakubu, rũciũ no ngoka, mũthenya ũcio ũngĩ no ngoka, ũnyite igongona rĩaku o rĩothe rĩa kũrũgama na biacara yaku. Biacara nĩ igũkĩrĩrwo nĩ gũkũritũha mũno mweri wa kana nĩ ũndũ wa magoti, ũguo mũikare mwĩharĩirie mũno na mũikare mũmenyereire mũno mũno mũno, na mũnjigue na mũthikĩrĩrie. Ngai witũ nĩ Ngai, we ũrathimaga wĩra wa moko maitũ, rathima mawĩra ma andũ aya. Nĩ njũĩ nĩ gũgũcenjia, nĩ gũkũgarũrũka, no ndũkareke andũ aku mahatĩrĩrĩke, ndũkareke andũ aku marĩre maithori, ndũkareke andũ aya mateng'erio nĩ magoti, ndũkareke andũ aya mateng'erio nĩ KRA, mahotithie kũrĩha magoti ũrĩa magĩrĩire, na ndũkareke mahatĩrĩrĩke nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Mawĩra maitũ, biacara citũ ci moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũndũ wothe wĩna biacara kana mũndũ wothe mwandĩke, handĩra wĩra waku kĩndũ, rutĩra wĩra waku kĩndũ na Ngai nĩ egũgũteithia. Thank you Lord, thank you Jesus. Ndĩrenda kũrũgama na mĩciĩ, ndĩrenda kũrũgama na mĩciĩ tondũ Shaitani nĩ ehĩtĩte, Shaitani nĩ ehĩtĩte. Kei tũikare thĩ atwĩha mbere tũrũgame na mĩciĩ, ndĩrenda tũrũgame na mĩciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tigana nake, wacha akae hapo, tafuta leso umfunike hapo. Ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, kuma ndaciarwo baba ndũire njaragia. Tarekei ndĩmwĩre na mũthikĩrĩrie, Shaitani nĩ ehĩtĩte nĩ tondũ wa mĩciĩ. Shaitani nĩ ehĩtĩte nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na ikuũ cia families nĩ hingũrĩre, ũguo wimenyerere. Nikĩo na ũndũ ũcio nĩ ndaũtangathĩte ta mĩaka ĩrĩ mĩthiru, atĩ andũ mariumagaraga marĩ atano magakuĩra ngari ĩmwe. Ũndũ ũcio andũ makĩaga kũ take serious. Ona rĩu no kũritũ, nĩ ihinda rĩa kũrũgama na family citũ, nĩ ihinda rĩa kũrega na ciana citũ na atumia aitũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda nginya rĩa kũrega na arĩa tũciaranĩirwo nao. Mũndũ ũrĩa ũkũigua igue, rega na mũthuri waku, rega na mũtumia waku, rega na ciana ciaku. Mwathani arogocwo. Nĩ mũraigua? Nĩ ndĩrona no kũndora mũndorete na nĩ ndĩrona nĩ mũnogire. Haleluya. Rũgama na igũrũ o harĩa ũrĩ,
wambararie moko maku na iguru uge Ngai nĩ ndetigithũkania na ikuũ iria iharĩrĩirio nĩ Saitani. Nĩ ndetigithũkania na ikuũ iria iharĩrĩirio nĩ Saitani cia mĩtino ya barabara. Nĩ ndetigithũkania na ũru ũrĩa wothe ũharĩrĩirio nĩ ndaimono. Gĩkuũ gĩothe gĩthugundĩtwo nĩ tondũ wakwa kĩharĩrĩirio nĩ ahoi mĩhianano, kĩharĩrĩirio nĩ diviners, kĩharĩrĩirio nĩ arĩa mendaga tũthirĩte, nĩ twagĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenyerera ciana, na ũhoro ũcio nĩ ndĩũtangathĩte mũno tondũ mweri ũyũ nĩguo ciana nyingĩ ciũraga, nĩguo magongona maingĩ marutagwo, nĩguo ciana ciũraga nginya children's home-inĩ na thukuru na maũndũ marĩa mangĩ. Na twatangatha ũguo nĩ muonire Kayole mũirĩtu wa wĩra akĩiya ciana, kana mũtionire? Ona rĩu ũndũ ũcio ndũtigithĩirie, Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũrega na ciana citũ, Mwathani agocwo. Na Ngai amũrathime mũno andũ a kĩgongona gĩa Theophilus amwe na arata aitũ, tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ndĩmũhithaga ndundu. Bwana asifiwe sana. Tambararia moko maku na igũrũ uge nĩ ndarega na rũciaro rwakwa, nĩ ndarega na ciana cia nda yakwa, nĩ ndarega na ciana cia kuma mũthurimo-inĩ wakwa. Ciana ciakwa itikũrutwo magongona, cirĩ mathukuru, cirĩ mĩciĩ-inĩ. Ndaregana na ikuũ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndarega ciana cia kĩgongona gĩkĩ itikũra, iria irĩ bũrũri-inĩ na iria irĩ mabũrũri ma nanja. Nĩ ndarega nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ahunjia tathikĩrĩriai na mũigue na mũnyite. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgwethwo, nĩ mũgũcario, kwĩna ikundi iria mũkwendwo mũrũmĩrĩre, na ingĩ ciacio nĩ ciendetie ũrigithathi wacio. Hoya Ngai akũhingũre maitho, hoya Ngai akũhe ũũgĩ na ũmenyo. Ndũkae kwendia kanitha ũyũ mbeca, ndũkae kwendia kanitha ũyũ mbeca ũgĩciria nĩ ngwatanĩro ya tungatĩri, ũgĩciria nĩ ngwatanĩro cia makanitha, ũgĩciria nĩ ngwatanĩro ya hunjia. Menyererai kanitha wa Ngai. Niĩ ndinyitanagĩra na hunjia tondũ tigĩtatĩ ndokĩte gũtũngana nakĩo. Ndirĩ kĩama ndĩrenda, ndirĩ kĩama ndĩrenda. Nyitanagĩra nawe, we nĩwe mũhunjia wakwa mũnene, nĩgetha ngũtungate. Mwathani arogocwo. Ciama icio ithiagwo cia atĩ nĩgetha ngathikwo wega, ndakua tiganai naniĩ. Niona ndakua ndirĩ na thĩ. Andũ arĩa mena thĩna nĩ acio matathikĩte. Ona ndathikwo Kaburi gũtirĩ na thĩna, ona ndathikwo na Mũnyore gũtirĩ na thĩna. Ngwatanĩro cia kũninithia makanitha ciĩmenyererei, ciĩmenyererei. Ngwatanĩro cia kũninithia kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga wone makanitha maingĩ gũgĩkwo mohiki 10 no nginya gũkue ciana 5, no nginya atumia 5 mahune, tondũ kĩgongona kĩhandĩtwo mĩthingi-inĩ ya thakame. Ndirĩ thakame ndĩrabatara, ya Jesu Kristo mũtharaba igũrũ nĩ iganĩte kĩgongona gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ndirĩ ngumo ndĩrenda ya thĩ, na ndirĩ mũndũ ndĩretigĩra. Bwana asifiwe sana. Ona hunjia arĩa nene na nyinyi ndirĩ mũndũ ndĩretigĩra. Bwana asifiwe sana. Ndĩretigĩra Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte, Ngai ũrĩa ũthurĩte, Ngai ũrĩa ũnyamũrĩte. Ndirabatara ũtonga ũngĩ mũnene gũkĩra ũrĩa Ngai ahete, atĩ nĩgetha nyambĩrĩrie gũsacrifice ciana ici na nyendie kanitha kwa ngoma. Ndikũmwendia no mwĩtwarire. Bwana asifiwe sana. Na magũrũ manyu matingĩkinya kuo tondũ nĩ makinyangĩte kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũteithia na amũtoranĩrie. Ahunjia mũthikĩrĩrie mũno, nĩ mũgwethwo, nĩ mũgũtũngana na marũa makanitha-inĩ manyu, nĩ mũgũcario,
nĩ mũgwethwo mwethe kana farewell na indo ingĩ ta icio mũnyitanĩre, no wĩmenyerere ndũkae gũsign any document, ndũkae gũsign maratathi o mothe itakwĩrĩte saina haha. Bwana asifiwe sana. Wasaina marũa ũgũkua wĩ wiki na mũthuri waku na ciana cia, no kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai nĩ kĩgitĩre na thakame ya gatũrũme. Mwathani arogocwo. Ndũkae gũsign any document ya forum o yothe. Niĩ ndĩrĩ ũteithio ndĩrenda, ũrĩa ndĩnaguo nĩ ũnjiganĩte. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũcaria mbeca, nĩ ihinda rĩa gũcaria mĩoyo. Ndĩmĩinũkie nginya irĩithia harĩ Jesu Kristo. Mwathani arogocwo mũno. Ahunjia mũthikĩrĩrie mũno na mũnjigue. Gũikinya mweri wena nĩ gũkorwo kumĩte umbrellas nyingĩ mũno. Haleluya. Ndũkahenererio na gũthiĩ Amerika, no wĩtware no kinye. Ndũkahenererio na gũthiĩ bũrũri wothe wa nanja, no wĩtware no kinye. Ndũkahenererio gũthiĩ haha Uganda na mũkwambĩrĩrio na thabarĩ cia Nigeria, no wĩtware na wĩke atĩa? Mũndũ wĩna matũ ma kũigua eke atĩa? Mũndũ wĩna matũ ma kũigua eke atĩa? Na niĩ ndiracenjia na ndiragũagũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ahunjia mũthikĩrĩrie ũndũ ũcio na mũnyite. Mwathani arogocwo. Forum umbrella nĩ thondeke nyingĩ, na rĩu nĩ ikwarahũka, nĩ ikũheanĩrwo mbeca kuma mabũrũri ma nanja, na nĩ mũkũheo document mũcaine. Mũtikanegene mũno nĩ tondũ wa ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ tondũ wa ihiko cia atumia gwa atumia, na nĩ gũgũkwo na rũthiomi rwega rwa kwĩrwo ona icio no ciana, no ciana, no ciana citũ. Mwathani arogocwo. Ũguo mũmenyerere, mũtikendie kanitha kwa ngoma, tondũ hau nĩho target ĩrĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ wĩra ũrĩa ndutĩte nĩ ndutĩte, ndeithĩtio nĩ Ngai, na tiga mũndũ wa gwĩte. Andũ aya nĩ maiguĩte ũhoro na nĩ mekĩte atĩa? Nĩ mawĩiguĩte na makaũmenyerera. Nĩ mũmenyereire, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Mĩciĩ-inĩ yanyu Ngai aromĩhitha, ciana cianyu Ngai arocihitha, biacara cianyu Ngai arocihitha. Mũtikanyitanĩre na hoi mĩhianano. Nyitanĩrai. Twathomire kiugo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ngĩmwĩra tũnyitanagĩra na arĩa ahonoku marĩ a ũhonokio. He mũirĩtu ũcio maĩ, he mũtumia ũcio maĩ, Pastor Lucy, na ũrehe maĩ macio ndĩmũhoere. Ndatherie maĩ maya na ndamamũra na thakame theru ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwĩre anyue maĩ na ikare harĩa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhitha na Ngai aromwĩka wega. Kanitha nĩ ũgarũrũkĩte. Ndamwĩrire mũthenya barigici kĩgongona nĩ gĩacenjia. Ona rĩu noguo kũrĩ. Kĩgongona nĩ gĩace, no Ngai nĩ Ngai. We ndũgacenjie, niĩ ndigũcenjia, nocio ũngĩ ndegũcenjia, tondũ twĩtĩtwo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uga ameni. Mwathani arogocwo. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrie nĩ waigua we? Nĩ wona ta ũriũkaga? Kana ũmũthĩ nĩ rĩa mbere na rĩa mũico? Akwĩra atĩa? Ate? Tariũka kaingĩ mũno? Nginya Monday? Ũkaruta wĩra rĩ we? Tũtikwenda ũgũta. Rĩrĩa twatangatha mahoya ũkai, Monday na Tuesday na Wednesday mũgathiĩ mũkaruta wĩra, Ngai akarathima wĩra wa moko manyu. To magĩũka Monday rĩ, ngũruta ta ithiku? Ngũruta sadaka kũ? Ngai arathimaga. Niĩ ndirĩ kĩama ndĩrakũringĩra, nĩ kũhoera wĩra wa moko. Ũrathimirwo wĩra wa moko maku nĩ Nga, na Ngai ambararie wĩra ũcio. Na waheo warathimwo, wĩhokeke na gĩcunjĩ gĩakĩ, nĩgetha na niĩ ũhũthĩrie wĩra. No tuge atĩ ũrĩtindaga kuma Monday nginya hwaĩ-inĩ, ciana na ndũrathambia ciana, ndũrathambia nyũmba, nginya macuka maũrĩrĩ ndũrathambia, tondũ wĩ kanitha. Inũka. Ona rĩu no ũkũinũka, nyone mwatigĩtwo, nĩgetha mũthiĩ mũkarute wĩra ũrĩa kĩ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku.
nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani. Marĩithio matungate no mamenyerere. Rathima wĩra wa moko mao, rathima biacara ciao, rathima mĩciĩ yao. Wĩhokeku waku reke wonekane igũrũ rĩao. Nacio ngwatanĩro iria iraharĩrĩrio na iria irathugundwo cia kũhenereria hunjia, ndatigithũkania hunjia kĩgongona gĩkĩ nacio. Tiga mũndũ wa gwĩte, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atungatĩri arĩa othe tũrĩ ndũgũ nao na arĩa othe tumĩranĩtie ngoro nao nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ngai marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Athuri aya nĩ aku, atumia aya nĩ aku, anake na airĩtu na ciana cia ngenge nĩ ciaku, arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, mutige ikare thĩ hanini. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa roho wa Ngai ũngĩthira, mũndũ ambagĩrĩria kwaria maũndũ make, na ndikwenda gũkinya level-inĩ ĩyo tondũ aruti wĩra nĩ aingĩ. Kanitha wa Gĩthũrai 44 nĩ ngũbatara members arĩa othe mekuo mathiĩ meyandĩkithie Sunday rũcinĩ igĩkinya thaa thita, ngorwo ndeheirwo marĩtwa macio gũkũ. Andũ a kanitha wa Gĩthũrai 44 nĩ mwaigua rĩa mwĩ gũkũ, ũthiĩ wandĩke rĩtwa rĩaku, ID namba yaku na signature, na wandĩke namba yaku ya thimũ. Andũ a Njathai-inĩ toyai guoko, Sunday igĩkinya thaa thita nĩ ngũbatara marĩtwa manyu, ID namba cianyu na namba cia thimũ na signature yaku. Andũ a Kawangware mwĩ gũkũ, nĩ mwaigua ona inyuĩ ta kĩ? Pastor Dani nĩ waigua, Pastor Mirika nĩ mwaigua, Pastor Carol nĩ mwaigua. Makanitha mothe nĩ tũregistĩte rĩngĩ upya na tũkaregister members. Mũndũ ũngĩũrio oige iwe nĩ ũĩ Theophilus, nĩ ndĩmĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Arĩa mathiĩte nĩ mathiĩte, ahota kũũrio ige, ai kuo nani ndoimire nĩ mathĩna, ndonire gĩthirĩ no kũimba raimba na niĩ no gũcekeha ndĩracekeha. Githĩ ndũgĩcekehaga nĩ kwaga kũrĩa? Niĩ nyimbaga nĩkũ? Mwathani arogocwo. Ũguo andũ othe maingĩre thĩinĩ wa registration tondũ marĩtwa macio nĩ tũkũmabatara gũkinya Monday na makorwo maneanĩtwo. Ũkandĩka marĩtwa maku matatũ, namba cia thimũ, namba cia kĩbandĩ na signature yaku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndamwĩrire tũikarĩte thĩ na mũtumia na tũgacenjia gatiba tondũ, Bwana asifiwe sana, kĩgongona gĩkĩ nĩ gũkũra kĩrakũra na nĩ gũgoka mũndũ ũtoĩ Jusufu. Gatiba ĩrĩa twĩnayo ĩgitĩrĩte atungatĩri aya, Reverend Lecho atarĩ ho kana eho, ndĩho kana itarĩ ho, ĩkagitĩra mũhunjia wothe mwamũre na mũitĩrĩrie maguta, arĩa me branch na arĩa me thĩinĩ wa gathindũrũ. Mwathani arogocwo. Ũguo inyuothe mũrĩ agitĩre. Igacoke kagitĩra elders arĩa tũkũgĩa nao, na igacoke kagitĩra members arĩa tũkũgĩa nao, na igakũgitĩra we mũrata ũrenda kũjoin thĩinĩ wa kĩgongona. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tũcenjetie maũndũ, nĩ tũgũikara thĩ na mũtumia wakwa tondũ ndonire nĩ mũramũira, ngĩmenya ndaga kũmũ-empower na mũndũ toimagara nĩ athiaga kĩ? Pastor Maina ugaga na hinya ĩ. Mwathani arogocwo. Mũndũ tathiaga oigaga no nyina wĩkaga atĩa? Na mũndũ takuaga nĩ athiaga kĩ? Kana athiĩ ũgeni ageka atĩa? Agakuĩra ũgeni-inĩ. O ũrĩa gũgĩthiaga kana ũrĩa mĩario ĩyo ĩgĩthiaga. Tũkĩona nĩ wega tũikare thĩ tũcenjie maũndũ 1 2 3 nĩ tondũ wa atungatĩri aya, tondũ nĩ gũgoka mũndũ ũtahana gĩthirĩ, mũndũ ũtarĩ na tha na inyuĩ. Nĩ gũgoka mũndũ ũtahana Wangarĩ, ũtarĩ na tha, kana tiguo? Ahunjia nĩ mwaigua? Hau no mũkũbatiĩ kũhũra rũhĩ na mũndehere kabũri tondũ nĩ ndĩmwarĩrĩirie. Na gatiba ĩno ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtikanathekerere rũrĩrĩ ona rũrĩkũ andũ aitũ rũrĩa rugaga kama baba amesoma hata sisi. Hii hata mimi nimesoma na nilikuwa mustari ya kwanza ya kicheko. Ndigathekerera mũndũ. Oiga nĩ athomeire andũ ake gatiba nĩ amathome. Ũguo na inyuĩ nĩ ndĩmũthomeire na ngamenya nĩ njega. Mwathani arogocwo. Na tondũ
ya kanitha ti tayo ya bũrũri ndĩrabatara gwĩkwo kura ya maoni tondũ kanitha tiwe wambĩrĩirie nĩ niĩ. Twĩna mũtumia ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Ũguo ũrarũmĩrĩra mawoni mai, ũrarũmĩrĩra kĩoneki, waigua ndũgũgĩathĩkĩra ndũrĩ mũgiria gwaka haha ha neighbor. Mwathani arogocwo. No ũrũmĩrĩre kĩoneki, no ũrũmĩrĩre uge ũrĩa wĩho, na nĩ uge mũkabe nĩ kanitha na thirikari. Ũguo nĩ ũndũ wĩho mwĩtĩkĩrĩku. Mwathani arogocwo. Ũguo ona arĩa maratuĩka itũ mũtuĩke registered nĩgetha tũmenye twĩna members aigana. Hau noho tu ngwendaga gũkĩria na ndĩmwĩre Ngai nĩ amwendete. Ũkwenda njokie kũrĩ we kana kwĩ Pastor Dan? Pastor Dan ndũgĩũke nĩgetha ũtũrĩkĩrĩrie hau hangĩ. Kamũtanakenerera gatiba ĩyo. Na ndĩrathaitha mũhunjio nao. Na ndĩrathaitha mũmemba. Nĩ andũ marute wĩ? Nĩ andũ marute kĩ? Haiya, nĩ andũ marute kĩ? Na nĩ gwĩtĩkĩrĩtie gũthiĩ kũhunjia mabũrũri ma nanja, nĩ gwĩtĩkĩrĩtie kũhunjia bũrũri ũyũ wothe wa Kenya handũ ya rũma wĩna authority yakwa. Nĩ ũgwĩtĩkia ndũrĩ hinya ũkorwo wĩciragia wĩ hinya. Geria gũthiĩ kũhenania ũyũ wa Theophilus na hau ũke ũnyone. Njikarĩte gatĩ gaka ngweterere hĩngĩcithanĩtie magũrũ. Atĩ ndũgwathĩka? Nĩnjathĩkaga. Amen. Bwana asifiwe. Ketuhurira wa Bishop Ruhĩrũ wega. Thank you. Ngai akũrathime. Reke tuhurira wa Mam Ruhĩrũ wega. Thank you. Ngai amũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega. Coka wĩhũrĩre Ruhĩrũ wega. Thank you. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ Ngai mũigua-tha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndĩ haha ũngĩenda tugeithio nĩ atungatĩri arĩa twĩ nao, Theophilus na ageni arĩa twĩ nao atungatĩri, thiĩ ndĩkĩrĩirie ũguo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Atungatĩri arĩa twĩ nao, tafadhali wĩ hau wĩ mũgeni, wĩ mũtungatĩri, kuja tu hapa, wĩ mũtungatĩri wa Theophilus, kuja tu hapa, na nijue Ngai nĩ egũtũrathima. Tukaribie tu kwa kiharaka kwa sababu ya muda na nijue nitũkũrathimwo nĩ Ngai. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Pewe tu mic moja, Pastor Junior. Thank you. Amen. Nyetereire moke othe tucoke twambĩrĩrie kũgeithio nĩ ageni aitũ, tũmahe first priority ageni arĩa matũcereire ahunjia, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmarathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Twambĩrĩrie hau ũguo. Sauti mic tafadhali. Njĩtagwo Pastor Ann na hunjagia ndĩ mũhonoku na nyumire gwitũ nĩ Kaga. Thaa ici ndĩrahunjia Kaga mwena wa Gĩthũngũri na hunjagia ndĩtigĩrĩte Ngai. Ngai amũrathime. Thank you. Tũmũhũrĩre Ruhĩrũ wega. Asante. Tugeithio nĩ mũgeni ũngĩ wĩ haha ũguo. Asante. Bwana asifiwe. Haleluya. Nani njĩtagwo Pastor Jeremiah na nyumĩte o itũra rĩa Magena, na ũyũ nĩguo mũthenya wa kerĩ gũka nĩtwarĩ kuo Sunday, na Ngai witũ nĩ mwega nĩ mwĩhokeku. Ngai tũmũrathime. Thank you. Tũmũhũrĩre Ruhĩrũ wega. Tugeithio nĩ ageni angĩ ona gũtuĩka no ndamonire tũcokacoke o nĩ tondũ speaker. Thank you. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Evangelist Karani Njerũ na nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani. Tũhunjagia kũrĩa mwena wa Kikuyu na Ngai wa muoyo mũrathima. Tũmũhũrĩre Ruhĩrũ wega. Tugeithio. Thank you kuhĩrĩrio nĩ tondũ wa speaker. Mwathani akumio. Na njĩtagwo Evangelist Kimani kana Kimuabu. Aingĩ mananjigua nĩ nyinaga. Ũngĩthiĩ YouTube search Kimuabu nĩ ũgũkora rwĩmbo rwĩragwo tũtĩe maguta, tũtĩe ndungata ici cia Ngai. Nĩ ũgũ search Kimuabu nĩ ũkoruona hunjagia kũrĩa Kikuyu na kanitha wa Refined Gospel Christian Church ũrĩa hunjagio nĩ Archbishop John Wambu wa Weru. Ya mũrathime. Thank you. Mũhũrĩre Ruhĩrũ wega. Bwana asifiwe. Haleluya. Mũrĩega. Na niĩ ndĩ mwega.
Njĩtagwo mũtungatĩri Joseph, ndungataga na kanitha wa Refined kũrĩa mwena wa Njabi-inĩ Kĩnangobu. Ngai amũrathime na kũndũ gũkũ nĩ kwega, githĩ tiguo? Karibuni sana. Thank you. Mũhũre rũhĩ rwega rĩa twageithania tũgĩikara thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani akumio. Anake acio erĩ matanaikara thĩ ningĩ no ingĩ marũgame oro ũguo acio erĩ. Mwathani arogocwo. Marĩtwa nĩ Pastor Waweru Wambu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. No na nitiga nĩ hani no gũtuĩka wa Theophila. Tondũ ndĩraigua ndĩmwendete mũno. No ingĩkĩheo rũtha nĩ bishofu wakwa no ũka gũkũjoini. Tona ni ndĩraigua ndoka gũkũ tarĩ kuo mũno. Mwathani arogocwo. Amen. Na ngaigua ngoro yakwa nĩ ĩramwenda nĩ tondũ ũrĩa ũramũtungata na manama area yake na Ngai cinyitanĩte ũguo. Tondũ ndĩraigua thĩinĩ wa roho na ngakĩmwĩra na inyuĩ mama mũngiuma gũkũ mũthiĩ kũngĩ kwega gũkĩra gũkũ nĩ kaba mũtũre gũkũ gwa Theophila mwĩrungu rwa ndungata icio tondũ nĩ ndungata cikũmũtwara haraihu. Kwĩna angĩ mena maũndũ ma hinya mũno, ona kwĩna angĩ tuonaga mahunjagia andũ makurumĩte gũkũ thĩ makĩgeragwo igũrũ nĩ ahunjia, no ndararuta wĩra ũcio. Ũyũ aramuonia ũhoro wa matu-inĩ na kũmũhoera mũthereme. Mwathani akumio o anda amũhoera mũrathimwo nĩ Ngai. Ndauga cio marũgame tondũ acio nĩ my brothers, nĩ ihĩ cia Wambu wa Werũ. Sorry, nĩ ihĩ cia Wambu wa Werũ na nĩ twendete kũgoca Mwathani na tũtitiganaga. Mwathani akumio niĩ nĩ karĩa kanene ũrĩa ndirica-inĩ nĩko kanyumĩte thutha agacokwo nĩ kau kangĩ, na twakinya ha kĩgoco tũikaga ithako thĩ, twakinya ha kiugo nĩ twathikagĩrĩria wega mũno nĩ tondũ nĩ tũrenda aciari aitũ magatũtigĩra kĩndũ kĩega, na ithuĩ nĩ tũnyitĩrĩire na inyuĩ nyitĩrĩrai ndungata ici cia Ngai. Na ndamwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũtuĩke Harũni na Huri mũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai ndũkahagũrwo nĩ Saitani, tondũ thũ cianyu nĩ nyingĩ no mwenda wega mũnyitĩrĩre ndungata cia Ngai na nĩ mũkuona mũgĩtorania. Ngai amũrathime. Thank you so much. Tumahũre rũhĩ rwega arĩa matũgeithia maikare thĩ. Thank you. Na Ngai nĩ ekũmũrathima. Tũrageithio nĩ blessed arĩa megũtũtongoragia rũcinĩ na nĩ marutire wĩra mwega. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Pastor Gladys ũtongoretie timu ĩyo. Tumahũrĩre rũhĩ rwega. Nĩo mauma na mahoya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩo matũtongoririe session icio ciothe na nĩ marutire wĩra mwega. Thank you. Tũgeithie. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pastor Josephine Nduta wa Mbũgua. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. O ta ũguo mwaigua ndungataga Dubeli Blessed Chapel kũrĩa Kiambu. Twĩna tongoretio nĩ Reverend Joe aima gũkũ na Pastor Gladys ngamacoka na nĩ tũtĩte Ngai. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩrĩka na tũkaheo mathabahu ndungata cia gũkũ cikarĩte thĩ, tũkaheo tũtongorie bũrũri mũgima, tũtongorie itũra igima. Ngai wa muoyo aramũrathima, Ngai wa muoyo aramwenda. Amen. Thank you. Ambao negere kwanja. Thank you. Karatuthi na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egũgĩka maũndũ mega. Ketũgeithio 44 na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Thank you. Kuhĩrĩria tu haha ũguo nĩtondoya. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Pastor Stephen Chege. Ndungataga rungu rwa mwarĩ wa ithe witũ Pastor Monica Nyambura thĩinĩ wa kanitha wa 44 na Mwathani nĩ mwega tondũ nĩ atũhe kahinda kangĩ. No nyende kũmũtiga na kiugo kĩmwe gĩ thĩinĩ wa thamaki wa mbere 18:36 nginya 38. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai Elija yathire ĩgĩkinya handũ ikiuga reke Ngai wonekane hĩndĩ ĩrĩa aheire andũ arĩa mathia atungatĩria Baali akĩmahe kanya ga kũruta magongona mao. Gũgĩkinya kahinda marĩkia kũruta magongona mao maga kũiguĩkana, nake gũgĩkinya kahinda gake ga kũruta igongona rĩa Ngai akiuga atĩa, Ngai harũrũka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkuone. Ũguo noguo ngũmũtiga ndĩmwĩre o ta ũguo ndungata ya Ngai yatũhunjĩrio. Thank you so much. Ngai akũrathime. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Asante. Tũithio nĩ pastor kũrĩa Thĩka, tũrĩende kũreka ngita no tũrona ta kũguma tondũ nĩ oraga kaingĩ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wageni naitwa Pastor Mercy, nimeokoka. Yesu ni Bwana, and I'm glad that I am a remnant in my generation. Bwana Yesu asifiwe. I serve in Theophilus Church Thika na Bwana wabariki, and you are welcome. Thank you. Tũhũrĩre Pastor Mercy wa ngita rũhĩ rwega. Thank you Pastor Irogo kuhĩrĩrio hau. Amen. Mwathani agocwo.
njikogwa ko ni uranyona. Amen. Ucio niwe Pastor Irongo uria tukwira uhoro wa kigoco muthenya wa wiki ya gatatu ya mweri uria tugakorwo thiini wa kigongona giki gitu gia njatha-ini iria rio ciro itu twikorwo na kigoco guku tore ndungata cia Ngai gututeithia kana igututongoria ni tondu Ngai nionete utugi ucio atutuge naguo ihinda riri. Mwathani agocwo. Ni muri ukaga tukarutira Ngai igongona tukenete. Ngai amurathime amwike wega ngoro kigongona-ini kia njatha-ini mahinda maria Ngai ekwijihokera. Ngai amurathime. Thank you. Tuhurire Pastor Irongo rohero wega. Haya tugeithie Pastor Steve. Amen. Bwana atukuze. Aje kogo ni tondu wa Ngai. Amen. Mwathani arogocwo. Ndake na ndumena wiru je kogo ni tondu wa Ngai. Jesu ni mwathani na ni muhonoki wa ngoro yakwa. Njĩtagwo Pastor Steve Kiai wa Wamugo na Jesu ni mwathani. Ngoro kũrĩa itũra rĩa Nakuru. Ndirarĩ itũra rĩa Nakuru no nĩndĩrerwo Pastor Dani aranjĩra ihinda rĩa kũtũra ũhumbĩrĩtwo nĩ mathagu nĩ rĩakinya mũico. Rĩu ndenda umagare ũthiĩ itũra rĩa mĩtĩ mĩingĩ kũu nĩkuo hunjagia Jesu na ngacokia ngatho tondũ Pastor Dan nĩ my dad mwega mũno ũnjĩhokeire kũu na nĩ mũndũ ndũgamĩire kũu no nĩ uga ndĩ mũremi na igua itarĩ mũremi mũndũ wa Ngai na nĩ wa bata. Archbishop mũrĩ a bata na mũrĩ a magegania tondũ nĩ mũhoyagĩra no rĩu ngĩnjĩtĩkĩria tu harĩ kaũndũ ndĩrenda bishop ũnjĩkĩre tu. Amen. Mwĩna reverend kanyamũ gaka ndĩrenda ũkahoere tu. Amen. Amen. Gaka amen nigetha nduĩke na nĩ kega na nĩ kamagegania waria kĩrathimo igũrũ rĩa kau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ti kanyamũ nĩ poster yakwa. Amen. Thank you. Asante. Tuhurire Pastor Steve rohero wega tukigeithio nĩ kana karĩa karaciarĩrĩirwo thutha mũtheri. Tũmũhũre rohero wega tutikũmwĩta Rustborn tondũ tũtirĩkĩtie. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Pastor David Mwai Macharia na Jesu nĩ mwathani. Mwathani agocwo. Nini pastor wa kanitha witũ wa Theophilus Njiro. Mwathani agocwo. Tikuhũra rohero wega. Thank you. Na ndĩrungu rwa Archbishop John Githire na Bishop Lesho na ndĩna ngatho nĩ tondũ wa kũhe kanya kau ga gũtungata Ngai. Ngai witũ amũrathime. Kanitha wa Njiro ũngĩkinya Njiro nĩ kuona Lexo Energy petrol station ye hau nĩyo very outstanding na ũkũrora mwena wa Kĩrĩma. Koguo umĩte mwena wa Kayore Junction ũkũrora mwena ũyũ wa light na umĩte mwena wa Coka ũkũrora mwena ũyũ wa left ũrore wone Makama Handwear. To next Makama Handwear na mwĩ karibu sana. Thank you. Tuhurire Pastor Mwai rohero wega. Muhurire rohero wega. Thank you. Gere tugeithio ni Pastor Gladys na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ gwĩka maũndũ mega na nĩ njũĩ kũrĩa ũndũ ũkwaria nĩ tondũ wa Bishop. Mwathani agocwo. Jesu nĩ mwega nĩ anjĩkĩte wega ngatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa tha ciake. Praise the name of the living God. Archbishop na wa mam ndiũĩ ingiuga atĩa no ndĩmũhoire tu matukũ maingĩ ma gũtũra nĩ kuona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa nĩ aingĩ manona kaitangĩhota no ngatĩĩa Ngai nĩ kĩu muonire na makĩria igũrũ rĩa maũndũ mothe kũnjĩhokera ũtungata rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Praise the name of the living God. Wiki ĩno nĩ ndatũngana na mbara nyingĩ mũno cia kũrwara ona rũcinĩ ndikugaga nĩ ngũhota. Praise the name of the living God. No ndera Ngai because I'm the sign and a wonder. Nĩ ngũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ndĩmwĩre nĩ kũrĩ hinya wa gũcokia ngatho. Wenda kuona mĩrango ĩgĩkũhingũkĩra menyera gũcokia ngatho. Igũrũ rĩa maũndũ mothe rekei tũtĩe ndungata ici Ngai atwĩhokeire mahinda-inĩ maya. Niĩ rĩu hunjagia na kanitha wa Blessed Blood Chapel
kuria mwena wa Nduberi na nĩ ndĩmwendete. Ngai wa mwamwĩke wega. Thank you. Ketumuhũre rũhĩ rwega. Thank you. Ndĩrenda tũgeithio nĩ Pastor Milka na nĩ njũĩ kũrĩa ũndũ egũtũririkania na ũririkania wa dad na wa mama. Bwana asifiwe. Praise God. Njĩtagwo Pastor Milka, nĩhonokete na ngenda Ngai nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha. Hunjagia na kanitha wa Theophilus kũrĩa Thika, handũ hetagwo Tora, na ndĩ rungu rwa Archbishop na Bishop witũ John Githiri na Lecho Wangari. Nĩ ngenete nĩ tondũ ũrĩa manyitĩrĩire nginya hau nginyĩte, nyonete wega wa Ngai na ũhotani mũnene. Mwathani agocwo. Koguo ngatĩĩa Ngai na ngamũgoca. Ndĩ hau ngĩmwĩtĩra tu igongona rĩa gũitĩrĩrio maguta rĩgakorwo rĩrĩa mweri 23 mweri wa 3. No nĩ mũnyitĩte ũgeni. Igongona-inĩ rĩu rĩgakorwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Theophilus Church gũkũ Njatha-inĩ gũkũ tũrĩ. Nĩ ndamũnyita ũgeni. Ndanyita aciari akwa ũgeni nĩ mũngegetie na nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu. Ona inyuĩ mwĩ karibu thĩinĩ wa igongona rĩu na Ngai wa muoyo mũrathime mũgĩtũtungatĩra. Bwana wabariki. Thank you, thank you. Muhurira irohe rwega nĩtũkarahũra. Thank you. Ngai akũrathime. Twĩna ndungata cia Ngai ciĩkwarahũra. Kwendaga ũmũririkanie irũngũ. Tũgeka ũrĩa wothe twĩkaga. Thank you. Matirigĩrĩirwo. Asante. Ngai tũmũhũrĩre irohe rwega. Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega. Igakorwo nĩ mweri 23 nĩ thutha wa ciumia ta igĩrĩ ũguo kana ithatũ o gũkũ mweri-inĩ ũyũ wa 3 tũrĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩ njũĩ mama no arĩhutĩrĩria ũndũ-inĩ ũcio tũkĩrĩkĩrĩria. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Njĩtagwo Pastor Carol Jerry na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church mwena ũrĩa wa Joska Mtalia. Wacuka hau automat ũgĩthiĩ Mala ũkũingĩra hau hanini na nĩ ũgũtũkora hau. Karibuni sana inyuothe arĩa matarĩ na handũ mathiaga, karibuni sana na nĩgetha tũtuĩke a kũgwatanĩra hamwe. Na oho no ngoragwo mĩtambo-inĩ kuma thaa 9 gũthiĩ na mbere o mũthenya. Koguo nĩ ndĩrakũhoya subscribe Pastor Carol Jerry YouTube na Facebook ndĩtaga Carol Jerry ĩtarĩ na pastor, na TikTok ndĩo kuo. Koguo wanyona hau like na subscribe na follow na Ngai nĩ ekũkũrathima na gwĩke maũndũ mega. Amen. Pastor Carol rũhĩ rwega. Thank you. Tũkĩgeithio nĩ mũtungatĩri wa gũkũ, nĩwe ũtũgwatagwo na nĩwe ũtũbangagĩra ũrĩa tũrathiĩ na mbere ũguo, na nĩ njũĩ ndatũhĩtithagia njĩra. Karibu Pastor Lucy. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Haleluya kanisa. Haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngai amũrathime. Ngetwo Pastor Lucy Njoki na ndungataga kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ rungu rwa aciari ega metha Archbishop John Githiri na Mam Bishop Lecho Wangari. Aciari moĩ kũruga, niĩ no gũthithina, no gũita thithino na ngerirĩria nawe ũke. Irio iria mami witũ arugaga nĩ ngwacĩ, nĩ ikwa, nĩ ndũma, tũindo twega. Nake baba witũ ndatigaga nyama na kaũkĩ na karia. Karibuni sana. Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. Igua wĩ mũnyite ũgeni, igua wĩ harĩa hagĩrĩire, igua wĩ mũtĩku. Nganyiha mũno ngĩcokia ngatho nĩ tondũ wa we gwĩtĩkĩra gũka. Ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mweri 5 mweri wena nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ngĩgũthaitha ũke na ũgoka na mũndũ ũngĩ.
Ngai amweke maundu mega na motugi. Karibuni sana githomo gya Sunday. Muke hau mwaigua hatigirira hagataurwo Sunday. Mandiko nĩ thimo 3, 13, mũraini wa 12 ati undu mutanya watũrĩrĩra urwaragia mundu ngoro no undu mwĩrĩgĩrĩre utuĩkaga wakinya uhanaga ta muti wa muoyo. Thiũgoka umenye ũguo nĩ kuga atĩ Sunday nĩ ndakũnyita ũgeni. Watua gũka we wĩ kanitha-inĩ ũgoka ũguo ũkire ũke ũkinye nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai akũrathime. Arĩa matarĩ gũkũ na no merirĩrie gũka moimĩte mwena wa Nairobi no mũke na ngari ya Githurai 45 mũcuke Githurai 45 mũkĩre hau mwena wa tuktuk muuge mũrenda gũthi Theophilus Church Njatha-inĩ mũkũrehwo haha gate-inĩ. O ũndũ ũmwe na andũ arĩa moimĩte mwena wa Mũrang'a nao mogũka ũguo Githurai 45 macuke ũguo moke thĩinĩ wa marehwo ro haha gate-inĩ. Ũngĩkorwo umĩte mĩena ya Gĩkũyũ, mĩena ya Kiambu, mĩena ya Limuru, ũgũka na ngari ciĩtagwo Matara cigũkũiga Ngomongo. Wahĩtũka Marũrũi wũigwo Ngomongo. Wakinya Ngomongo nĩ ũkũkora nduthi hau boda ũciĩrwo ũrenda gũka Theophilus Church Njatha-inĩ megũkũrehe o haha. Na waigua nĩ ũrenda gwĩka tease no ũke o kahora ũkore Njatha-inĩ police station ũke ũguo nĩ ũgũkinya nginya gũkũ. Ngai akũrathime na gwĩke wega ũkĩrĩkia gũka. Ngai amũrathime mũno. Thank you. Tuhurire Pastor Rusiro wega. Thank you. Na nĩ ũndũ wa gũtũririkania gĩthomo kĩa mweri 5 mweri wa 4. Mwathani arogoco. Na mũndũ ũcio ũngĩmwĩra nĩ mweri 5 mweri wa 4. Thank you. Ndĩrenda tũgeithio nĩ overseer wa kũrĩa Thika na nĩ njũĩ nake Ngai nĩ agũtũrathima na agũtwĩka maũndũ mega. Nĩwe wa first born gũkũ no nĩ atũragĩra ndagakĩriga na maitho-inĩ ma ciana. Getha ciana ikũre. Karibu tũmũhũrĩre rũhĩ wega na tũharagĩrĩrio teens. Pastor Irongo tũmahe tuo ndagĩka 2 tondũ mahingĩte cukuru. Wei wa gĩthima gĩũke tondũ wĩra ũyũ nĩ waku. Ndũiguaga thithio gĩkĩarũka ũnginya mũriko wakĩo gathuthuria tũcotwo ndũkanone kanyita kaũru ugaga mogu nĩ ũĩ marakara nĩ ũrĩ maingĩ matangĩoreka matua gũitĩka wĩumbaga nguo ya ndawa ririkana mũrũgwo tondũ ũcio nĩwe wathekirie ũru. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Nĩrona bishop nĩ akena. Our archbishop nĩ akena na athekerera. Hallelujah. Ona ndirega kuona mamu athekete kinya rĩa gĩturi rĩkoneka. Ngai aromũrathio. Ona we githi ndwaikena. Njĩtagwo overseer Francis Maina wa Mũngai. Nĩ niĩ mũtungatĩri wa kũrĩa Thika Theophilus Church harĩa Castle Estate. Atĩkĩ? Castle Estate. Umĩte na gũkũ Nairobi ũngĩkinya hakuhĩ na ndaraca wauma wĩteithie ũke hakuhĩ na ndaraca hakuhĩ na kanitha wa Gathoreki wĩtagwo Fenician. Ũngiumĩra hau nĩ ũkuona kanitha witũ kũrĩa mbere wakĩtwo na mabati ma blue mĩena na matune igũrũ na nĩ mwandĩke Theophilus Church. Wako ti mwandĩke ũmenye ti kuo tondũ gwitũ nĩ gwĩke atĩ Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na nĩ ndakena nĩ kũmuona na ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ Ngai amũtũrie thĩinĩ wake. Harĩ o ũndũ ũmwe ingĩenda gũkũhe arĩ homework. Atĩkĩ? Homework. He ciugo ciarĩirio mũndũ gwĩtwo Timotheo nĩ ndungata ya Ngai etagwo Paul thĩinĩ wa
Timotheo wa kerĩ chapter 2 verse 15 atĩ ĩkĩra kĩo gĩa kwĩonania kũrĩ Ngai atĩ wĩ mũruti wĩra mũruti wĩra ũtangĩmũconora, wĩra ũtangĩgũconora, wĩkĩre kĩo kũrĩ Ngai gĩa kuonania atĩ wĩ mwĩtĩkĩrĩku mbere-inĩ ya Ngai. Ngai witũ atũteithie. Wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ mwĩtĩkĩrĩku. Thengia mũtungatĩri kuona rĩ, mbere ya Ngai no ũrũgame wĩra ũcio ũkorwo wĩ mwĩtĩkĩrĩku. Na ũguo nĩguo ngoretwo ngĩrutana. Thengia gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ, twambe twĩtĩkĩrĩke kũrĩ Ngai. Wona twetĩkĩrĩka kũrĩ Ngai, kũrĩ andũ ta makona ndũgũtinda ũkĩarĩrĩria, wĩra ũkũhũtha mũno. Na nawe ĩyo nĩyo homework ĩrĩa ingĩkũhe, nawe wĩkĩre kĩo gĩa kwĩonania mbere ya Ngai kana kũrĩ Ngai atĩ wĩ mwĩtĩkĩrĩku. Wamenya wĩ mwĩtĩkĩrĩku, rĩu no ũkĩrute wĩra mwega ũtangĩgũconora. Ngai witũ atũteithie. Nĩ kũrĩ andũ mangĩkĩra nguo na ndangĩcokeria Ngai ngatho. Nĩkĩ? Tondũ harĩa arutire nguo ĩyo he mũndũ ũcaire. Ngai witũ atũteithie. He mũndũ wĩkire atĩa? Ũcaire. No mũndũ wĩtĩkĩrĩkĩte ona angĩgũra ya kĩbaũ athiĩ amĩthambie na amĩhũre bathi ona ĩkĩrĩte, no ahote kũrũgama mbere ya Ngai na acokerie Ngai witũ ngatho. Amen. Koguo rĩ, rekei tũrute wĩra, ti tondũ nĩ tũrarorwo nĩ Archbishop, ti nĩ tondũ tũrarorwo nĩ our Reverend kana our Bishop, our Bishop, na ona tungatĩri arĩa angĩ tũrĩ nao, waheo responsibility thĩinĩ wa kanitha, ruta, tondũ Ngai nĩwe mũkũrori. Wĩonanie atĩ wĩ mwĩtĩkĩrĩku, wĩ mũndũ mũgima, tũgimare twĩtĩkĩre gũtungata Ngai, tũtekũrorwo. Niĩ itakĩhota gũthiĩ kũrora andũ kwao, Archbishop atangĩkĩhota kũndora, my mom Bishop Lecho atangĩkĩhota gũka kũndora. Ngai witũ atũteithie. Rekei tũgimare tũrute wĩra, tuonanie mbere ya Ngai atĩ tũrĩ etĩkĩrĩku. Ngai ndakĩmũrathime. Thank you. Na mũrĩ karibu Thika. Asante, tuhurire overseer Rohĩ wega. Thank you so much. Ngai akũrathime na kwende na gwĩka maũndũ mega. Nafikiri ushapeana wimbo, ingekuwa tayari DJ kama kunayo. Haya. DJ. Hey. Tuachapie teens wetu makofi mazuri. Na wega kumahe kanya kau wakiwa wako. Na ninajua Mungu wetu ni mwaminifu. Tusichoke kuachapia makofi mazuri. Thank you DJ, niwe umetuweka. Tulitarajia iwe tayari. Yeah. Sasa ni DJ anatuangusha. Tunangojea ngoma. Niwe twetereire. Ndikaboge gaki wikire microphone hakuhi. Kana mukire Irogo Junior nĩ rũrĩkũ nĩ ekũina. When
La la. Ay. Kesho hiyo rada inabadilika, inabadilika. Oh, huenda kesho hiyo rada ikabadilika. Aya, la la, oh yeah, la la, la la, la la. La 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 la. Aya, wapi makofi mazuri jamani? Let's appreciate them with a better clap. Thank you, thank you, thank you. Ambia huyo jirani yako, huenda kesho hiyo rada ikabadilika. Ugo ne kuga atiriri ati no rucio ri Ngai ucio no agaruranie mau, iyo ndio rada. Bwana asifiwe. Rucio Ngai ni akagarurania mau na neje Ngai ni aguturathima. Otagacio ciana mekugaga atia ni rada marauga itabadili. Huyo Mungu aliyebadilisha maisha yake anasema hata yako anaweza fanya nini? Badilisha. Bwana asifiwe. Na neje Ngai wito ni aguturathima. Na neno yo vasi hota guthio kiure tona tu tukugaga atia nithu mekorumaga asa. Thank you. Ngai amurathime amwende na mwike maundu mega na aturi amugitirite na mumenyereire. Njitagwo Pastor Dan wa Theophilus Nakuru na ngateya Ngai na ngambararia Ngai na ngagoca Ngai uyu witu ni tondu ni mwagiriru na ni mwihokeku. Ite kuria ndagika ingi ona imwe toru turathi gutiriha na ndiona hena gikombe gia cai tuhaririirio na ni njui tukumoro uguo ithingi tukugerera haha ashari no kuheana nigetha njite wa mam ndagika imwe tu ashari tukugerera haha uguo tuthii tuega cai na kamugate na ni njui Ngai ni guturathima na ni egutwika maundu mega ni tondu ni mwagiriru na ni mwihokeku. Magritu aboido gukio hoere cai nigetha wa mam arugamaria no kuma tuthi uguo. Junior ugitoheta microphone na ni njui ni ukurathimwo ni Ngai. Ngai maitho tohoe ore kibaba kigokona kia matuni ni tuoka mbere yaku muthinjiri mwega tukiuga ni wega ni utungata wa muthenya umuthi muthinjiri mwega ni wega ni tondu ni wa urathima ithe witu ni wega ni tondu ni wa wambararia muthinjiri mwega twiga ni thengio kigongona kia matuini ni twiga ni thengio muthamaki uritha ririkana mbere itu twina gikombe gia cai muthinjiri mwega ona twina gia kuria Ngai wa muoyo twawiga mbere yaku kigongona kia matuini utwike wa kurathima ni tondu wa Ngai we Ngai tukiunywa twahoya tha ciaku muthinjiri mwega wega waku tuigire Ngai waria mari muoyo na ni wega-ini waku na murugo Jesu Kristo muthinjiri mwega twahoya na twetikia. Amen, amen. Thank you. Ngai akurathime na kwende na gwike maundu mega. Ndagika imwe nigetha tucoke turathimane na ni njui Ngai akurathima. Thank you. Ni wega Pastor Dan ni tondu wa ihinda riu Ngai akurathime na gwike wega na ni kurikiriria turarikiriria ni wega ni tondu wa andu wothe mageithania na metikira gutia kigongona Ngai amurathime
nĩ wega family ya Wambua Werũ ndingĩenda mwambe gũke gũkũ mũtigatiganie mũthuri ũcio kana githĩ ti wega matirĩre kũrĩa marĩ no gũcera tũtimagire tondũ twahota gũthiĩ gwatũrania mũciĩ wa Amerika arurumukie maithori maya ndĩraita nowe na nĩ ciana itunyirwo mũthu nĩ bishop rĩu niĩ ndikwenda bara ya thĩnjĩri ndihotaga Bwana asifiwe sana na nĩ wega kũmenyerera maguta o mothe tondũ nĩ Ngai ũitanagĩrĩria ũguo mũrĩ o kũu mũrĩ o arata aitũ na mwathiĩ mũngeithĩrie mũthuri ũcio mũno na tũtingĩenda mũke mũno mũtigatũme gatarũ gaitũ kainaine maithori meke atĩa gatigwo Pastor Maina kana tiguo ndĩ nĩ wega kwaragia ũrĩa kũrĩ no rĩrĩa twamwĩta ũtungata ũkagai mũtengerete na inyuĩ mwatwĩta tũgoka twĩkĩte atĩa no ti mũke mũtuĩke memba gũkũ mũtigĩte mũthena kũu na nona mĩaka ĩrĩa enayo nĩ ya kĩrathimo ũguo menyerera ikĩrathimo kĩu no angĩmũtũma na mwĩre mũke biũ mũmũremeire mũke mũtengerete na tondũ ndirona ta mũkũrema ũguo iganĩrai Ngai witũ amũrathime twĩna kĩamũro kĩa Pastor Milka rũgama wĩke andũ ũguo Pastor Milka Bwana asifiwe sana kamũtaramwĩka ũguo nĩ kĩa mweri cigana mweri cigana mweri 23 wa ũyũ tũrĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ Saturday nĩ mũgoka ayai nĩ mũgoka ikarathi Pastor Milka andũ a moiga nĩ magoka ĩtanjĩragia atĩrĩ nĩ mũkwenda tũkarĩa kana tũgaikara ũguo tũruge mũcere nĩ atĩ mũracokia na hitho tukarĩa cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho cia kĩmwĩrĩ nĩ mũgũrĩte tũkũgũra rehe mũcere rehe kĩrĩa wĩna kĩo niĩ nĩ ngagũra nyama kiro 2 kĩreva rendi agũre kachumbari niĩ ngagũra kĩrĩa ngarĩa inyuĩ na inyuĩ mũgũre kĩrĩa mũgeka atĩa na niĩ tondũ ndĩaga kanyama nĩ ciakwa na mũtumia wakwa ti cianyu no mwakĩgũra cianyu niĩ ndirĩ na kĩ Pastor Mercy no ũrĩ njĩta rehe indo ici nĩ niĩ nguoya cia kĩamũro nĩ niĩ njoyaga no konjũre wega mbeca ĩyo Pastor Mercy Ngai akũrathime ĩni Paulo ndarutĩte ekĩra rwĩmbo igũrũ eriganagĩria na rwĩmbo nĩ tũkũĩ nĩ tũkũmenyete rehei mbeca cia kĩamũro kĩa Pastor Milka no nginya tũmũ-support na ndũgeterere atĩ wetio rũciũ ndetio mũthĩ ũhoro ũcio nĩ weka atĩa nĩ wathira kĩrĩa wĩnakĩo na kĩrĩa gũikia thimũ-inĩ kana paybill namba-inĩ uge ũyũ nake etagwo Mathainũrũ wa Bishop twetagwo Margaret Wambui na nĩ watigia nyingĩ ũyũ ararehe nginya balance ũnyone wabici nĩkĩo itendaga mbaca ciandĩkwo marĩtwa tondũ ingĩona nĩ waruta mũno no ngũkũhũrĩra kĩ rĩu ũcio nĩ anyonia ciake ndũgathiĩ ũtanyonete mwarĩ wa ithe witũ ndĩna ndũmĩrĩri Bwana asifiwe sana mũtirehe kĩndũ tũikĩrĩrie mwarĩ wa ithe witũ nĩgetha ndĩkie ici tinginyua na mũcere kiro ĩmwe ĩkai haraka na icio mũraikia thimũ-inĩ no ndĩrona ũgoka ũkanyonia na ũka make sure ndinona balance tewe ya Mathainũrũ mũtigaikie thimũ-inĩ ciothe ciahota gũtukana na ciakwa tharanĩrie andũ a Ngai nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga o kĩrĩa wĩnakĩo ũrehe tũnyitĩre mwarĩ wa ithe witũ tũtirĩ na ihinda rĩngĩ tũgũkorwo twĩnarĩo tiga o rĩrĩ tũmũrugithie kamũcere rũgamai na igũrũ rehe kĩrĩa wĩnakĩo ndũkahe kũira ona warehe 10,000 ndikũira warehe 50 ndikũira warehe ciringi 5 ndikũira niĩ handĩkĩtwo wega mũno gũtuganaga waya gũtugara ikũnĩ ũguo good
kundiai mũndũ ũyũ wa Ngai tũmaĩ ndehota kwĩyarĩrĩria kũrĩ inyuĩ nimweka wega Ngai amũrathime gũceka mbugu ya ndũkaige kĩrĩa wĩ nakĩo gũtirĩ kĩndũ kĩnyinyi igongona-inĩ rĩa Ngai na arĩa matũma thimũ-inĩ bata no ũrenge balance tondũ ningĩ ndahota gũkũhe mũcemanio ũtoima ho nĩ ũguo. God bless you. God bless you. Hallelujah. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Maguta nĩ mwaninire andũ a Ngai nĩ igana maninĩte maguta marĩa twĩrĩgĩte kũheana? Nĩ igana manyuire? Nĩ kũrĩ andũ manjĩire niĩ nĩ ndĩrakundire ikai na ndĩrakundia ciana. We marĩa mangĩ maroka ndũgakunde, nĩ waigua? Ndũkae gwĩka atĩa? Gũkunda. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkũharĩrĩria ũhoro wa maguta macio, na tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe hinya na ũhoti, no tũgũkorwo na igongona rĩa maguta hĩndĩ ĩrĩa itekuga nĩ ĩrĩkũ. Kuma rĩu gũthiĩ na mbe hĩndĩ ĩrĩa itegwĩka atĩa? Wega nĩ kũmũhe maguta mũkainũka namo mũciĩ na ndũgathiĩ kwendia tondũ nawe ndwendagĩ, onawe ndwĩkaga atĩa? Ndũgathiĩ kũma misuse tondũ ti ma wĩra ũngĩ, nĩ magũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ tũtiendagia, nĩ kũheana tũheana na nĩ tũmũheaga maguta maingĩ tondũ 500 ml nĩ maguta maingĩ mũno, na karĩa kaigana ũguo mũgũraga 10,000 kana 5,000. No ithuĩ 500 ml maguta marathime, maguta tũthondekeire gũkũ to tũmarugagĩra gũkũ, tũkũheaga tũhũ. Nawe ndũgetĩkĩre kũma misuse, ndũgetĩkĩre kũma misuse. Rũgamai na igũrũ. Ũguo tũhoere igongona rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa Ngai ekũrekereria ũndũ ũcio. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre Jehova arokũrathima. Tarora mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mwega, ndoka na thayũ, ndoka na ũhoreri, na njĩtagwo mũrata wa Ngai, Jehova arokũrathima. Mwathani arogocwo. Tambarariai moko manyu mũrorererie andũ arĩa marĩ TV-inĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, YouTube, Facebook, mũmere arata Ngai nĩ tũmwendete, Jehova aromũrathima. Tamere irĩngĩ arata Mwathani nĩ tũmwendete, nĩ tũmwendete, nĩ tũmwendete, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ,
na turenda kumurathima, turenda kumugaira kiria twagairwo. Migunda itu ndikuiywo, irio citu itikura, na ithuĩ tũtiĩkua, na twathiĩ harĩ Jehova tũbicekehetie, twĩhumbĩte nguo cia mathaithana, Ngai nĩegũtũigua. Jehova aromũrathima. Merei nĩ tũmwendete na wendo wa Mwathani. Tũrai kiugo-inĩ kĩa Ngai, mũmenyereire maathani ma Ngai. Na gũkũ tũrĩ-rĩ, nĩ tũrĩte gĩathĩ na tũrorete kũnyua gacai. Ona gacai gaka na kamũgate karĩa tũkũrĩa twagatua igongona, twacitua igongona itheru rĩa thakame na mwĩrĩ wa Jesu Kristo. Rĩanĩrai hamwe na ithuĩ, nyuanĩrai hamwe na inyuĩ, nyuanĩrai hamwe na ithuĩ, tondũ Ngai nĩamwendete. Ngai amũgitĩre, Ngai amũgitĩre, Ngai amũmenyerere na amũtũrie. Jehova aromũrathima. Rathimai kĩgongona kĩa Ngai. Kamũratondoira. We Theophilus Church. Inyuĩ tondoirai biũ no nĩ mũkumĩra. Ethai njĩra biũ kũrĩ ĩrĩ. We kĩgongona gĩa Theophilus Church Gathainĩ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Hĩndĩ ĩngĩ Theophilus Church Gathainĩ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. nĩ ihinda rĩa kũrathima pastors aitũ arĩa megũtũcereire na arĩa tũrĩ nao. Merei atungatĩri aitũ. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova arotũma gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Merei nĩ tũmwendete Nĩ tũmwendete na nĩ tũkona na mweri 23 na nĩ tũkona na mweri 23 tũgĩũka gwĩkĩra ũira tũgĩũka gwĩkĩra ũira Pastor Milka nĩ amũrwo. Pastor Milka nĩ amũrwo. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrathima our honorable Bishop Lecho Wangari Gĩthirĩ, na nĩ tũrakinyĩria mĩaka 10 na igana, mĩaka 10 na igana, na tũhana tarĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie. Ũguo nĩ tũgũthianga. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Ugai our mom. Our mom. Nĩ tũkwendete. We love you. Na nĩ ũtũroreire dadi wega. Tũroreire mzaĩ wega. Nĩ athakarĩte. Nĩ athakarĩte. Kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Mũrathime rĩngĩ our mom. Our mom. Maitũ wa kĩgongona. Maitũ kĩgongona. Our bishop. Our bishop. Ũrĩa ũrũgamĩrĩire Nairobi region. Ũrĩa ũrũgamĩrĩire Nairobi region. Na nowe ũrũgamĩrĩire igongona ciothe cia Theophilus. Na nowe ũrũgamĩrĩire igongona ciothe cia Theophilus. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩaku. Jehova arokũrathima. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake.
Jehova arogotirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Amen, amen. Atungatĩri othe nĩ tũkũgĩa na mũcemanio nĩ tondũ wa kũgaya wĩra na regions, na kũringana na kĩo gĩaku nĩkĩo gĩgũtũma ũitĩrĩrio maguta ũkinye ũtuĩke tiga rĩu Pastor Maina reita rĩa kũngenia reconfirm na maguta na this time loud mũgĩkinya gĩkĩro kĩu kĩngĩ ndikũmwamũra tũhũ, gũtirĩ ũndũ wa tũhũ tũra. Mũndũ wa mũico kwamũra tũhũ nĩ Pastor Milka na Pastor Mwai, acio no ngwamba gũitĩrĩria maguta, no acio angĩ magĩkĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Pastor Ruth weko no na muminaja ũrĩa ngwĩraga oyaga kĩ onake noho arĩ oho waitari-inĩ, na tondũ nĩ ngathĩ mũrarũga ĩyo mũrĩ Pastor Lucy mũkinye ngathĩ-inĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ gatiba ĩrĩa twĩnayo njerũ nĩ ĩtĩkĩrĩtio ũguo, na ngoiga nĩngwĩhokeka kũhe andũ aya wĩra na rebo igũrũ na ngathĩ igũrũ region-inĩ iria megũkorwo marĩ na ngacaina. Githĩ ndigĩkĩte wega? Kandikĩte wega mũthe? Bwana asifiwe sana. Ũguo no tũkũgĩa na ciamũro nyingĩ, na nĩngwĩhokera Pastor Dan arĩwe Bishop wa Naikuru, nĩngwĩhokera Pastor Carlo arĩwe Bishop wa Joska, na tina kanua rĩu nĩ nacie, na mũthikĩrĩrie mũigue na niĩ nyanagĩra mũthenya barigici rebo ĩyo ĩngĩ ngĩmũtwara mũnyone kando, twaranĩrie. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ tũgaĩte regions ũrĩa tũrenda ikorwo. Ta rĩu Thika ũrĩa kũhana, Pastor Dani ũrĩa kũhana, Joska ũrĩa kũhana, gũkũ Nairobi ũrĩa kũhana, wĩra no nginya ũgaywo, na nĩ tũgaĩte na mũtumia ũyũ na tũkona ũrĩa wagĩrĩire, mũtumia ũyũ wakwa kana ndungata ĩno ya Ngai. Mwathani arogocwo, na nĩ andeithagia harĩa ndahana ta ndĩrahiũkĩrwo, akanjĩra we horera, amba ũkome ũkĩre rũciũ ũnyue tũmaĩ tũhehu ũrore kana nĩ ũkugũkwo ũguo kugĩte, na ngaiganĩra. Ũguo Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. No pastors na bishops othe marĩripotaga rungu rwa Bishop Lecho. Bwana asifiwe sana. Nĩwe ndĩrĩũragia kĩũria, ndũkandehagĩre ripoti direct. Rĩu wabici nĩ gũthondekwo na Ngai amũrathime. Pastor Mwai kũu wathiĩ Njirũ ndonathiĩ kũnyitana na andũ a kũu, wathiĩ kũhunjia nga, na ti mbeca wathiĩ gwetha, wathiĩ kũhunjia wathiĩ kũhunjia Ngai. Na ihinda narĩo no rĩgũkinya twarĩkia na Ruth na Pastor Milka, nawe tũke tũgũitĩrĩrie maguta gũkũ tũgũtũme wega, na nĩ ngũka nguonie harĩa mũgũnda wa Njirũ ũrĩ. Wenda gwaka wake, wenda kwaga gwaka ũika, na ndũkagĩre kĩndũ kĩngĩ gũkũ. Niĩ nĩ ngũhete kĩrathi, nĩ ngũhete kĩ? Haiya, nĩ ngũhete kĩ? Kĩrathimo na mbeca nĩkĩ kĩega? Kĩrathimo na mbeca nĩkĩ kĩega? Nĩ kĩrathimo. Tondũ rĩu nĩ njũĩ ũngĩona therete ũguo egũkaga kũnja, na rĩu rĩ mahiga ma remote nĩ marathirire, mathira ũmenye kũrĩ ũkũru. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Pastor Maina Thika drum set yatũrĩka, niĩ ndũgoke kũnjĩ menya ũrĩa ũkũmĩtuma na thiĩ na mbere na kĩ na wĩra. Nĩ ngoragwo ndĩmuohorete na ndĩmũhete freedom ya gũtungata, na ndirĩ mũtungatĩri ngũthagũthaga gwake ngĩtia taithi. Ũrehage wenda, waigua ndũkũrehe nĩ ũkũrĩa ũkaiganĩra, tondũ mamu wanyu nake no mũrathime, baba wanyu nake no mũrathime, na ndingĩtinda ngĩgia ciana, no kwĩhokeka nĩ ũndũ mwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩkorwo tũtanakinya mũno nĩ ũraigua tũngĩthama ũthame ũrĩ ũthiĩ, ndũkandutithie wĩra wake, ndutithie wĩra wa tũhũ. Ngai amũrathime. Rĩu nĩ ihinda rĩakwa ndĩmũrathime. Mwathani arogocwo. Na ngĩmũrathima rĩ ugai kĩrathimo gĩkĩ gĩtikũrĩra thĩ, kiugo gĩkĩ gĩtikũrĩra thĩ, na mũmenye kanitha wĩ ihenya-inĩ no ti ũyũ nĩ ũrahĩtũkire kĩgeranio kĩaguo. Mwathani arogocwo. Amen. Ũyũ ndũrĩ ihenya-inĩ, ũyũ ihenya rĩarĩo nĩ ithi. Jehova aromũrathima. Amen.
na mumenyagirire Amen. Jehova arotuma uthio wake umwarire Amen. na mukinyagirie wega wake Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu ugai ameni ugai nitwamukira na kirathimo giki nigikunduria nigikunjikaria nigikundwara haria hothe ndiriragiria riria kumagara Ngai arokurathima riria kuhunduka Ngai arokurathima riria wi nyumba yaku thiini kana riko-ini kana metha-ini Jehova Ngai arokurathima riria wi gwaku mucii ukiaria na ciana ciaku Ngai arokurathima riria wi wira-ini Ngai akurathime na ndagutigithukania na ikuo ciothe iria ihaririirio ni Saitani ndagutigithukania na mitino yothe ya barabara ndagutigithukania na ikuo ciothe cia mwaki na ikuo ciothe cia mirimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni semeni amen ugai turi arathimiku andu aria mari mabũrũri ma nanja muthikiririe ni tumwendete muno ni tondu wa Mwathani na ni muraruta wira mwega ndaria kirathimo kia Ngai iguru rianyu ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu mukiumagana na mukihunduka muthenya no tuku aria mari mabũrũri matiganite Ngai amuturie wega-ini wake ndamutigithukania na mitino yothe ya barabara ndamutigithukania na wonje wothe na mirimu yothe na ndamutigithukania na ikuo ciothe cia mwaki Jehova aromumenyagirira na murathimage mahinda mari mothe aria meguku mekumagara matura-ini matiganite ni uhuthirire ciringi yaku kuma kuria umire nginya hau ukinyite mbeca icio ciaku uhuthirire ari cia tigiti ari cia maguta ma ngari ndacitua igongona na Ngai amukire igongona riu na korwo ni gukomba gukombete tigiti wa guka ndugakomba ringi thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki ndarathima fia iria muhuthirire tigiti uria muhuthirire maguta maria muhuthirire ndamahotha kigongona-ini na ndamatua igongona ria Ngai na Ngai urore ng'endo cia andu aya umarathimire kuringana na uria mundu erirĩirie no reke mamukire o kiria mundu erirĩirie naguo riri wa Ngai witu ukorwo uri hamwe na inyuĩ wega wa Ngai witu ukorwo uri hamwe na inyuĩ thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nayo team ya Theophilus TV aria turi nao ni ageni muno Ngai amurathime na mwike wega na Ngai amugitire na mumenyerere na Ngai amuturie thaini ciake team ya My Connect tondu mwina bara na Theophilus TV na My Connect wamiona wona githiri wamiona wona Reverend Lecho ndaria kirathimo iguru ria timu iyo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndukorie iroimire naku Mwathani arogocwo ni ihinda ria kwiba ona wathii uhingure yaku Pastor Maina wanjeta no nguka na ngurathimire tutire na ihinda ria kuorota ciana tutire na ihinda ria kuruma andu kana guthinikania ihinda ria twina rio ni ria gucokereria Ngai amurathime na mwike wega na muturie thaini ciake worship experience itongoragio ni Ruben Kuria igakorwo kiumia gia keri kuria kanitha witu wa Theophilus Church 44 na Pastor Maina ndokaga hindi wagoka na agakinya te na mutamwira Pastor Overseer wa thiko goka ona Pastor Carol nderigite no nginya tunyitirire cioneki icio Mwathani arogocwo uguo kiumia gia keri niguo ithuothe tugakorwo turi kuria Theophilus Church kanitha-ini witu wa Githurai 44 tukorwo na worship experience iria tongoragio ni Apostle Ruben Kuria no cio ni muthoni wakwa ndimukinyaga kahora ni mwaigua ugai ameni Bwana asifiwe sana na kio kigoco kiria kihaririirio ni Irungu Junior na Irungu Senior na timu yao igakorwo kiumia gia gatatu na ni macokire maki welcome timu iria ya Archbishop Wabu wa Waweru na Milka githi mutiwe mamu wao ni muini
ona gũtirĩ mũinaga gũkũ gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte ciairwo nĩ kanitha ũngĩ na igĩkĩrwo ibuku-inĩ magĩtĩkia kwĩ Ngai ũrĩa monetie inie Ngai nĩ Ngai no nĩ agĩteithie njiarwa cianyu kĩrĩa aciari anyu matagethire nĩ mũkũgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na arĩa monuhire ũini wa atumia acio arĩa marĩ mbere Ngai aromuona na mwana rũciaro rwanyu. Bwana asifiwe sana. Maithori maya ndĩraita nowe lirikana yenya inene yembara nene ndaurirwo ngĩra ciothe. Tabai mutige muratongoria mukahĩtia nene rwĩmbo meha inyona no muthekie mũndũ Ngai amũrathi ate ngwendaga gũthiĩ ndĩtue no reke ngĩamũkĩre. Haya, amen, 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 amen. Naguo wega wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ, riri wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge kama tarenda kũinũka mweri 5 mweri wa 4 na tondũ ciana nĩ igũkorwo ciĩ mũciĩ nĩ tũkũharĩrĩria na ndungata ya Ngai tũke na ciana kana itigakorwo ciĩ mũciĩ mweri 5 we na igakorwo ciĩ mũciĩ ciana ciakorwo ciĩ mũciĩ nĩ tũkũharĩrĩria mũgerere haha ũguo mũkĩoya gakombe ga cai na mũtigatige cai na mũgate please ũcio hoirwo nĩ mathain row wa bishop mũngĩtiga mũngĩhĩtia mũno. Ni mwega Monthly prayers. Thĩinĩ wa Theophilus TV.